Adesia hena mathina maingĩ gũkĩra ũrĩa tũĩ. Ũyũ nĩ mũmbunge ũmwe nake araugĩire kũrĩa Naivasha. CS Education, why don't you pick your calls? I don't call you for anything personal. When I call you, I'm a representative of the people and you don't pick your call. Igua. Ndenda ũnjĩre thirikari tũngĩkorwo na thirikari ya mũthemba ũrĩkũ. Ũyũ nĩ mũrũgamĩrĩri. Ta rĩu gwitũ nĩ kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga. Mũmbunge witũ ahũrĩre mũmbunge kana ahũrĩre ũrĩa CS amwĩre twĩna mathĩna ma gĩthomo ndangĩoya thimũ. Nĩkĩo ũraiguire hĩndĩ ĩrĩa Icũng'wa araririe ambunge othe nĩ marahũrire rũhĩ. Na ũngĩkorwo thirikari ihana ũguo no ũkarigwo nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Ta thikĩrĩria mũmbunge ũgwĩtwo Lilian Gogo. Education, why don't you pick your calls? Mũigue wega ũyũ nĩ mũmbunge wĩtagwo Lilian Gogo. CS Education, why don't you pick your calls? I don't call you for anything personal. When I call you, I'm a representative of the people and you don't pick your call. And you expect 350 members to come and camp in your office? Why don't you pick your calls? I text you, you don't return my text. Do you know that there are elected leaders whom you should liaise with when you are going to their constituencies? You come to Rangwe, they make for you tea, they do lunch, and you don't tell me you are in my constituency. Then you make a promise you are going to do a multipurpose hall. Nothing has been done on it up to today. How do you go to my constituency to do foundation stone and you don't involve me? Nĩngwĩhoka nĩ waigua na ũguo nĩguo thirikari ĩkĩrĩ. Yanjĩtio nĩ ministry ya gĩthomo. Andũ a kwĩhũra gĩthũri na ngarigwo gĩthomo gĩgũthiĩ atĩa, especially na thirikari William Ruto president witũ Dr. nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũmenya ũrĩa hagũthiĩ na kũngĩhotekeka kaba weheria yeri urehe andũ angĩ magũtwarithia gĩthomo wega, tondũ nĩ andũ aingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Ũngĩkorwo gũgũtwarithia gĩthomo no matigakũiguĩra tha. Kwĩna thĩna gĩthomo-inĩ. *236*2# ciringi mirioni ĩmwe mũthenya wa ũmũthĩ. Ici nĩ ciugo ngũkwĩra tondũ korwo wamũkĩra mirioni ĩmwe ma nĩ andũ aingĩ mũno tũtangĩhota kũmenya ona mirioni ĩmwe ĩngĩkĩrwo thĩinĩ wa gathandũkũ ĩrĩ 200 ĩngĩkorwo ĩigana atĩa. No ũmũthĩ nĩ ũkũmĩona gũkwa Inoro na nĩ niĩ ngũgwĩtĩra na ndahota hihi kũcigayania maita merĩ 500 no nĩ ũrĩa ũkũnjĩra ũngĩnyandĩkĩra SMS kũgerera 22989 no hakorwo hagĩũka wega. Na tondũ hena rũgano rũnene mũno ruokora no ũkora ũyũ wĩkĩirwo gũkũ Nairobi. By the way, kuma harĩa ndĩ nginya harĩa ũkora ũyũ wa thahabu ũthiaga na mbere kuma haha njikaire nĩ kĩndũ mita 500. Reke twambe tũigue rũrũ rwĩtagwo Nairobi nĩ kĩawara. Nĩ rũgũkinya handũ mũhĩa wa Maina nake atũmenyithie mohoro kũringana na ũrĩa gũtũthomera tũcoke tũingĩre magathĩti-inĩ. Good morning. Nairobi nĩ kĩawara. Harĩ mũcomba wĩ haha ũretwo mũcomba wĩ haha nĩ hakuhĩ aruithio rĩa kerĩ. Arateire ciringi mirioni 37. Agomanĩte na mĩitũ. Na mũcio menyagwo nĩ mũrari ti mũroki. Mũikaikania ũyũ ũrĩ Nairobi ũkwenda ndereba ngũrũ. Ĩayo yahetia mũkaka berĩa nganangũ. Ĩno thoko nĩ andũ erĩ nĩ amwendia na mũgũri. Mũikari gĩtina nĩ ĩthambo erĩ agake. Wĩcanũre kando canũrwo gathako ruithio rĩa kerĩ. Nairobi nĩ rũĩ rũtwaraga mũthambĩri. Nairobi ĩno nĩ kĩawara kware nyingĩ mahuria-inĩ. Na gũtirĩ ũrĩragio nĩ ũngĩno iya wakwa. Mũtirimo ũyũ wa kĩrimũ wĩtiri magio na mũgĩ. Nakĩo kĩrimũ kĩoĩga mũgĩ agagĩkĩga. Ũkeruta Nairobi. Kero tara ndaigaga gũkorarata
Naineke menya muratano kai wakwa na siringire athukumaga andu aya tuthe kamari mwari akabuti jokyo gwito geje miaka oi kwendo ndiko kendo na ni wendo thati pate aira vi siaku jamaeni bia cia bia wendo thire Nairobi twokire gwetha no menyethere menderario na iratathi Nairobi no ndikiawara kware nyingi mauriaine na gutire uriragia niongeno iya wakwa mutiri moyo akelimo wetiri magia na mugi nakyo kelimo kiohera mugia gagekega baba wekuda mbulira thiaka nadaiga bukerwo kanyere kainia ne mwene watwikire ni uria murika wanyuka wathirogirwe muriganio yongo kiuga ni munyamarario werugano warohiti athire kuraga muka warugo kwarumagia ndarama na mawara wadago kuithia ndigiri gwesiande na wetha wagokorutokerwo soga twende Nairobi ino ndikiawara kware nyingi mauriaine na gutire uriragia niongeno iya wakwa mutiri moyo akelimo wetiri magia na mugi nakyo kelimo kiohera mugia gagekega na nima ino Nairobi nikiawara Nairobi nikiawara na ndio hihi ukoro yo gagithira ri tondu hari mucoba urahiuririo milioni 37 reke riu tuingire magatheti-ini no mbere nene tunyitane na muhia wa Maina nigetha mbia tumenyithie maria aratuthagathagira kuma hau. Maya nĩ mamwe ma maria tukuharĩrĩirie metha-inĩ itu ya mohoro ukireherwo ni Cooperative Bank MSME Loan. Right, ni thinacara na ndagika 25 na hamwe na mohoro maria turaguthagathagira itha-ini riri ni ati igoti tugiru ria Supreme umuthi niguo ririgirirwo kuheana mwerekera wa cira wa kuhagurwo kwa Rigathi wa Gachagua. Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Eden Duale ni oritie thirikari cia matura inyitanire na thirikari ya bururi niguo gwikira hinya bara ya kuhurana na king'uki gia cancer na bunge kung'ethera ministry ya kigina makiendetige kumairiria hari kuriha ene kandarathi aria maheanite motungata ngũrani. Amukira mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ wona ciarĩkia kwĩhanda thaa ĩmwe rũcinĩ o gũkũ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Macio nĩ mamwe ma maria tukuharĩrĩirie metha-inĩ itu ya mohoro wareherwo ni Cooperative Bank MSME Loan. Ni urabatara ngombo cia gukuria na gutwarithia biashara yaku na mbere. Amukira MSME Loan kuma Cooperative Bank uhote gucokia stoko yaku na ihenya ona gukuria biashara yaku. Muhuri wa biashara ndukendie kindu hatari, yurie stoko yaku na Cooperative Bank. Cooperative Bank, we are you. Yes, riu ni ciahanda wega thinacara ni ndagika 27 neno ni mitambo ya Inoro FM ihinda riega ria kumuramura maria mari thiini wa magatheti no muthi nguririkania ni tukona muthuri wa Ugikuyu muthuri ukinyanirie ikiro ciothe cia Ugikuyu na ni undu wa gitumi giki ni mundu thomeire ena PhD ya Ugikuyu. Ugikuyu wina kiuria giothe urenda kuria no ndumire kugerera 22989 niguo kuma hau wona ciahanda thaa 1:30 kiuria giaku ukorwo ugicokerio. Ni wega muno ni kunyitanira na ithuĩ. Ndagĩtarĩ Mũragũri arĩ kũrĩa mwena wa Kĩrũgũya aranjĩra mĩtambo kũu Kĩrũgũya nĩ mĩega muno na ndagĩtarĩ tondũ nĩ mũrata wakwa nawe no ũgerie ndahota gũgwĩtĩra milioni 1 ũmũthĩ nĩyo Friday ya mũthia ya January na ndiendetanĩra milioni Friday ĩngĩ, kwoguo ũmũthĩ nĩguo ngwĩtanĩra na arĩkorwo wakĩgeria hihi ukorwo kĩmĩamũkĩra nĩ *236*2# hinyaga kuhura eterera macio mangĩtigĩra Ngai. Ngathĩti ya Taifa Leo. Nini kinaua chokora?
Riu thutha wa mathina maingĩ kũgomera bũrũri wa Kenya, riu marĩa mangĩ marĩ kũrĩ Chũkũra. Chũkũra nĩ imwana iria ciũrũraga gũkũ taũni o ũndũ ũmwe na airĩtu arĩa matakoragwo na wĩki, na Chũkũra rĩu iria ikuĩte nĩ 15. Mũthenya wa ira Chũkũra 9 nĩ irakorirwo igĩthikwo kũrĩa mwena wa Lang'ata, na mbica ĩno ĩna Chũkũra na ingĩ hau na mathandũkũ. Hena Chũkũra iria irathiĩte gũthika Chũkũra ingĩ, na Chũkũra iria irathikirwo mũthenya wa ira nĩ 9 irĩ hamwe irathikirwo kũrĩa mwena wa Lang'ata. Chũkũra 6 nacio irĩ kũrĩa City Mortuary, nakuo ĩtagwo Nairobi Funeral Home matukũ maya, nakuo nĩ kuga atĩ cietereire mĩĩrĩ yayo ithũrimwo nĩgetha ithikwo. Kĩũria kĩrĩa kĩreũrio nĩ atĩrĩ, ĩkarĩ kĩĩ gĩkĩ kĩroraga Chũkũra thĩinĩ wa bũrũri wa Nairobi? Bũrũri ũyũ wa Nairobi nĩ kĩĩ kĩroraga Chũkũra? Ngathĩti ya Daily Nation, ngathĩti ĩno ndigũkorwo ngĩmĩmuramura tondũ mũhĩa wa Maina arĩ ho na no arathi na mbere na kũmĩmũrĩka na njĩra ndikĩru mũno, no rũgano rũrĩa rwandĩkĩtwo, Kĩndĩkĩ's 340 million budget for private jets choppers. Ici nĩ ndege theri, na kũratuĩka atĩ deputy president thogora ũrĩa wĩho wa gũkorwo atĩ nĩ arakuo nĩ ndege ĩyo wona ĩgĩthiũrũrũka hau nĩ thogora ta maita 3 basarĩ ĩrĩa president aheanaga kũrĩ mathukuru ma secondary. Ndeto ĩno reke ndige kũmĩhutia, nĩ ndeto ĩngĩkorwo ĩna kĩeha, ndeto ya ũitangi ũtarĩ kĩharĩro, no mũhĩa wa Maina nĩ agũkorwo akĩmĩthũrima. Ngathĩti ya The Standard, gold scammers haven. Ngĩoya ngathĩti ĩno nĩ ngũkũririkania tondũ nĩ thinacara na nuthu, ndĩna ciringi 1 milioni, na milioni ĩno nĩ niĩ ngwĩtanĩra, no ndĩmĩgae maita merĩ 5 neane thaa 1.5, 5 namo ngorwo ngĩneana thaa 4 yatigaria ndagĩka 5 kana neane ĩrĩ ng'ima, na tondũ nĩ ciaku nĩwe ũkũnjĩra ũrĩa ngwĩka kũgerera 22989. Ngĩoya ngathĩti ĩno oya thimũ yaku nawe wĩre Ngai agũteithie na 1 milioni nĩ *236*2#. Gold scammers haven. Gĩkĩ nĩ gĩtumĩro kĩa mĩitũ, gĩtumĩro kĩa aici, gĩtumĩro kĩa andũ arĩa makoragwo makĩhenania, nĩo metagwo conmen, na aya nĩ andũ mena ũũgĩ wa igũrũ mũno. Rĩu nao nĩ makinyĩte handũ nĩ makoretwo makĩhenia andũ ũhoro wĩgiĩ thahabu. Igua rũgano rwĩ haha, nĩ harĩ mũthuri ũmwe, na mũthuri ũyũ aroimĩte bũrũri wa Amerika. Rĩu nĩ mũhiũrie ciringi 37,000,000, na tondũ ahiũrio 37,000,000, amũhiũria matirĩ njera ya Kamĩtĩ kana njera ya Kodiaga, no amũhiũria no gũcanjamũka marathiĩ na mbere na gũcanjamũka gũkũ bũrũri-inĩ. Na hihi tondũ wanahenio kerwo hena gathitobu handũ, ũkahenio kerwo hena kĩndũ fulani, tathikĩrĩria rũgano rũrũ. Nĩ mũthuri ũgwĩtwo Dave White, na Dave White nĩ wa kuma bũrũri-inĩ wa Amerika. Dave White nĩ akorirwo agĩkinya gũkũ bũrũri-inĩ na akinyire Dithemba mwaka ũcio ũrathirire, na ingĩra gũkũ okaga nĩ tondũ nĩ aramenya no gũkorwo kwĩna thahabu na nĩ arĩ kambuni ĩrutaga wĩra wa mũthemba ũcio. No rĩu kumoka Dithemba, wiki cigana ona itanathira, rĩu nĩ mwanũre ciringi 37,000,000 na njĩra nguhĩ aramira na kĩgokora. Rĩu andũ arĩa mamwamunũrĩte no andũ arĩa matũraga mahiũragia andũ, na andũ aya makoragwo marĩ oro gũkũ. Mũndũ ũmwe wao, kana kũringana na igoti, tondũ rĩu cira nĩ ũthiĩte igoti-inĩ, rũhonge rwa DCI nĩ rũtuĩrĩtie atĩ mũthuri ũyũ gwĩtwo Dave White Odell nĩ akorirwo agĩthagathagwo kana akĩhenererio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Paul Chogo. Paul Chogo mandĩkanĩire na mũndũ ũyũ kũgerera mĩtambo ya online,
na agĩkĩrwo Kenya kwĩna thahabu, nake ũyũ wĩtagwo Chogo akĩmwĩra we endagia thahabu, nĩ an independent gold seller. Rĩu gwagĩkinya hau mũndũ ũgwĩtwo White agĩũka kuma Amerika. Mũndũ ũgwĩtwo White akoragwo arĩ director wa kambuni ĩtagwo Odell Gold and Commodities Trading, kana kambuni ĩno yake ĩtagwo Odell Gold and Commodities Trading and Investment Company, na ĩkoragwo kũrĩa mwena wa Dubai. Rĩu rĩrĩa agĩũkire gũkũ Nairobi nĩ December ĩno ĩrathirire, tondũ rĩu January nĩ weno mweri 3, nĩ etĩtwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Chogo na macamanĩrie haha Sarit Center. Sarit Center kuma harĩa ndĩ nĩ ta mita 500 hangĩcorwo raini ũguo nũngarũ kuma harĩa ndĩrakwarĩria ũmũthĩ. Wonoka hau Sarit Center nĩ makorirwo makĩiguithania, makĩrĩkanĩra gĩthogora wa thahabu na quantities, ithimi na mĩtaratara yothe ũrĩa thahabu ĩyo ĩgũthiĩ nginya ĩkinye kũrĩa bũrũri-inĩ wa United Arab Emirates, kana ũrĩa ĩgũkinya kũrĩa mwena wa Dubai. Dubai nĩ kwendagio thahabu nyingĩ mũno. Dubai ona kũrĩ handũ ũngĩthiĩ ũkore hau hatirĩ kĩndũ kĩngĩ no thahabu theri. Rĩu nĩ gwatuĩkĩte atĩ, kana nĩ kwambire gwĩtuĩka we nĩ agũkorwo akĩgũra kilo 100 kana kilo 150 cia thahabu nĩ ciendaga gũkorwo akĩgũra kilo 150, no gũgĩtuĩka kwamba kũgũra kilo 50. Ndongeno thutha wa kũiguithania thogora nĩ marĩkanĩire mĩtaratara ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ na ũrĩa hagũkorwo hagĩthiĩ mĩtaratara yothe, na gũgĩtuĩka rĩu nĩ agũkĩamba gũgĩikia mbia cia mbere, na mbia ici igĩũka ciaumire bengi ĩtagwo White Abu Dhabi pole sana. Mbeca ici ciaumire bengi ĩtagwo White Abu Dhabi Islamic Bank, igĩũka na ikiamũkĩrwo nĩ wakiri, kana nĩ kambuni ya wakiri ĩtagwo Okoth and Company Advocates, na ikĩgerera bengi ya family gũkũ mwena wa Nairobi. Okoth and Company Advocates, ngwĩcoka nĩ waigua. Mbeca ici nĩ ciacokire ikĩrutwo akaunti-inĩ, na wona ciarutwo akaunti-inĩ ciarutirwo irĩ mbia baribari. Rĩu kuma hau mũndũ ũgwĩtwo White nĩ agĩrĩirwo nĩ kũmenya security yake ĩha, na nĩ atwarirwo o gũkũ mwena wa Nairobi, na nĩ kũndũ gwĩtagwo Sky Eagle Ultravolt Limited, na haha nĩ harĩa ũthiaga, nĩ kũrĩ andũ moĩ maũndũ mũno. Building-inĩ ĩtagwo Oasis Marar, ĩrĩ oro haha hakuhĩ na harĩa ndĩ, agĩtwarwo room 107. Kũu atwarwo room 107 ũrĩa gwathire, nĩ mathire magĩcamania na mũndũ, kana magĩcamania na mũndũ ũyũ marĩ nake, akĩonio ũrĩa akũiga thahabu, kana akĩamba makĩdeposit thahabu nĩgetha ũrĩa ndakahiũrio. Harathiĩ atĩa? Harĩ na thefo safe, nĩgetha ici nĩgetha ĩigwo rĩ, mũndũ arahingũra cabi maita merĩ, we akĩneo cabi yake nake ũrĩa ũngĩ akĩneo cabi yake, akahingũra maita merĩ nake ũrĩa maita merĩ, ũrĩa ũngĩ atakuona, nĩgetha atĩ gũtirĩ mũndũ kũngĩũka arute thahabu ĩyo yaigwo hau. Ĩno nĩyo security, ĩno nĩ wareingĩra thĩinĩ wa wabici ĩyo. Marĩ yandĩkithĩtio atĩ mwene wabici ĩyo etagwo Patrick Mbogua Ng'ang'a, no detectives kana andũ thuthuria marĩkia kũrora address kana namba cia thimũ iria ciaheanĩtwo itiarĩ cia Patrick Maina Ng'ang'a, ciarĩ cia Kevin Onyango Otieno ũrĩa ũĩkaine ta Sonko, na mũndũ ũngĩ ũĩkaine Solomon Mwandanda. Rĩu rĩ, kĩbandĩ kĩrĩa kĩahũthĩrĩtwo no kĩo tu kĩarĩ kĩa Ng'ang'a, na ngwĩre ũngĩkorwo kĩbandĩ gĩaku nĩ kĩũrĩte nĩ wega ũkorwo ũkĩribota, kĩahota gũkorwo nĩ kĩraruta maũndũ ta maya. Rĩu nĩ makĩambire nĩ ũndũ wa mbeca ici aruta ici mirioni 37, magĩkĩamba makĩiga thahabu ya mbia ta icio marĩrĩ na mũkoro ũrĩa, no hĩndĩ ĩrĩa macokire gũthiĩ kuo nĩgetha rĩu aneo yake, gũgĩtuĩka ningĩ rĩu nyamũ cabi itirahingũra.
wona ageria miena ĩrĩa atwarithitie kũrĩ cabi kũrĩ mũrango kana thefo rĩngĩ we ũkũhinga maita merĩ mwena ũyũ na maita merĩ mwena ũyũ kũrĩ kodi iria iheanagwo ũkarora na kũngĩ nake ũcio akahingũra na kodi na njĩra nguhĩ mũtingĩahotire gũkorwo atĩ harĩ mũndũ ũmwe ũngĩ ũkahingũre arĩ wika. Rĩu rĩ magĩũka kũhingũra rĩ magĩkora nyamũ ndĩrahingũka, gũgĩtuĩka ningĩ rĩu no macenjirie kodi ici, nake mũthũngũ ũyũ akĩona nĩ hararehe thĩna tondũ o nĩo mahingĩte maragĩcenjia nĩkĩ. Oro hau akĩanjia gũthagathagio agĩkĩrwo rĩu rĩ nginya ũrĩa nyamũ ĩno ngũrũdi ĩno ĩrarĩthiĩ kũrĩa mwena wa Dubai nĩ gwacenjia, rĩu no ĩgerire Uganda nĩgetha maũndũ mahũthe kana akorwo na private jet. Makiuma haha magĩthiĩ Uganda, gũkinya Uganda bũrũri wa Uganda agĩkĩrwo rĩu nĩ macererwo kana magĩtuĩka nĩ macererwo na wabici ti hingũre cia iria kana wabici cia custom ti hinge nĩ macererwo ti hinge nĩ hinge. Rĩu mathiĩte na mũndũ ũyũ gwĩtwo Chogo. Rĩu gũkinya ũguo agĩcoka nake na gũkũ mũthũngũ ũyũ na akĩribota cira ũyũ. Rĩu cira ũyũ thutha wa kũrũmĩrĩrwo nĩ kũratuĩka atĩ nĩ ũkora ũkoretwo ũgĩthiĩ na DCI nĩ makoretwo makiuga hena andũ arĩa rĩu makoretwo mena gĩthagathago-inĩ gĩkĩ. Ngwĩhoka ko ti mũthũngũ wa Amerika ũndũ ndũngĩrũmĩrĩrwo. Nĩ kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Kelvin Otieno ũrĩa ũcio wĩtagwo Sonko, Paul Chogo ũyũ wahiũririe mũthũngũ, Colin Ochieng Opande, Patrick Mbugua Ng'ang'a ũrĩa kĩbandĩ gĩake kĩahũthĩrirwo, kambuni ĩno ĩgwĩtwo Lantain Limited Company na njĩra nguhĩ mũthũngũ, mbeca ciake cierekeire kũnyua kagera. Rĩu kũratuĩka imũndũ imwe cia ici ta ũyũ gwĩtwo Kelvin Otieno Onyango na nĩerigĩte kana Kelvin Otieno Onyango etagwo Sonko nĩerigĩte ningĩ kũanyitwo rĩngĩ ena nyũmba harĩa kambuni-inĩ ya China Uyu na ĩrĩ thĩinĩ wa Kilimani harĩa oha Kilimani hakuhĩ na harĩa ndĩ, na hĩndĩ ĩyo ningĩ nĩonanĩtie ma licenses atĩ we akoragwo akĩenja mahiga ma goro. Rĩu gũkĩrĩ ũguo rĩ mũndũ ũyũ nĩ atwarirwo igoti-inĩ na akĩrekio na bondi ya ciringi 300,000 na hĩndĩ wahiũrĩtie Mũcanadian mũndũ wa Canada ciringi mirioni 79. Kaĩ thĩna ũyũ ũgũthiĩ nginya rĩ? Kaĩ bũrũri wa Kenya ũgũcamba nginya rĩ? Rũgano rũu rũgekĩrĩrwo mũno thĩinĩ wa ngathĩti ĩno ya Nation. Rũgano rũrĩa rũngĩ ngũkorwo ngũhutia na njĩra nguhĩ mũno tondũ hena ng'ano igĩrĩ nake mũhĩa wa Maina akĩrĩ oroho nĩ kĩama kĩa UDA. Kĩama kĩa UDA rĩu nĩ kĩrathiĩ na mbere na gũkorwo gĩkĩmaka mũno thutha wa gũtuĩka atĩ kĩama kĩa ODM na UDA nĩ irenda gwĩkanĩra ngirimiti, na kĩama kĩa ODM nĩ kĩroiga we nĩgetha gĩkorwo gĩkĩ thĩinĩ wa ngirimiti ĩno ũngĩkorwo hihi gũtikwarĩrĩrio ũhoro wa gĩtĩ kĩa president, no kinya kwarĩrĩrio ũhoro wa gĩtĩ kĩa deputy president na kũringana na Oburu Odinga ũyũ nĩwe mũnene wa kĩama kĩa ODM aroigire gĩtĩ kĩa deputy president oro ũndũ ũmwe na gĩtĩ gĩa speaker wa National Assembly icio nĩcio irreducible minimum, atĩ gũtirĩ ũndũ kũngĩũka makorwo nĩ makanyita Ruto guoko angĩkorwo ndeto ĩyo ndĩkororwo gĩtĩ kĩa deputy president na gĩtĩ gĩa speaker wa bunge. Ũguo nĩ ta kuga atĩrĩrĩ Kithure Kindiki o ũndũ ũmwe na Moses Wetangula nĩ makũmira na kĩgokora. Rĩu nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩkĩ mũcemanio ũrĩa wĩrĩgĩte gũkorwo gũkũ Nairobi nĩ kũrĩ andũ moririe ciũria. Ũmwe wao nĩ Danson Mugatana nake ũrĩa ũngĩ nĩ Governor Cecily Mbarire o ũndũ ũmwe na mũmbunge wa kũrĩa mwena wa Teso South wĩtagwo Mary Emae. Na president rĩrĩa oririo kĩũria kĩu akiuga atĩrĩrĩ, I want to make it clear that the president is still in UDA. I don't think there is any bigger position. In fact, ndacokirie ũndũ nĩ ta kuga atĩ gĩtĩ gĩkĩ kĩa deputy kĩahota gũthiĩ. Augire atĩ ũngĩkorwo nĩ niĩ mũnene rĩ na nĩ niĩ ndĩna gĩturwa kĩrĩa kĩa igũrũ mũno rĩ tũtiambe tũiganĩre na kĩu. Rĩu ndeto ĩno nĩ thiĩte kũrehe kĩenji mũte mũno na hihi kũringana na andĩki kana kũringana na andũ arĩa mohĩgĩrĩire mũno maũndũ. Mũndũ ũmwe wĩtagwo Professor Gitire Naituri ũyũ nĩ political analyst nĩ arauga atĩ hena ũhũthũ gĩtĩ gĩa Kindiki, Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi o ũndũ ũmwe na Speaker Moses Wetangula
ici ciahota gukorwo igithie nigetha uiguithanio korwo githie na mbere thiini wa ODM na UDA. Tigane mathaa mathira ni hari rugano ruronania ati thiini wa gicigo kia Mount Kenya kwina thina wa ugitiri, na rugano ruru ngwihoka ni ngarurora hindi ingi kana ni nguthie na mbere na kururumirira gugatuika kundu ta Kiambu gucenjetio county commissioner miaka 3 mithiru gucenjetio ma county commissioner ana 3 years gukoretwo na ma county commissioner ana na njira nguhi ni ta hari kindu kirakirugwo tondu bururi uyu nduraikara county commissioner na njira nguhi icio nicio cing'ano iria ciri thiini ni ng'ano iria iri thiini wa gatheti ya The Standard nake Muhia wa Maina riu oe gatheti ya Daily Nation nake oya gatheti ino nguririkanie ndina ciringi milioni 1 hati haria ngwiraga nuthu milioni ni milioni 1 ndue thimu yaku riu wire ngai yakune milioni ino ni *236*2# hinyaga kuhura iraga yakunengera milioni ino. Muhia wa Maina. Thank you sana mwarimu Mushwe. Gatheti ya The Daily Nation uhoro uria uhetwo ritu karatathi-ini ka mbere ni cio ria munini wa mutongoria wa bururi Professor Abraham Kithure Kindiki wabici yake irahuthira ciringi milioni 340. Budget ino ni ya gukombora ndege cia kibiririki, ndege ingi cietagwo chartered, ndege ire kuaga mundu handu hamwe igithii hare hangi, na ndege ici ingi cia kambuni ngurani guthii thabari hari mwaka uyu wa kigina. Mbeca ici ciringi milioni 338 ikuhuthika gukinyagia mweri-ini wa gatandatũ thiini wa mwaka uyu, na ni uhoro uria ucungireire kiriga kinene muno hari ciiko ici cia witangi wa mbeca cia muingi, angikorwo ciringi milioni 338 irahuthika hari thabari na ni gukombora ndege kuo gwiki. Nginyagia riu wabici ya munini wa mutongoria wa bururi ni rikitie gukorwo unite budget irehetwo mwaka uyu, irahetwo budget ya ciringi hakuhi bilioni 2 no ni hoterethirite makiria ma ciringi bilioni 3. Ugiikia maitho karatathi-ini ka mbere ka gatheti ino ya Nation, guoko-ini kuorio ni ukuona mbica Professor Kindiki, na guoko-ini kwa umotho hena mbica ya igongona riri gagwikika ria gukungwira unduire wa andu a ruriri rwa Jaruo itagwo Pin Luo Festival, riri gakuria mwena wa Rongo University Migori Dithemba ya mwaka ucio rathirire. Igongona riri ndege iria ciari kuo ciari nyingi gukira nduthi iria muonaga thiini wa barabara, na ndathie karatathi-ini ka mbere ga kana na ga gatano ni horo uyu tamburukitio na njira ndikiru. Gatheti ino niroiga wabici ya Kindiki kuringana na ndumiriri iria macabithitie kuria thiini wa rurenda rwao ni maronania ati ni makoretwo makiuna budget kana ni makirukitie budget iria magirirwo gukorwo makihuthira, marahuthira ciringi hakuhi ciringi milioni 338 hari thabari, na ni gukombora ndege ni cia gukomborwo. Mbeca iria Kindiki arahuthira cio ciki na thabari ni makiria na maita matatu mbeca iria wabici ya mutongoria wa bururi ya muraga hari budget ya kurugamirira githomo kana bursary ire heanagwo ni wabici ya mutongoria wa bururi. Wabici iyo heanaga ciringi milioni 100 o mwaka, na no waigua milioni 100 o mwaka cia githomo kuma kuri wabici ya mugathe. Wabici ya munini wake arahuthira maita matatu ma mbeca icio hari thabari tu gukombora ndege. Gatheti ino niroiga ati wabici ya Kindiki irahetwo ciringi bilioni 2 na milioni 970 mwaka-ini wa kigina wa 2025 2026 no gathira tariki 30 mweri-ini wa gatandatũ mwaka uyu. No gukinyagia riu ni mahuthirite ciringi milioni 219 makiria, tondu mahuthirite ciringi bilioni 3 na milioni 200, yani ni makirukitie budget na makiria ma ciringi milioni 219. Gatheti ino ya The Daily Nation ni ratariria ikoiga budget ino kuringana na muthurimi wa mathabu ma thirikari ogwitwo Margaret Nyakango ni uritie ciuria gitumi gia budget ino gukorwo igikirukia,
na nĩ ciũria irathiĩ na mbere igĩtambũrũkagio haha ciĩgiĩ mũhũthĩrĩre mũru wa mbeca wabici-inĩ cia thirikari, kũrĩ hĩndĩ thirikari yakoretwo iga nĩ yarũgamia thabarĩ cia tongoria na mũno mũno nĩguo kũnyihanyihia ciĩko cia wĩitangi wa mbeca, na maya marahanĩka oro rĩrĩ bũrũri witũ ũkoretwo ũgũmĩirwo nĩ ng'aragu icio ciĩ karatathi-inĩ ga kana na karatathi-inĩ ga gatano. Ndacoka karatathi-inĩ ga kerĩ harĩ ũtuĩria ũrarekereirio mũthenya wa ira nĩ kambuni ĩtagwo Infotrack. Ĩroiga hakuhĩ nuthu ya Kenya na mũno aciari matiganĩire na gĩthomo kĩrĩa kĩrĩ kuo gĩa CBE. Aciari gĩcunjĩ kĩa 45 arĩa maroririo ciũria maroigire ũhoro wĩgiĩ woyani na warutwo arĩa maraingĩrire ngirĩndi ya 10 thutha wa gwĩka kĩgeranio gĩa KJSEA nĩ ũrakorirwo ũgĩthiĩ ũru. Ĩndĩ ona kũrĩ ũguo kũrĩ nangĩ gĩcunjĩ kĩa 38 harĩ igana maroigire atĩ nĩ maraiganĩrire na mũtaratara ũcio, gĩthomo gĩkĩ rĩu gĩkĩeheria kĩrĩa gĩa tene kĩa 844. O karatathi-inĩ gaka ga kerĩ hena ũhoro wĩgiĩ basarĩ ũrĩa ĩkoragwo ĩkĩheanwo na njĩra ya kũnyagia, atĩ gavana ena basarĩ, president no aigue na basarĩ ya milioni 100, ũkaigua mũmbunge na kĩgĩna kĩa basarĩ, MCA na mũmbunge mũtumia kana woman rep ona no maraga ya basarĩ. Rĩu kũringana na spika wa bunge ya bũrũri Moses Masika Wetangula nĩ orĩtie ambunge maberegenye watho nĩguo gũkoragwo kũrĩ na bajeti ĩroima thĩinĩ wa gĩkabũ kĩmwe. Mĩario ya Wetangula nĩ ĩringanĩte na ya mũcirithania mũnene bũrũri-inĩ Martha Koome. Kũrĩ mweri-inĩ wa kanana mwaka mũthiru, Koome nĩ aririe na ndarĩ hũthĩra mũno ya kwarĩria andĩki a mohoro maũndũ-inĩ marahutia bũrũri, akiuga bajeti ũrĩa ĩkoretwo ĩkĩheanwo basarĩ nĩ mũgarũ na watho, akĩendekithia ĩigagwo thĩinĩ wa gĩkabũ kĩmwe. Gũkĩrĩ ũguo rĩu spika nĩ orĩtie ambunge mathondeke mawatho nĩguo kũiganania kĩgĩna gĩkĩ, na ona mũthũrimu wa bajeti wĩtagwo Margaret Nyakango no aikĩtie mũgambo wake igũrũ rĩgiĩ kũigananio kwa bajeti nĩguo nginyagia ciana ciothe nginyagia ciarĩ athĩni makorwo makĩona bajeti na njĩra ĩiganaine. Ona magavana kũhetũkĩra kũrĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩgiĩ gĩthomo thĩinĩ wa kanjũ ya magavana ndagĩtarĩ Eric Mutai nĩ aroiga nĩ makoretwo mahacĩtwo tondũ wabici ya mũthũrimu wa bajeti nĩ yamagiririe kũheana kĩgĩna kũrĩ arutwo mathukuru ma mũthingi hamwe na ma secondary. Mũtongoria wa bũrũri nĩ aroririe Nyakango ahetũkie magavana mambĩrĩrie kũheana mbeca icio cia basarĩ. Karatathi ga gatatũ ka Nation nĩ ũhoro wa kĩeha kũrarĩ na mathiko mararĩ kũrĩa kaburi-inĩ ka mũingĩ ka Lang'ata gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Ngathĩti ĩroiga ithandũkũ rĩmwe rĩrarũmĩrĩra rĩngĩ mathandũkũ 9 marakuĩte mĩrĩ ya ciana iria ciũrũraga barabara-inĩ. Ciana makĩria ma 9 nĩ irĩkĩtie nĩ irathikirwo mũthenya wa ira, na igongona rĩrĩ rĩa kĩeha rĩa kũhurũkia acio metagwo chokora kana ciana cia kũrũra barabara-inĩ rĩrarũgamĩrĩirwo nĩ mũtungatĩri wĩtagwo David Maina wa kanitha wa PEFA. Araugaga kuma tĩri-inĩ nĩkuo mũndũ oimire na nokuo agacoka o ithandũkũ rĩmwe thutha wa rĩrĩa rĩngĩ marakorwo magĩikũrũkio tĩri-inĩ na ciana icio irahurũkio. Mĩrĩ yao ĩrarutirwo mocarĩ-inĩ cia Lee Funeral, mocarĩ-inĩ cia Nairobi Funeral Home nĩyo City mocarĩ hamwe na Mama Lucy Kibaki mocarĩ. Mĩrĩ ya chokora kana ciana 6 cia kũrũra barabara-inĩ, kũrĩ na angĩ 6 mĩrĩ yao ĩrĩ mocarĩ-inĩ ya City nĩyo ĩtagwo Nairobi Funeral Home, na nĩ ĩrĩgĩrĩire gũthũrimwo kana gwĩkwo postmortem matanacoka o kũhurũkio. Amwe marerĩkana mahurũkĩire Mlango Kubwa na ũngĩ kũrĩa Mathare, Kariobangi, Pangani, Shauri Moyo, na makuire gatagatĩ ga Christmas na mũthenya wa Boxing Day gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Gũtirĩ kũramenyekana wega kĩrĩa gĩacũngĩrĩire makue, na kũrerĩkana igongona rĩa kũmahurũkia harĩ marĩhi ma kũiga mĩrĩ yao thĩinĩ wa mocarĩ thirikari ya kaunti ya Nairobi nĩ ĩrarũgamĩrĩire ona gũtuĩka mũtumia wĩtagwo Agnes Kagũre aroiga nĩ foundation yake kana gĩkundi gĩake nĩkĩo kĩrarũgamĩrĩire ũhoro wĩgiĩ mathiko maya, no kũrakĩrĩkana aingĩ maya gũkorwo maroragirwo nĩ mĩrimũ ya heho, kwaga kũhũna irio orona kana angĩ gũtharĩkĩrwo na gũitwo. Nĩ ndeto ciake karatathi-inĩ kau ga gatatũ ka ngathĩti ĩno ya The Daily Nation. Mwarimũ ngĩrorarora nĩ ũndũ wa ũrĩa ithaa ndĩrona rĩikaire, njĩtĩkĩria thome rũgano rwĩ haha rwa mũthuri ũgwĩtwo David Kenani Maraga ũrĩa warĩ mũcirithania mũnene gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Nĩ arenda gũtuĩka president wa 6 wa Kenya na nĩ ambĩrĩirie campaign ciake, no Maraga ndarĩ na mbeca. Kũringana na Maraga akoretwo agĩcangithania na aheanĩte pay bill na andũ nĩ mamũcangeire makĩria ma ciringi milioni 7 na ngiri 750.
Harĩ mbeca icio waigua andũ arĩa maikaraga diaspora kana Kenya arĩa maikaraga nja ya bũrũri nĩ mamũrutĩire ciringi mirioni 6. Maraga we mwene augire ethuthuria mũhuko wake gwĩka kampeni ya gĩturwa gĩa president agĩona ciringi mirioni 1 ageria biũ akinyie ciringi mirioni 2. Mbeca ici kũrerĩkana itingĩmũhotithia gwĩka kana kũhũranĩra gĩturwa gĩkĩ tondũ ndarĩ na mbeca njiganu cia campaign. Tarĩu gĩkundi gĩtagwo E-Log kĩroraga ũhoro wĩgiĩ ithurano na kĩroiga harĩ ithurano iria twĩrĩga cia mwaka wa 2022 mũndũ endaga gĩturwa kĩa mũmbunge mũndũ ũrĩa wahũthĩrire mbeca nini nĩ ciringi mirioni 30. Tondũ wa Kenya ingĩ matikoragwo na gĩthomo kĩiganu ũhoro wĩgiĩ ũkĩa na maũndũ mangĩ, Akenya mahenagio nĩ ateti na njĩra ya kũheo handouts kana kũhũrwo ngundi ya nda, na rĩu nĩ ũndũ woguo andũ mabataraga gũkorwo magĩtwo tũmĩcemanio na makaheo tũbeca mekũinũkia mũciĩ wa 2,500 mũndũ ũrĩa ũkĩrĩ na mũnyaka. Kũrĩ na ahũranĩri angĩ methaga gĩturwa kĩa ũmbunge na ingĩ matiarutire mbeca ta mũndũ wĩtagwo Peter Salasia mũmbunge wa Mumias ya irathĩro, he mheshimiwa wĩtagwo Linet Chepkorir kana Toto wa kũrĩa mũmbunge mũtumia wa kaunti ya Bomet, hamwe na angĩ marerĩkana matiarĩ na mbeca no mũingĩ no amaikirie mbere na makĩhotana iturwa ngũrani thĩinĩ wa ithurano icio. Karatathi ga 8 nĩho ngũtirihĩra tondũ Haiti nĩroigire Kenya Amerika nĩroigire Kenya nĩ yanyitire itemi inene mũno harĩ gũcokia thayũ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Haiti, ona gũtuĩka thigari imwe citũ nĩ ciĩrĩga gũcoka gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Thaa imwe yatigaria ndagĩka 6 njĩtĩkĩrie njige thĩ ngathĩti ya The Daily Nation nĩguo tũthiĩ kũrĩa mĩgũnda-inĩ na mwarimũ Mũcwe. Asanti sana. Nĩ wega mũno mũhĩa wa Maina nĩ gũtũtwara ngathĩti-inĩ na njĩra njega, na hihi harĩ ũrĩ thĩinĩ wa Kenya nĩ njũĩ nĩ waigua rũgano rũu mũhĩa thoma atĩ wabici ya deputy president yaigĩirwo mwaka mũgima ciringi bilioni 2.97, na rĩu mwaka tu nginya Dithemba nuthu mwaka nĩ ĩrakĩrĩtie budget iyo na ĩgakinyia 3.2 billion. Koguo ngĩtuĩka nĩ kũhũthĩra ingĩ ta icio nĩ ũgwati mũnene mũno harĩ bũrũri. Ngathĩti ĩno nĩ ĩragĩtwĩra atĩ deputy president nĩ aronekire akĩruta wĩra mũnene mũno mwaka mũthiru, hamwe naguo arĩ gwĩka campaign kũrĩa mwena wa Mbere North. Nĩ karatathi ga 3 ngathĩti-inĩ gakana ngathĩti-inĩ no. Good morning. Rĩu tũkĩingĩra mũgũnda ngũririkanie ndĩna ciringi mirioni 1 na ici itirĩ ũndũ ũngĩ nĩ cia kuoya thimũ yaku nĩ *236*2# wĩre Ngai akũrathimĩre mirioni 1. Mugambo wa mũrĩmi. Kamomile nĩ mũmera mwega mũno ũkĩhanda. Thoko ĩrarĩnjĩra kuma ciringi 1,000 pa kilo nginya around 1,500. Ndĩrakama ng'ombe 31. Ng'ombe icio nĩ irahota kũhe iria rita 1,000 na 100 o mũthenya. Nyanya nacio nĩ nĩmaga, ona gũtuĩka nacio nĩ ciendaga ũkore mbeca, no ũngĩaga gwĩkora mbeca nĩ gũgũcina. Na iticinaga icina rĩnini nĩ kũnina kũrĩkĩria. Mugambo wa mũrĩmi. Mũrĩmi amũkĩra ngeithi nyitĩte mũthĩgi wa ũrĩmi na guoko kuorio, ngacoka ngekĩra apron yandĩkĩtwo na ndemwa nene Mugambo wa mũrĩmi. Ũmũthĩ njĩtĩkĩria kũingĩra kaunti namba 22 kũringana na passage article 61 ya gatiba ya Kenya. Ĩno nĩ kaunti ya Kiambu. Mũrĩmi ũmũthĩ ndĩ gũkũ ndĩya na ndĩ itũũra-inĩ rĩa Ngoirobi. Gũkũ nĩkuo twĩna mũrĩmi. Mũrĩmi ũyũ nĩ arĩmĩte mĩaka na mĩaka, na watonya hau thĩinĩ wa Facebook page ya Mugambo wa mũrĩmi 2023 nĩ ũkuona ũrĩmi wake, no nawe ũngĩhamina na uge nĩ kũrĩma ndĩna ma ndũngĩaga kĩndũ. Arĩtwa njĩtagwo Paul Kĩongo wa Thuo, nyumĩte gũkũ itũũra rĩa Ngoirobi na rĩ thĩinĩ wa Ndeiya sub-location, na nĩ ithuĩ twĩ mũico wa Limuru kana Kiambu County kũrigania na Kajiado County. Na gũkũ rĩ nĩ kũndũ kũmũ, tondũ ũguo kũriganĩtie na Kajiado na Rift Valley nĩ semi-arid area, na ndutaga wĩra wa kũrĩithia ng'ombe na nĩ ndĩithagia ng'ondu cia ndomba. Kĩongo wanjĩrĩirie ũrĩmi rĩ? Ndambĩrĩirie kũrĩithia ta mĩaka 10 ũguo mĩthiru, tondũ hau hangĩ mbere ndarutaga wĩra wa biacara, no ndarutaga biacara ya ng'ombe, kwendia, kũgũra, gũthĩnja, ngendia inyama, ngĩcenjia, ngĩcoka mũciĩ ngĩambĩrĩria kũruta wĩra wa kũrĩithia ng'ombe. Na kuma hĩndĩ ĩyo ndambĩrĩirie na ng'ombe ĩmwe, rĩu niĩ thiĩte ngĩambataga ũguo ngakinyia ng'ombe 14 hamwe na tũcaũ, no rĩu ndĩrakamata ng'ombe 4 ũguo, na nĩndĩraruta iria kilo 70. Kĩongo ng'ombe ciaku irĩaga kĩ? Nĩ irĩaga mabebe,
nĩ irĩaga thara, nĩ irĩaga mũtu wa maize jamu na dairy meal. Na tondũ gũkũ nĩ kũmũ mũno, no mũhaka wĩharĩrĩrie ũige mahuti ma silage nĩguo rĩrĩa kuoma ndũngĩthĩnĩka. Kĩongo, iria rĩaku rĩ wendagia kũ? Iria rĩakwa nyendagia Limuru Dairy Farmers, currently tũrarĩhwo ciringi 46. Ndakĩrora ũguo ngona nĩ njega tondũ rĩu dairy ya Limuru nĩ dairy ĩtatũgiaga ũhoro wa mĩrĩhĩre ya mbeca. Ona gũtuĩka kũringana na ũrĩa president akiugĩte no tũrĩhagwo ciringi 50, ingĩkĩoneka no tũigue tũkenete na njigue ndĩgĩkĩrĩ mũkenu. Ng'ombe yakwa nĩ thiaga ndona ndahota kwenda gũcenjia breed, nĩguo ĩrĩa ndĩrahe nayo ngacenjia ngagũra breed ĩngĩ ĩiga igũrũ weyo. Kuoguo nĩ thiaga ngendia na no njigue ng'ombe ngwenderia mũthĩnji kana ngwenderia mũrĩmi. Kĩongo, ũrĩmi nĩ mwega. Ũrĩmi wa gũkũ nĩ mwega ũngĩkorwo nĩ ũrebanga mũno ũhoro wĩgiĩ mahuti, tondũ gũkũ thĩinĩ wa mwena ũyũ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ tũngĩruta mĩgũnda gĩta cash crop ũndũ ũngĩhota kwendagia o mũthenya. Nĩ wega kuga na gũcokera atĩ Mũgĩkũyũ nĩ oigaga atĩ ciakorire waco mũgũnda no itirĩ cia mũkora toro. Igua haha ica ikuhĩ he gĩkundi ndamenyithanirio nakĩo nĩ ndĩri ya Limuru gĩtagwo ADS na gĩũkĩire kanitha-inĩ wa Anglican. Ica ikuhĩ mweri ũyũ nĩ maraheire damraina na marahe sora na marahe bombo ya kũhũra maĩ nĩguo ngacĩrithie ũrĩmi wakwa na njĩra ĩyo ya drip. Nĩ ta kuga ikoraga wacio mũgũnda tondũ ndinarerwo kambĩ ndarehirwo ndĩ wĩra-inĩ, na nĩ thutha wa kũrora mũno makona mũndũ ũrĩa wĩkĩte wega mũno itũra rĩrĩ ũhoro-inĩ wa ũrĩmi wa ng'ombe nĩ niĩ. Ona Ndomba Kĩongo no arĩmaga. Ndomba ta icio kuona nĩ raithi mũno tondũ hũthagĩra kũgũra ge kanini ngarera ngaciarithania ngendia ngona mbia na mũrĩmi angĩgĩũka no ndĩkĩmwenderie breed. Na kuoguo na ndomba iraithi kũrĩithia tondũ itikĩrĩ mĩrimũ mĩingĩ ona ta ng'ombe, na ningĩ nĩ iciarana na ihenya na kagondu ona ge kanini no kwendia mbeca nyingĩ. Kĩongo, rĩu waria na mbeũ njĩthĩ. Ingĩra mbeũ njĩthĩ atĩrĩrĩ metĩkĩre kũruta wĩra tũmohĩgie wĩra-inĩ ũyũ tondũ ithuĩ tũrathiĩ tũgĩgĩthiraga hinya nĩguo rĩrĩa tũrĩkorwo tũtarĩ horĩ nao nĩ marĩoerera na nĩ marĩonaga mbeca mategũ-strain. Na no ndĩmere nĩ wega mũndũ angĩrutĩra wĩra wa mũgũnda nĩ mwega, ndũkũhũta, ndũkwaga mbia na ndũgũthĩnĩka. Niĩ hau ndikuongerera tondũ nĩ njũĩ watonya hau thĩinĩ wa Facebook page ya Mũgambo wa Mũrĩmi 2023 nĩ kuona ũrĩmi wa Kĩongo no ũyũ nĩ ũrĩmi wa mwanya. Ngĩamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi kuma gũkũ Ngoirobi nĩ ndĩya nayo ndĩya ĩ Limuru njĩta mũrĩmi na mbemwe Mwarimũ Mũcwe. Mũgambo wa Mũrĩmi. Tutikarore mwena ũmwe tondu mũgũnda nĩguo gũtungata ng'ombe nayo ng'ombe nĩ gũtungata mũgũnda. Mũgũnda ũrathakara nĩ ũndũ wa ng'ombe nayo ng'ombe ĩrathakara nĩ ũndũ wa mũgũnda. Kile ninatilia manani sana ni ng'ombe. Maziwa yangukangi mbei vile tunapeleka huko Meru Central na tunalipo na 50 bob. Toa ya ng'ombe utapaki hata na kitu. Magera gũkĩ maũrĩ kabaru nĩ magawaru koga araki bitiruti ndotaicio. Ĩno nĩ thaa ĩmwe rĩu nĩ yarĩkia kwĩhanda na ĩna ndagĩka ĩmwe Mũhĩa Maina agĩtũthomera mohoro. Ingĩtuĩka nĩ ngũneana mbeca cia mbere rĩngĩ njuge nĩ nuthu mirioni thaa ĩmwe na nuthu korwo nĩwe ũkũhotana, no mũico ngwĩre ndĩraheana mirioni ĩmwe ũmũthĩ na no kinya na no mũhaka star 236 star 2 hash Mũhĩa Maina agĩtũthomera mohoro. Inoro Mogene Montare Mirongo kenda na nyanya gaturumo kenda Mirongo kenda na nyanya gaturumo kenda Inoro Oroshine Igoti rĩa Supreme nĩ rĩrĩgĩrĩirwo kũheana mwerekera wa cira wa kũhagũrwo kwa Rigathĩ wa Gachagua ũmũthĩ. Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale nĩ ahinyĩrĩirie thirikari ciothe cia matũũra inyitanĩre na thirikari ya bũrũri nĩguo gwĩkĩra hinya mbara ya kĩng'ũki gĩa kansa. Na bunge nĩ mang'etheire ministry ya kĩgĩna makĩenda ĩtige kũmaĩrĩria harĩ kũrĩha mathirĩ ma ene kandarathi arĩa maretia makĩria ma ciringi bilioni 600.
The Social Health Authority has enhanced the oncology benefit package now from the 550 to 800,000 per household. Tuko na ardhi hapa katika eneo letu la Coast General. Tunataka tujenge ward maalum ambao kwamba itakuwa ni ward ya saratani. Ugakora ona suppliers ya contractors ake ni ma-auctionirwo angĩ magĩkua. Bũrũri wathanagwo nĩ watho na igoti nĩ rĩrũmagĩrĩra kĩhoto, mũndũ gwĩtwo Rigathi aingatirwo na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Na twĩna mwĩhoko na magoti maitũ tondũ institution ĩrĩa ndigaru Kenya ĩngĩrũgamĩrĩra Mũkenya no magoti. Gachagua nĩ arathiĩ igoti-inĩ na nĩ twetereire itua rĩa igoti rĩrĩa itũgĩru Kenya na rĩetereirwo thĩ yothe nĩgetha rĩoneke kana no rĩbote gũtua cira wĩna ũma na waragania. Rũcinĩ rwega nĩ ndakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro ngĩgũcokeria ngatho nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Inooro FM maya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ĩmwe marĩa tũrakũrehera kuma gũkũ Communication Center ũkĩrĩ mwega ĩjĩtagwo mũhĩa wa Maina. Twambĩrĩrie igoti-inĩ na igoti itũgĩru bũrũri-inĩ rĩa Supreme ũmũthĩ nĩ rĩrĩgĩrĩirwo kũheana mwerekera wa cira wĩgiĩ kũhagũrwo kwa ũrĩa warĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri wa kerĩ Geoffrey Rigathi wa Gachagua. Gachagua aikirio nja thutha wa bunge ya Senate gũkindĩra itua rĩa bunge ya bũrũri na nĩ thutha wa kuga nĩ mamũnyitire na mahĩtia 11 marĩa thitangĩirwo marĩa nĩ hamwe na ungumania, kũrehe ũteti wa ngayũkano oro hamwe na gũkorwo akĩagarara kana ategũtĩa mũnene wake mũgathe William Ruto. Ĩrĩ nĩ acokire kũhiũka igoti-inĩ agĩtetia mũtaratara ũrĩa wahũthĩrirwo gũkorwo agĩikio nja na hamwe na marĩa areganaga namo nĩ ikinya rĩa mũnini wa mũcirithania mũnene Philomena Mbete Mwilu kwa mũrandu ya acirithania atatũ arĩa mahĩtũkirie atĩ nĩ arĩkĩtie kũhagũrwo na Professor Abraham Kithure Kindiki akĩoya matamu gũtuĩka mũnini wa mũtongoria. Na cira ũyũ nĩ wĩrĩgĩrĩirwo na njĩra nene nĩ arũmĩrĩri a Gachagua matũũra-inĩ kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga, aikari makiuga nĩ maratanya kũigua ũrĩa itua rĩu rĩkũheanwo kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Johnson Mũrĩithi agĩtwambĩrĩria na ũhoro ũyũ. To end the balkanization of our country into ethnic fiefdoms under the control of warlords, we must send Rigathi Gachagua home today. Makiria mwaka muthiru kuma rĩrĩa ũrĩa warĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathi Gachagua akorirwo akĩbagũrwo nĩ mbunge ya Senate hamwe na mbunge ya bũrũri. It is not in vain that the senator for Kiambu, it is not in vain that the senator for Murang'a, it is not in vain that the senator for Laikipia, it is not in vain that the senator for Kirinyaga, with strict instructions from the people who elected this government, have told them to come and oppose the motion that is on this floor of the house. Inge matietĩkĩtie kana Rigathi Gachagua no akorwo akĩbangũrwo kũrũmĩrĩra ũrĩa akoretwo agĩtetera William Ruto na makiria mwena wa Kĩrĩma. Is he speaking the truth or not according to a document? It's either yes or no. We make progress. We move. His Excellency Rigathi Gachagua, EGH, ceases to hold. Order! Order! Osoro! Order! Order! Every count, every ground that was brought against the Deputy President in the impeachment motion ran short of the threshold for impeachment. It's unfortunate that when I was here in hospital, my brother and friend, President William Ruto, ordered for the withdrawal of my security from the hospital here. I've been here alone without a single officer. Muthenya wa mũthĩ igoti rĩa Supreme no rĩgũkorwo rĩkĩamũra kana Chief Justice Philomena Mwilu arĩ na vinya wa gũkorwo akĩamũra majaji ma kũigua cira wa Gachagua gũkũ mũingĩ na makĩria arũmĩrĩri a Gachagua marĩ na mwĩvoko mũnene. Rĩu mũthenya wa mũthĩ twetereire thaa 4 kinye na nĩgetha tũkĩigue mũndũ gwĩtwo Deputy President agĩcokerio gĩtĩ gĩake. Nĩ ũndũ ithuĩ nĩ twĩna ma ũkũringana korwo bũrũri wathanagwo nĩ watho na igoti nĩ rĩrũmagĩrĩra kĩhoto, mũndũ gwĩtwo Rigathi aingatirwo na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Na mũthĩ nĩ tuonanĩtie nĩ corruption ya bũthũri nĩ Gachagua ingato na twĩna mwĩvoko na magoti maitũ tondũ institution ĩrĩa ndigaru Kenya Mũrĩithi ĩngĩrũgamĩrĩra Mũkenya no magoti cici ingĩ ciothe nĩ ciakuire. Cira ũratua ũmũthĩ na njanji atue free and fair. Niĩ no ngene mũno tondũ mũndũ ũcio nĩ ndamũbeire kura arĩ in the ballot na nĩ ndaiguire ndabinyĩrĩka mũno nĩ tondũ mũndũ ũcio in fact ndamathura marĩa arĩ mena Ruto. Gachagua nĩ arathiĩ igoti-inĩ na nĩ twetereire itua rĩa igoti rĩrĩa itũgĩru Kenya
na rietereirwo thĩ yothe nĩgetha rĩoneke kana no rĩbote gũtua cira wĩna ũma na waragania. Ngĩribotire Noro FM kuma kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Nĩ ngatho Johnson Mũrĩithi. Tũthiĩ gĩcũa-inĩ rĩu, na thirikari ya bũrũri nĩ ũrĩtie thirikari icio ingĩ 47 cia matũra inyitanĩre hamwe mũbango-inĩ wa gwĩkĩra hinya mbara ya gũtoria kĩng'ũki gĩa kansa. Nĩ ũhoro ũheanĩtwo nĩ minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale, akiuga andũ makĩria ma 29,000 nĩ moragagwo nĩ kansa o mwaka gũkũ Kenya. Oho nĩanĩrĩire kũringana na ndari cia minista wa ũgima wa mwĩrĩ a Kenya makĩria ma 40,000 rĩu nĩo makoretwo makĩonekana na mĩrimũ ngũrani ya kansa harĩ o mwaka, na ningĩ nĩoete mweke ũcio kũhũrĩra thirikari ndebe nĩ kuongerera kĩgĩna gĩa kũrigita arwaru a kansa nginyagia ciringi 800,000 o mwaka kũhetũkĩra mũbango wa ũrigitani wa SHA kuma ciringi 500,000 hau kabere. Na thirikari ya kũrĩa mwena wa Mombatha ĩroiga nĩ gũkorwo ĩgĩaka thibitarĩ mwanya wa gũtangĩkĩra andũ arĩa maranyitĩkana na mũrimũ wa kansa, tũrĩa tũramenyithio nĩ Francis Madi. Akĩaria hĩndĩ ya gũthũrima gĩceceni gĩa kũrigita mũrimũ wa kansa thibitarĩ-inĩ ya Coast General mwena wa Mombatha, Duale oigĩte hakuhĩ andũ 29,000 nĩ makuaga o mwaka kumana na mũrimũ wa kansa. Close to 29,000 Kenyans die every year, and close to 44,000 Kenyans are diagnosed every year. So it's a top priority for both the county governments and for the national government health sector reform. Duale athiĩte na mbere na kũgathĩrĩria ikinya rĩa thirikari kuongerera kĩgĩna gĩa kũrigita mũrimũ wa kansa mũbango-inĩ wa SHA kuma ciringi 550 nginyagia ciringi 800, ikinya rĩrĩa oigĩte nĩ rĩkũgacĩrithia ũrigiti wa mũrimũ ũyũ. Where the Social Health Authority has enhanced the oncology benefit package now from the 550 to 800,000 per household. This is a very historic move, and this is to protect our families from the catastrophic spending that has historically driven many of them into poverty following when they are diagnosed with cancer. Oho Duale augĩte thirikari nĩ yambĩkĩte mĩtaratara ya gũtigĩrĩra macini iria ci gĩceceni-inĩ gĩkĩ nĩ ciathingatwo ũrĩa kwagĩrĩire. So we have coordinated that and agreed that we are going to pay for the service level agreement so that the companies that brought these machines will service these machines 24/7 so that there is no patient who will wait in the queue because the machine is down. Mwena-inĩ wake gavana wa kaunti ya Mombatha nĩwe Abdul Samad Sharif Nasir akiuga thirikari ya kaunti ya Mombatha nĩ gũkorwo ĩkĩnyitanĩra na thirikari gwaka wadi ya arwaru a mũrimũ wa kansa mwena wa Mombatha. Tuko na ardhi hapa katika eneo letu la Coast General. Tunataka tujenge ward maalum ambao kwamba itakuwa ni ward ya saratani. Wengi wagonjwa wakija hapa ni watu ambao kwamba ni maskini. Hasa ile ambao kwamba SHA itaweza kusimamia, waweze kusimamia ya kwa wameweza kulazwa katika hospitali hapa, na tutairegister hii center hii iwe ni registration yake kando na ile ambao kwamba ni registration ya hospitali kuu. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Mũciĩ watu ginotana. Abunge nĩ mahinyĩrĩirie ministry ya kĩgĩna ĩtige kũmaĩrĩria harĩ kũrĩha ene kandarathi arĩa maheanĩte motungata ngũrani makĩria kĩgomano-inĩ kĩao kũrĩa mwena wa Naivasha. Maroiga mathirĩ ma ciringi bilioni 600 nĩ macũngĩrĩire ene kandarathi amwe gũtahwo indo ciao thutha wacio kũhũrĩrwo ngengere. Nake mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya kĩgĩna Chris Kipto aroiga nĩ marekereirie ciringi bilioni 225 kũrĩ thirikari cia kaunti nĩguo irĩharĩhe mamwe ma mathirĩ marĩa ikoretwo ikĩrandũrwo. Aningige wa Nyamũ nĩ aratũmenyithia ũhoro ũyũ. Thikũ ya gatatũ ya kĩgomano kĩa ambunge mwena wa Naivasha, mwandĩki mũkaru thĩinĩ wa ministry ya kĩgĩna Chris Kipto augĩte ndereti ya marĩhi marĩa maigĩtwo mũhohio ĩrĩa nyitithĩtio thing'a gĩikaro-inĩ gĩkĩ maramũrĩka ũrĩa mathirĩ marĩa matarĩhĩtwo mekũrĩhwo ihinda-inĩ rĩa mĩaka 2 yũkĩte, akiuga kamĩtĩ ya kũmũrĩka na gũthũrima mathirĩ maya ma mũhohio nĩ yũmbĩtwo. The figures I have seen is that of the 660 billion that were given to the committee, they have managed to recommend for payment about 255 billion. Out of that 255 billion, 80 billion is to the health sector, and that has already been settled through the securitization of RMLS. So we have a balance of 170
175 billion, which is we are going to take to cabinet and is our intention for approval. Kipto augite oho ni makoretwo making'etherwo ni ukunderu wa mbeca, akiuga kumana na gucoka thi gwa kigina kiria kirogotagwo kia igoti, augite matanya mao marari kuhuthira ciringi tiririoni 4.6 mwaka-ini uyu wa kigina, indi bilioni 1.8 citwaritwo kuriha mathire ma ngombo. Mubunge Kimani Ichung'wa augite mathire maya ma muhohio maumanite na broka iria ikoretwo ikiruta wira ministry-ini ya kigina undu umwe na thirikari-ini cia matura. Nake mubunge mutumia thiini wa kaunti ya Nyandarua akiuga aria matarihitwo mathire maria thirikari ikoretwo namo magereire mathina kiondorita. And I want you to speak to some of the agencies that are dealing with some of these issues, PS, because there's a lot of extortion rings hanging around ministries with some of your accounting officers. And I think it is only you from the National Treasury who can enforce the law, that you will not release any further exchequer to ministries that are not settling pending bills. And the same with our county government. Ugakora ona suppliers ya contractors ake ni ma-auctionirwo ake magikua na nikio dera PS andu acio no muhaka marihwo akorwo bills ciao ni verified na igathi through the process matiagiriire gukorwo makiigirwo mbeca icio hindi ingi marihwo immediately. Ndereti ya wendia wa shares cia kambuni ya Safaricom onayo ikiyumiria. Ichung'wa agitetera wendia wa gicunji gia 15% gia shares cia thirikari thiini wa kambuni ino. Handu-ini ha Inooro FM kuma Naivasha, kaunti-ini ya Naikuru, njitagwo Ani Ngige Wanyamo. Inooro Rucini. Muhia wa Maina. Thirikari ya kaunti ya Embu ni ikoreirwo maitho na njira nene ni undu wa kiria iracukirwo kuhuthira mbeca cia muingi na njira ya uitangi. Ni uhoro uria yumiririe hindi ria gavana wa gicio kiu Cecily Mbarire arari mbere ya kamiti ya giikaro gia Senate ciuria ikiyumiri iguru rigie uhuthiri wa makiria ma ciringi milioni 10 igongona-ini ria twarithia anduthi. Na ni uhoro uracungireire amwe ao kururungana kuria tauni-ini cia Embu magitetia uhuthiri moru wa mbeca, ona gutuika arugamiriri ao riu ni meyumiritie magitetera muhuthirire wa mbeca icio toria turamenyithio ni mwandiki witu Anthony Ndwiga. Vuvo wa gikundi kimwe gia twarithia anduthi kuma wandire ya Kirimari kwiyumiria tauni ria Embu makirurungana ni undu wa kuregana na gutumira kwa milioni 10 ni undu wa igongona ria twarithia anduthi, mbeca iria itiravota gutaririkia waro uria guciatumikire. Nao maminista gwatana atongoria anduthi rungu rwa muungano wa Boda Boda Safety Association of Kenya nao ni meyumiritie na kugwata mbaru wanakana gutetera gavana wa Embu kumanagia na itua riri. Minista wa migunda Raymond Kinyua na minista wa mbeu mbithi Njenu aroga vamwe na maabithari engi thirikari ya kaunti ya Embu ni meyumiritie na gutaririria mbeca ino ciatumikire na kuga gutiwa na ciringi yatuikire ya kura kumanagia na mavuthiri ma mbeca. Uria County Executive Committee iraina wona Senate ni undu wa the 10 million that mara kuratuikaga mbeca icio ni cia divertirwe ciamba kuruta wira wa boda boda na waruka akiuga mbeca ino ni igukura igicokwa kuona ciatumirikire ni undu wa kuvura njeki atwarithi anduthi kuona ni muvango wa thirikari ya kaunti ya Embu. The money that went to the boda boda circles was 15,750,000. I have made a clarification of why we had to reallocate the 10 million to facilitate, and that was an empowerment like any other, because boda boda is, as we say, it's a key sector. Agukuna wa atwarithi anduthi matongoretwe ni mwenegitwo neke Martin Muchira wa BAK vamwe na atongori anduthi kuma Sakori cia sub-county ithano county ya Embu makiuga ni uteti uratavanua utai na njira ni gukuthukiria ritwa gavana wa Embu. Marauga mbeca ino ni itethetie atwarithi anduthi kuvitukira sako yao na nio macukumire gavana wa Embu guitumira ni undu wa kumatethia maita atwarithi anduthi na ukwa magiyukiria miturire yao. Sisi kama viongozi wa county with the executive wenye tulikuwa nao wa Boda Boda Safety Association of Kenya, tulikaa chini na tuka approach gavana wetu. Tukamwambia hata kama ni pesa kukopa mahali enda ukope,
pesa itarudi because alikuwa ametupromise vyo. Huku makiuria atongoria kuma kaunti ya Embu matikayo kwa magitumira naye atwarithie anduthi niguo kwa makieguna giuteti ikuona magiro kwa maina mivango iliyo ivatio kwa ikivura njeki atwarithie anduthi. Tulikubaliana hii pesa ya cooperative haitakopwa kama kikundi, itakopwa as individual. Eta na summit yaku uretere andu akumbia. Yes, tiko gukate kugetorana ngo ndego twikindura gito. Tio tutarivana muna, tutiavana rwa siasa. Tutiavana rwa tam kana tutam. Tutiavana rwa andu boda mona magetao matereke. Nge reportera kuma kaunti ya Embu Mbitagwa Anthony Ndwiga. Riboti yo no iratuhingira mohoro maitu ma ithaa riri turi ria thaa 1 rucini ni ukwamukira mohoro na njira nguhi ona ciarikia kwihanda thaa 2 riu tuguthie kuria iharo-ini na Moses Gige njitagwo Muhia wa Maina. Inoro rucini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Netuva wa mathako. Safi. Karibu to hanyuke iharo-ini niye njitagwo Moses Gige faida tupu. Thirikari ya kaunti ya Nyandarua ni uritio gukorwo ina mubango wa mwanya wa guteithiriria mbeu njithi aria matanahirwo na iheo cia mathako na muno makiria aria mathakaga kabira ka maguru. Ritana riri rikitio ni gikundi kia mbeu njithi kuma mirangi-ini na aria aingi ao ni athaki a muthako wa mubira wa maguru kuria mahinyiriirie bata wa thirikari ya kaunti na kiama kia FKF gutigirira ati mbeu njithi ni magunika na iheo ciao. Undu uyu wiyumiritie ihinda-ini riri mbeu njithi aingi mathiete na mbere na guteaniria iheo ciao na kuoneka makingirira ciiko-ini njuru ta uhuthiri wa ndawa cia kulevya na unyui wa njohi. Amarito makwa njitagwo Samson Gacabu, mutongoria wa mbeu njithi guku Ndunduri. Turathimitwo na talent cia guthaka mubira. FKF ni makwenda makuke na strategy na county government manyitanite ni uguo anake marathaka mubira matige kurira. Tuthakaga tukaheo tournament igoka ya mubunge fulani, igoka ya governor, no riu mwisho anake acio tournament icio ciathira kana uteti wathira anake acio makorera. Riu tungena ka job opportunity no tuigwo tukenete muno tondu andu acio ni magukorwo manyitirire handu na ni marithaka mubira ringi na magacoka makaruta wira twa kando. Nake uria wari captain wa timu ya bururi ya muthako wa rugby Shujaa niwe Collins Injera ni ahurire marebe timu cia Kenya iria cigukorwo cikinyita itemi hari mbitika cia World Rugby Sevens Series Division 2 na iria cigathakirwo kiharo-ini kia Nyayo kwambiriria tariki 14 nginya 15 mweri-ini ukite wa iri. Injera arauga Shujaas hamwe na nyarari cia Lioness gukorwo magithakira mucii ni kiguni kinene amu magakorwo na mashabiki a kuigana thiini wa mbitika ici iria nicio nene muno gukorwo cigithakirwo guku Kenya. Definitely, I think we saw them before they got relegated. We saw how they played. We also saw them when they got relegated. We saw how they played. They got back into the series, and then that's when now it was divided into two groups. But definitely, I think they have the capability. The current team with the current management, I think, are doing a spectacular job in just preparing the boys to be able to tackle the world. Definitely, personally, I'm looking forward to a win. Oho njorua ino ya muthako wa gonya yugite wona Kenya yakinyaniria gutabania mathako maya ni gakorwo tacukitie ikinya inene hari kuhaririria mbitika cia kimabũrũri. I think it's very important in terms of growing the game, showing the world how Kenya probably is capable of hosting such tournaments. But I think in terms of just the game, it's important having international teams as those ones coming to Kenya, people getting, the fans also getting exposed to seeing a different kind of play and different kinds of teams. I think just generally just growing the game and expanding the game. I think it's important having such tournaments at home. Asante. Ugo niguo kuhana iharo-ini nie njitagwo Moses Gige faida tupu. Netuva wa mathako na Inoro FM.
ma besa no itume wicirie umwone ngoma rwimbo ru ni rwa Karanja David na rwitagwo besa na mundu ungiona mundu ucio agweta hau witagwo Mwangi witu ni amugeithie muno muthuri ugwitwo Mwangi witu ni muthuri wa bata muno muthenya wa ira bururi wa Amerika ni uragathiriirie na njira nene muno bururi wa Kenya ni undu wa itemi inene muno uria wakorirwo gitema kuria mwena wa Haiti kana uria urathi na mbere na gutema mwena wa Haiti wa kuiga thayo na kurwa na miito hindi no kurathiaga uguo ri mundu urokite guku bururi-ini wa Kenya gwika uguo ni mundu witagwo niwe ukoragwo ari deputy secretary kana deputy agitwo niwe munini wa minister wa maundu ma nanja na etagwo Ladau na aragathiriria Kenya muno ona gutuika bururi wa Amerika nduri handu wateithiririe Kenya kurwa na ito ici kuringana na andu aria mohigereire maundu ri giki tikio gitumi kiria kiratumire mundu ugwitwo Ladau oke Kenya tondu ekuo muthenya wa muthi kwina kigomano guku mwena wa Nairobi kiria kiranyitithania ahuria biashara anene a thirikari na ma universities maundu megie uria biashara ingikorwo igithie ni kuratuika atiriri bururi wa Kenya ni bururi wina minerals nyingi muno na kuratuika kwina tanita milioni 40 cia kiria gitagwo rare earth metals ni kuri na nyamu cietagwo niobium na cio iratuika ni ta kindu milioni kilo milioni 680 riu ha neho biashara iratuikeri tigitumine tondu China ni koragwo gicontrol na njira nene muno nyamu icietagwo rare earth metals processing yacio 70% ihanikagira China na riu America tondu ni irona China ni thire na mbere muno nikirathie na mbere na guthathaya bururi wa Kenya nigetha nyamu ici cioneke muno makiria ikoragwo kuria karima getagwo Murima Hills kuria mwena wa Kwale kuu ni kuratuika ni gukoragwo na mithemba mingi muno tariu ni hari nyamu etagwo neodymium ino ni teithagia muno gwaka ngari cia thitima America ni iracienda ni kuri kindu gitagwo dysprosium na ino ni teithagiriria muno hardware cia AI na missiles cia kurwa America ni iracienda koguo rira turakeigua America ikiri hau tugakimenya hi nonga hi ni irakorwo kana ni tegete handu na ngoria haha ri titheru riho ati twina mweke wa gwiteithia tariu hindi ya bururi wa Ngeretha uronire matiratwarana wega na America ni kuratuika nginya mundu uria munene muno thiini wa thirikari ya America ekuria mwena wa China thaici hau ti uhoro ekuo na ithuĩ tutinyitire America haria horu kiria irenda kana ngoti uguo tune China by the way nyamu ici ngirorwo wega ndireciria no ciake bururi uyu miaka igana rimwe tukorwo kana miaka 10 iroka tungiciendia thogora uria wagiriire tukorwo ni twatobora na rikorwo matweciria ndeto eno tondu hatiri kindu kingi tutigeirwo na nikio na America igiuka uguo na ndireciria hiyo na wahota kuona Trump agiuka o guku tari mutaratara wa goa ni uratwarithio ginya mwaka wa 2028 ati Kenya no twendie indo kuria America indo citiganite hatari magoti hindi yo America ikiriire mabũrũri maria mangi magoti muno hari handu turenda kunyitirwo na rikorwo tweteithura thaa imwe na ndagika 27 na ningwirie ni ciringi milioni 1 by the way haria uikarite ta wiurie unginyita milioni 1 umuthi ungika atia milioni 1 ni ukumiona ungikorwo muthenya ni waku no goti waku ndukumiona na no kinya njitanire ndue thimu yaku uthi haria huragiro hinye *236*2# kuma hau wire Ngai akune ciringi milioni 1 Ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro Wadaro oi aterere kayo thire ku nyuma hai
Ndamba gũcendukai. No waita gĩko haha tũhiga-inĩ tũtũ twitũ. Ona kango kĩonete. Ta tuoke hato hau. Haya. Koguo. Nĩkĩ gĩtũmaga andũ mone ta tũikara haha tarĩ ithuĩ tũratũma makorwo mena thĩna. Rĩu ona mũno ti ũguo. Ndakwĩria atĩrĩrĩ. Tarĩ mũndũ woka aita gĩko gĩkĩ haha no kĩo auma nakĩo. Mũndũ aheanaga kĩrĩa nakĩo ndũngĩheana kĩrĩa ũtarĩ. No atĩrĩrĩ Wandaro. Rĩu gĩko gĩkĩ arega gũita harĩa nĩkĩ? O harĩa Wandaro tũikaraga nawe. Na nĩ ithuĩ twecarĩirie tũhiga tũtũ. Mũndũ aroka kuona ta tũikaraga thĩ kũmũcuka. Yani ndarĩ atũrora in a positive way. Atĩrĩrĩ, rũrũ wĩtagwo rũgiti. No ngĩona mũndũ agĩkũgita-rĩ. Githĩ rĩrĩa twarĩ ihĩndũ arikana kaũndũ gekagwo tharia njata. Twaria njata. Bare kanjia. Ũyũ rĩ nĩ njata arenda tũtharie. Na rĩu niĩ nawe tondũ tũrĩ ũgĩ tũkũhata gĩko gĩkĩ tweherie tũigĩrĩre tũhũa haha. Ũroka thutha witũ rĩ. Ehũre tũcerobi. Na tũhũa tũtũ. Ũrenda kũnjĩra tũngĩikĩrio mahiga tũtikamake tũmoe twake namo. Nĩ woe wake namo. Ona rĩrĩ he kambuni ĩmwe gũkũ bũrũri-inĩ ĩrĩgĩte gũtuĩka akandĩrĩhĩte thitima. Mathiana rĩ mathire magĩitĩrwo gĩko. No ngũrĩ ũhoro wa ma gĩtitũraga hau. Gĩko kĩu gĩtitũraga hau. No kĩeherire. Nĩ kĩeherire. Atĩrĩ Wandaro. Ndũkanone mũndũ ũrĩa ũngĩ tarĩ wogiragia wa chief kĩrĩa ũrenda. Oh yes. Niĩ ndirĩ kĩhiko. Very good. No itũra. Na ndirĩ nyamũ ĩno ĩkomaga mũharatĩ-inĩ. Ĩkagire iria ikũrĩa muonyo iria. Ĩgune naki na ndĩrĩ ya cumbĩ. Nĩ itũra bao. Andũ ũngĩona wone andũ mawikagĩria gĩko na kũu gwaku. Tondũ andũ aingĩ itũra matuĩ mũikaranĩria wa itũra. Andũ aingĩ indo njega na kũu kwao. Okay. Mũndũ aheanaga kĩrĩa nakĩo. Angĩkorwo wena maũndũ moru rĩ, mwe maũndũ mega. Haya. Ũngĩcemania mũndũ anjie gũkũruma na ndũrĩ ũndũ mwĩkĩte rĩ, mwĩre ciugo njega. Oh yes. Mwĩre ciugo njega. Ũgacaria thayũ na ũkaũthingata. Ũgacaria thayũ na ũkaũthingata. Thengi Wandaro. Tondũ thĩna rĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩa goro ta thayũ. Jesu oka gũkũ nokire ekĩheo gĩake gĩa thĩ yothe, etirwo mũthamaki wa thayũ. Arehire thayũ gũkũ thĩ. Ũngĩgĩa na thayũ thĩinĩ waku rĩ, watoria maũndũ maingĩ. Watũma tondũ philosophy. Yes. Nyone ta nguga atĩrĩrĩ. Show me the height of the peace that you have. I show you the freedom that you can gain. Tondũ thayũ rĩ, nĩ gũkũrehera wĩyathi. Ndakwĩra ũguo. Rĩu rĩ. Yes. Ũrathimwo nĩ Ngai. Thengio athiomo. No ũgĩe na mũthenya mwega. Wĩna thayũ. Na ũngeithĩria arĩa othe manjũĩ. Rĩu ona tũgũcokoithania atĩrĩrĩ. Mũthuri thayũ. Mũthuri thayũ. Nĩ tondũ thayũ nĩ wa bata. Thengio mũthuri. Ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wandaro. Good morning. Nĩ ndakũmenyithia wega rĩu cihandĩte wega thaa 1:31 na torĩa ngũkwĩrĩte ikĩhanda wega thaa 1:30 nĩguo tũgũkorwo na mũndũ ũthomeire nĩ agathomera mũno maũndũ megiĩ ũgĩkũyũ na ti kũigua we nĩ ageka research ũthuthuria nginya akanyita PhD. PhD nĩ kuga philosophical doctorate na njĩra nguhĩ nĩ kuga tita kũrĩ ũndũ atoĩ thĩinĩ wa mwena ũcio na mũno makĩria nĩ athomeire maũndũ megiĩ magongona ma ũgĩkũyũ. Mũthuri ũyũ wĩtagwo Dr. Nyamũ Njoka na akĩrĩ haha nĩ kuga nĩ kwanjia tũranjia nawe na reke maũndũ maya makorwo magĩgũteithia na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu reke ambe atũgeithie. Kwĩrwo ta Dr. Nyamũ. Gwitũ gũtirĩtwo ũru gwitũ nĩ kwega na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu rĩu ndĩ haha. Na mũndũ gwitũ mwarimũ mũcio nĩ ahũthĩrĩte kuga nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu nĩkĩo gĩatũma njokere. Nĩguo. Rĩu rĩ tambo tũmenyithie atĩrĩrĩ tũtanathiĩ mũno. Harĩ mũthuri ũtuĩkaga wetagwo Waing'a. Waing'a rĩ nĩ twakinyire handũ nginya tũkĩina atĩ ndahunyũkĩte ngiuma kwa Waing'a ndiũ kana nĩ ũrĩ waigua rwĩmbo ta rũu ũguo. Na andũ kũrĩ maugaga Waing'a arĩ Waing'a. Nĩ ũrĩ waigua hihi mũthuri wĩtagwo Waing'a na mbere ya ũkinyĩte hau rĩ. Mbere ya ũkinyĩte hau reke njoke haha. Mbere ya tũkĩte hau abotige oro ũguo ndagĩtarĩ abotige oro ũguo. Ndahunyũkĩte ngiuma kwa Waing'a. Hallelujah. Ndahunyũkĩte ngiuma kwa Waing'a.
ndirikana uthuthuria-inĩ waku nĩ wagomanie na rũgano rwa Waing'a na ndagĩka ĩmwe kana igĩrĩ. Mwaka wa 2017 nĩ ndatũnganire na mũthuri wĩtagwo Ngatia wa Mbuthia. Ngatia wa Mbuthia ciarirwo gĩcagi gĩa Kĩambogo, na Kĩambogo nĩrĩo rĩtwa rĩrĩa ikũrũ rĩa Tũmũtũmũ, na niwe waheire rũgano rwa Waing'a tondũ we aciarĩtwo mwaka wa kĩndũ 1895 hau ũguo, niwe waheire rũgano rwa Waing'a. Na aheire rũgano rwa Waing'a tondũ aciari ake nĩ macemanirie na Waing'a na mũndũ gwĩtwo Mũmiceni oka Tũmũtũmũ kana oka Mbogo-inĩ na magĩtũngana, na aciari ake nĩ moyaine na Waing'a ndagĩtarĩ wa gũthondeka akĩhũthĩra ndawa cia mĩtĩ. Now mũndũ gwĩtwo Mũmiceni mũtumia wetagwo Miss Thompson mwaka wa 1906 ambĩrĩria Mũmiceni area ya Mbogo-inĩ nĩgetha tũkere twa Tũmũtũmũ. Nĩonaga atumia makiuma karĩma-inĩ ga Tũmũtũmũ makuĩte ngũ. Miss Thompson yakoria atumia acio rĩ, atumia mumako atumia makamwĩra atĩrĩrĩ, tuma kuna Tũkũtũmũ, tuma kuna Tũkũtũmũ. Rĩu mũthũngũ ndangĩahotire kũgweta Tũkũtũmũ, agwetire Tũmũtũmũ, noguo nĩguo rĩtwa Tũmũtũmũ rĩambĩrĩirie. Mũndũ gwĩtwo Miss Thompson ambĩrĩirie maũndũ matatũ itũra rĩa Mbogo-inĩ, na ambĩrĩirie na kanitha, agĩcoka akĩgĩa na gathibitarĩ ka dispensary karĩ kanini, na akĩgĩa na cukuru. Indo ici ithatũ rĩ, kĩrĩa kĩrĩire mũno nĩ thibitarĩ. Nekĩrĩra thibitarĩ rĩ, ageria gwĩta andũ moke nĩgetha maheo ndawa kana mathondekwo rĩ, andũ makarega tondũ nĩ marigagwo mũndũ ũyũ wahana kengere nĩ kora kaya kanini ka marigũ-inĩ. Mũndũ ũyũ wahana kengere rĩ, aratwĩra tũthondekete na ti wa gũkũ. So gũkĩhapenia atĩ kahinda kau mũndũ ũgwĩtwo Batian na Lenana, atongoria a ũkabi nĩ marũaga. So Miss Thompson anyitanire na Lenana, makĩheo mĩrĩngĩti yarĩ na smallpox. Maheo na makĩria nĩ wega kuga gatagatĩ ka mwaka wa 1900 kinya 1906 makĩria ma Maathai 5,000,000 nĩ moragirwo nĩ mũrimũ wa smallpox nĩ ũndũ wa kũheo mĩrĩngĩti yarĩ na smallpox, mũrimũ wa smallpox. Rĩu mũndũ gwĩtwo Miss Thompson ageria gwĩta andũ moke mathondekwo marega, athiria getha mĩrĩngĩti ĩyo yarĩ na smallpox, na amĩona agĩũka akĩhe andũ. Amwe nĩ makuire, no arĩa angĩ rĩ makĩringĩrĩrio gũthiĩ kwa Waing'a. Mathiĩ kwa Waing'a, mũndũ mũgoyũ wa mĩthaiga wa gũcina mĩtĩ nĩgetha ahe andũ mahone rĩ, arora mũrimũ akĩrigwo nĩ mũrimũ ũyũ. We athire gĩthaka agĩetha mĩtĩ akĩhĩhia agĩthondeka mũhu. Wona wathiĩ kwa Waing'a tondũ nĩ ũrethũa rĩ, Waing'a agakũhe ndawa ya kũhaka. Wona warĩkia kũhaka rĩ, mwĩthũa ũcio ũgathiĩ ũgĩthiraga. No ũkiuma kwa Waing'a rĩ, ũkahenerio nĩ andũ a Miss Thompson kana nĩ andũ a Miss Thompson. Wahenerio rĩ, ũgagĩthiĩ ũkerwo ĩhĩ ũgatũgũthondeke, ũgakĩingĩra thĩinĩ, na mũndũ we mũrwaru oragio mũndũ ũrĩa ũrĩmũthondeka hone. Waingĩra kwa mũndũ gwĩtwo Miss Thompson, kĩndũ kĩa mbere ũgathambio mũndũ gwĩtwo mũhu ũrĩa ũkũhakĩtwo, ũgacoka ũkahakwo maguta. Wahakwo maguta ũgacoka ũkaheo rĩu nguo, ũkerwo nĩ Jesũ wa gwĩka ũguo, na nĩkĩo rwĩmbo rwathondekirwo, ndahunyũkĩte ngiuma kwa Waing'a, Jesũ akĩnjoya, agĩthambia wega, akĩhaka maguta na akĩhumba nguo ya ũhonokio. No ũhoro wa ma, Waing'a acambirio nĩ kanitha, narĩ mũndũ wa bata mũno itũra-inĩ rĩa Mbogo-inĩ. Ona thĩinĩ wa Ũgĩkũyũ
madagĩtarĩ arĩa mandiraga na herbal medicine makoragwo mena bata mũno tondũ herbal medicine nĩ ihonagia ndirĩ wacio no nĩ njui herbal medicine nĩ ihonagia ona gũkĩra European kana Western medicine. Nĩ ũguo reke twambe tũrũgamĩre hau nĩ wega mũno ndagĩtarĩ. Wega muno rwimbo rwega muno rwainĩtwo nĩ Simon Ben nĩ ruo rwahũthĩrirwo gũgĩcambia kana rwathire ũguo rĩu rũgĩkinya hau na Waing'a agĩtuĩka arĩ caitani. Nĩ tũkwamba gũikĩria hanini thutha wa ndũmĩrĩri rĩu ĩrĩ haha nĩ tũgũthiĩ na mbere. Njũria kĩũria kũgerera 22989 woria kĩũria gĩa kũgeria kwandĩka na njĩra nguhĩ mũno na no wandĩke na gĩthũngũ nĩgetha ngorwo ngĩũria Dr. Nyamojoka maũndũ megiĩ ũgĩkũyũ na kĩũria gĩaku. Good morning. Ũndũ wa mwanya nĩ atĩ mũthenya wa ũmũthĩ ti mũthenya ũrĩa ngoragwo na 500,000 nĩ ciringi milioni 1. Milioni 1 tondũ no nginya njĩtanĩre oya thimũ yaku nĩ *236*2#. Hinyaga kũhũra rĩu hau hangĩtigĩra Ngai. Ugima wa mwiri ukireherwo ni CIC Money Market Fund kuma CIC Insurance Group. Muthikiriria geithika nie njitagwo Wambui wa Muturi na ngurehagira ciegamaine na ugima mwega wa mwiri ani ngwiraga kaingi ati ugima mwega wa mwiri ni kirathimo winaguo ugacokagiria Ngai ngatho. Riu kiumia giki tukurugamirirwo ni CIC Insurance Group na muno makiria magituririkania uhoro wigie CIC Money Market Fund. Hitaringi no korwo kienda kuonjorithia makiria ukoria ciringi no ngomeruta ku ndwetikire guka haha gukwirira SMS MMF utume kuri 22471 ona kana mandikire kugerera njira ya WhatsApp namba-inĩ yao ya 0703099000. Amuririkana ciringi imurikagwo nengi. Reke tumemurikithie guku gwa CIC Money Market Fund na nigetha mbeca ciaku ciongerereke. CIC Insurance Group maugaga we keep our word. Sleep apnea ucio niguo uhoro uria tukwarĩrĩria muthenya wa ũmũthĩ na Dr. Gaku Karuga kuma City Health Hospital na ningĩ nĩ ngwĩraga atĩ nĩ mũtaramu ona kana ataramu ũrĩa tũkũrehagĩra kuma CIC Insurance Group makoragwo marĩ panelist arĩa metĩkĩrĩtio kuoya kandi cia CIC. Ndagĩtarĩ, sleep apnea nĩ kuga atĩ nyambe kũgeithie. Uhoro waku nĩ mwega. Thengi mũno. Rĩu sleep apnea nĩ thĩna wa gũkoma. Mũndũ etoro agakorwo ndarahota kũhihia wega. Kwĩ maũndũ merĩ mangĩrehe sleep apnea. Ĩrĩa twĩtaga obstructive sleep apnea. Na ĩyo nĩ rĩrĩa njĩra ya kũhihia ĩkoragwo ĩhinganĩte. No ĩkorwo ĩhinganĩte maniũrũ-inĩ kana kanua kana gĩthũri na mũndũ akaremwo nĩ kũhihia na ongorwo ndũrahota kũhihia wĩ toro no nginya ũkire. Tondũ mwĩrĩ nĩ gũgũkĩria tondũ ndũrakorwo na oxygen ya kũigana. He sleep apnea ĩngĩ ĩkoragwo yumĩte kuma hakiri kuma brain. Na ĩyo nĩ he handũ ha brain ĩtarahota gũcontrol kũhihia wega. Rĩu mũndũ ũcio agakorwo nĩ aratiga kũhihia na araukĩrio nĩ tondũ carbon dioxide nĩ ĩngĩhire mũno kiri-inĩ ĩgatũma ũkire. Koguo kuna icio igĩrĩ. Okay, na rĩu tuge nĩ ndariri irĩkũ mũndũ angĩona nĩgetha ũmenye ndĩna sleep apnea? Sleep apnea ĩrĩa ĩkoragwo ĩ more common nĩ ya obstructive sleep apnea na thĩna ũcio mũno mũno nĩ andũ magathiĩ toro no akanja kũng'orota na kũng'orota mũno na ũngĩrora ũrĩa arakoma hĩndĩ ĩyo nĩ ũkuona he handũ aratiga kũhihia akamba gũkira coka akanja kũhihia rĩngĩ. Ĩyo nĩyo rĩu sleep apnea na thĩna ũcio no ũrehe maũndũ maingĩ mũno tondũ thĩna ũcio no ũrehe maũndũ ma pressure blood pressure yambate no mũndũ akorwo na thĩna wa cukari na tondũ ndarakoma wega nĩ gũkorwo na thĩna wa kũririkana na no agĩe na dementia na of course no aremwo nĩ gwĩka wĩra wake wega tondũ akũnoga mũthenya. Nĩ harĩ ũndũ mũrigitaga Dr. Gaku? Kĩrĩa twĩkaga nĩ kũrora
tukarora kiria kiratuma mundu akorwo na thina ucio wa kuhingana tukarora kana ni maniuru kana ni kanua kana ni mumero twambe turute kiu kiratuma akorwo na space nini riu twathondeka hau mundu ndakota kuhihia wega no rimwe na rimwe ni tunindaga gwika kindu kitagwo sleep study mundu ucio agoka agakoma thibitari kana akaheo machine ya guthii nao mucii akome nayo machine yo ikiria gika ne guthima oxygen ira nayo mwiri-ini hindi arakoma na kurora uria arakoma kana ne athi through the cycle cia gukoma kana he kindu kirathuka hau katigati na ne guceka also pressure yake riria etoro na sukari na maundu mangi nigetha tuone ni kiki kiratuma age gukoma wega. Okay, haya na riu tukimurigita rimwe ni njigua kuri andu mubataraga gwika surgery kana guthinja nigetha thina wa sleep apnea ukorwo githira. Muno ciana ni cikoragwo na thina wa adenoid ni ngai cikoragwo ci thutha wa maniuru na icio ni cigana na cikatuma mwana aremwo ni kuhihia wega kana tonsils cigakorwo ci nene muno. Andu agima ti muno makorwo na thina wa adenoid no makorwo na tonsils kana makorwo na thina ungi wa maniuru ta lining ya maniuru ikorwo ibite muno ni riria mundu ana allergy na no akorwo na kindu gitagwo turbinate kiibe kihinge njira ya kuhihia kana akorwo na kindu gitagwo polyps na polyps ni kuiba gukaga tondu wa gukorwo na allergy karete muno kana infection ya maniuru ikarete muno atoka na polyps ma maniuru niguo iria muga mureka face surgery tugitiri ha Dr. Gaku. Face surgery ni kindu gitagwo functional endoscopic sinus surgery tagwo face na surgery yo ni akuruta thina uria wi maniuru-ini nigetha mundu akorwo na maniuru matari na thina na no ikorwo ni polyps icio kana ikorwo ni turbinate kana ikorwo ni sinuses cigihitie kimira na kimira kiu gigakorwo na infection. Mundu agikora ku nigetha hote kurigitwo thina ucio wa sleep apnea uthire ngoragwo tauni thibitari tagwo City Health Hospital Tomboya Street Odeon on the first floor kana Prodigy Medical Services kana Prodigy ENT Center na iyo ikoragwo 4th Avenue Towers na iyo ni 4th Avenue Street on the 8th floor. Okay, namba yanyu ya thimu 0722 279 159. Thank you Dr. Gaku Karuga urathimo ni njitagwo Wambui wa Muturi. God do you well. Bye bye. Ugima wa mwiri wareherwo ni CIC Money Market Fund kuma CIC Insurance Group. Mwaka uyu no uhote kuhonokia mbeca ciaku wega no ugie na wiathi wa kimbeca. CIC Money Market Fund turakuhe mubango muhuthu wa kuigithia handu ungiruta mbeca ciaku riria uracibatara no ukagia na thayo wa meciria amu mbeca ciaku ci moko-ini mega. SMS kiugo MMF kuri 22471 ona kana utwandikire WhatsApp kugerera 0703 099 000 wiyandikithie o riu. CIC Group, we keep our word. Kujipanga na Cobank ni rahisi. Payslip tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted, bills sorted, kashamba kako plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. Na payslip yako unaweza pata mobile loan ya 500,000 shillings na personal loan ya 9 million shillings. Tembelea Cooperative Bank branch leo. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Good morning. Hare rwimbo ruraikara muno rungikajia na niruo niruo turajia naruo Worio kuria uma uge kuma nawe ndoka gukuire mwana na hatire ndagika tugukorwo tugite tondu riu ni thaa 1 na ndagika 47 na ni wega riu tukianjia na Dr. Nyamujoka nyambe ngwire ati muthenya wa muthi ndina ciringi milioni 1 wethere milioni 1 na no kinya njitire mukenya umwe na ndigwitanira na hitho ni bururi wothe wa Kenya ukiguaga andu othe maranjira itira mundu umwe akorwa agitobora itira mundu umwe akorwa agitobora riwo ya thimo yaku ngai ahota guteithia wamukire milioni 1 toria mutumia umwe handa Jafini aramukirire muthenya wa Jumaine riwo muthi Friday ni milioni 1 rucio ni milioni 1
101.1 riwo ya thimo yaku ni star 236 star 2 ogoro muthenya ni waku ni ukumiona na rikorwo wona milioni ino imwe star 236 star 2 riu Dr. Nyamujoka kiuria giki kia miruru nie ni kingire kai miruru irehaga bara tatu horo wa miruru na ndugakirie ndagika igiri ni wega bwana mushwe itana ba kuheana horo wa miruru gitikiria tu kuri ndumiriri igiri gwenda gutuma mundu gwitwo Mareri ni ukumumenya musherwa Mareri chairman wa KCE Murang'ari ni aracokia ngatho kuri athuri othe aria baranyitirire family ya Mwangi wa Kabui ni urari chairman wa Kangema Cultural Center na ni erigite kuhuruka Mareri musherwa Mareri ni aracokia ngatho kuri athuri keri kwi muthuri birigite kuhuruka itura ritu witagwo Mwalimu Mani wa Muhindo na kiahurukigio muthenya wa iyo witikire ndumiriri ciakwa cia macaka ya kuri family andu acio ni amuhiriga witu tuhoe Ngai na momiririe na tuge acio mathiete marwetikirwo ni ngomi ciao kuria bururi ucio mathiete wa ngomi na tuge kurwagira na twari uhoro wa miruru wahata kuigwa ndomo makiuga mururu no ni miruru tondu mai matire plural kana singular miruru ni riria muiritu aciarira kwa nyina nyumba ya nyina na ti necessary ria korwo ni physical muiritu no akorwo ari na Nairobi na ti muhiku agia mwana ni athahia kigongona kia nyina no akorwo araikara nyumba imwe na nyina agia mwana ni athahia kigongona kia nyina haria nyina aciaragira iyo niyo itagwo miruru na miruru irehaga bara na nirehaga bara na no nyende giario inyue muratuthikiriria murore micii iria igite na miruru irehaga bara na no irehe bara gatagate ga muthuri na mutumia no irehe bara gatagate ka muthuri na ciana na no irehe bara gatagate ka mutumia na ciana iria ingi na no irehe bara gatagate ka andu acio othe aciari na ciana na mungirora micii iria igitwo muiritu agaciara ari kwa nyina ni kugiaga na bara icio and they are not imaginary ni bara ikoretwo iri kuo na riria ndera andu horo wa miruru ri no horo wa bara cia family ri aingi mauga ni ndona niguo kuhanaga mugikuyu ni ari njira ithatu cia kudeal na miruru muiritu angihirwo ihu ari gwa ithe na tuike ni onekana ihu ni riarega nguo ambagiriria kurio ahandagwo ni nyina na tatawe na nyina muni na nyina mukuru makimuria ihu ni riao age gweta mwana kiorio muhirite ihu kana mundu murume orio muhirite ihu rikaharanwo kungiharanwo ihu mwanake atuike ni amenyekana niwe muhirite ihu kuringana na rugongo na muhiriga kaingi atocagwo mburi 5 kuri kundu agutocwo mburi 3 kuri mburi 10 oguo kuringana na ngongo na muhiriga mburi ya mbere yakoragwo iri ya kuhata miruru ihu no riharanwo na ririge ni riao na kana muiritu arege kuga ihu ni riao arega kugetererwa ciara muthuri ithe wa muiritu akane ihu riu na guthinja mburi ya nigetha miruru ihatwo nigetha akiuga ihu riri ria muiritu wakwa ti nie ndimuhirite na koguo ni nguhata miruru nigetha ngane ihu riu njira ya gatatu muiritu no ikare mucii atari arahika na muico-ini gugoka muthuri kana mundu murume gwe ni akwenda kumuhikia eragwo utana biriria ruracio mburi ya mbere ni akuhata miruru agakiruta mburi miruru ikahatwo na mucio gacoka thayo no guikare na niguo guikarite kuma ta mwaka wa 52 twambiriria bara ya kuruira wiyathi mahu maingi matia haranirwo
na maithe ma ciana aingĩ magĩthiĩ detention na arĩa angĩ gĩthaka, arĩa angĩ matigirwo icagi-inĩ, gũtirĩ ũndũ mangĩahotire gwĩka. Na kuma hĩndĩ ĩyo, na nĩngwetete ũhoro wa matirũka marĩa rũrĩrĩ rwitũ rũthiĩte, mĩruru tũrambĩrĩirie kwaria ũhoro wayo. Ciama cia thuri ciambĩrĩria kwarahũka wathani-inĩ wa Kibaki. Mbere ĩyo mĩruru ndĩroĩkaine, no rĩu mĩciĩ mĩingĩ, na no njuge hiyo na makĩria ma 50%, 50 harĩ igana mĩciĩ ya Gĩkũyũ mena mĩruru magĩrĩirwo nĩ kũhata. Nĩguo nĩ hega mũno. Rĩu hau nĩ twarĩkia. Mwana no erutĩre mbũri ya mũruru. Mbũri ya mĩruru ndĩkũmata no waruta, no nĩ kũmata no watwara mũciĩ kũrĩa gũthiĩ gũthĩnjwo. Tondũ mũirĩtu nĩ ũndũ wa kuona mbara ĩrĩ mũciĩ, no athiĩ anengere mũthuri ũngĩ wa mũhĩrĩga mbeca, athiĩ agũre mbũri na amwĩre ũthiĩ ũtware kwa mami nĩ ya kũhata mĩruru, na mũthuri ũcio marĩ erĩ matware mbũri ya kũhata mĩruru. No mwana ndangĩkĩgũra mbũri ateng'erie kwa nyina amwĩre mami ndarehe mbũri ĩno nĩgetha mĩruru ĩhatwo. Aca, no mũhaka kũgerwo njĩra ĩyo, tondũ number 1, mũirĩtu kana mũtumia ndarĩ hĩndĩ agatocwo mbũri, ndarĩ hĩndĩ akarĩhio mbũri ĩrĩa igongona, tondũ Mũgĩkũyũ augaga ona angĩkorwo arĩ na mũtumia arĩ na mbũri aracĩirio nĩ ũndũ wa mwarĩ, ndarĩ ũndũ angĩka nacio, no irutirwo magongona kana igũre mĩgũnda, na wĩra ũcio ũrutagwo nĩ arũme. Haya, baba nĩ akuire atarengete kĩande no nĩ aracĩirie mami. No wagĩrĩirwo nĩ kũrenga kĩande kana nĩ ũhoro mũthiru? Ũcio nĩ Samuel arĩ Juja. Samuel, ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, mũndũ ũkuĩte ndatinagĩrio kĩande. Na nĩ wega bwana mũcwe njokere haha, nĩ kũrĩ itũmi mũgwanja iria itũmaga kũgĩe na ngurario, na mbũri ya ngurario no ĩtinagio kĩande. Na itũmi icio, gĩtũmi kĩa mbere nĩ gũtara rũracio rũrĩa rũracĩtio kinyagia ihinda rĩu. Athuri arĩa mararacia na arĩa mararacĩrio maikara thĩ magatara tũkĩrehe mbũri na makaiguithanĩria. Marĩkia kũiguithanĩria magatararia, makaguraria. Kuguraria nĩ gũtema, nĩ gũita thakame, makaguraria mbũri ĩyo. Maguraria mbũri ĩyo thakame yaitĩka mbũri iria ikoretwo iracĩtio igatiga gũtuĩka cia andũ arĩa mararacĩrio, andũ arĩa mararacia igatuĩka cia arĩa mararacĩrio. Mbũri ciacenjia ownership, marĩtwa namo magacenjia, agũrani magatiga gũtuĩka agũrani, endia magatiga gũtuĩka endia, erĩ magatuĩka thoni. Na mbũri ĩtagurarĩtio, mbũri ĩtagurarĩirio hatirĩ ũthoni. Ona igoti-inĩ ũmũthĩ ũngĩthiĩ cira ũkĩrũmĩrĩrwo watho wa ũndũire, angĩkorwo kĩhiko gĩaku mũtigurarĩtie mbũri, High Court ĩrĩkĩtie kuga atĩ hatirĩ kĩhiko. Marĩtwa nĩ macenjia, nĩ mwatuĩka athoni. Gĩtũmi gĩa kana nĩ mũirĩtu ũyũ ũrahika, kũu arahika etĩkĩrio gũtuaga ciana marĩtwa ma kũu. Tondũ mũirĩtu angĩciara arĩ kwa nyina, atuaga nyina na ithe na arĩa maciaranĩirwo nao. No arĩkia kũhika akambĩrĩria gũtua alternatively, agatua ithe wa gũkũ, nyina wa gũkũ, nyina wa gũkũ. Rũtha rwa kũmwĩtĩkĩria atuane marĩtwa. Gĩtũmi gĩa gatano nĩ mũndũ ũgwĩtwo mũirĩtu ũyũ ũragũrwo akaheo mũrĩnga nĩ mwanake ũrĩa ũramũgũra, na mũrĩnga wakoragwo arĩ right of inheritance, nĩgetha agĩe na ũgai wa kũgaya indo cia mũthuriwe. Now tũngĩamba tũtithie hau tuge mbũri itanagurarĩrio mũirĩtu kana mũtumia nĩ akua, ena right of inheritance, ena kĩhoto kĩa ũgai, ena kĩhoto kĩa ũgai, tondũ nĩ atuĩte andũ kũu na agatua mwena ũyũ ũngĩ. Koguo mũtumia angĩkua atatinĩirio kĩande
kiande kiu gitiagĩrĩirwo nĩ gũtinio na nĩ ngoretwo ngĩra athuri kũringana na ũrĩa nduĩrĩtie kaunti ici inya kana ithano rĩ nyonete athuri makoya akorwo nĩ mũtumia makoya mũirĩtu ũrĩa ũtuĩtwo mũtumia ũyũ agatuĩka nĩ ũratinĩrio kĩande na harĩ ũgwati mwana ũcio angĩgwatwo nĩguo tondũ nĩ ohithanio na mũndũ ũrĩa ũkiri-inĩ atuo mũndũ ũrĩa ũkiri-inĩ koguo kĩande gĩtirengagwo mũndũ arĩ gũkua kĩande gĩtirengagwo no yangĩ matikanyitwo nĩ kĩũndũ angĩkarenga we now nĩ ũraigua nĩ gĩkuũ gĩatũma kĩage kũrengwo rĩu aya angĩ matarengeirwo kĩande mbũri no ikagurarĩrio nĩ hega na mũirĩtu no akaheo right of inheritance na no aheirwo right of inheritance kana ũgai na gũtinĩrio kĩande kiuria kĩa anja ĩmwe haha niĩ ndagurarĩirio mbere ya my sister ũrĩa mũkũrũ no nĩ acokire akĩgurario hena thĩna ũcio wagurarĩria mbere rĩ nĩ arĩire kĩagararu nĩ agararire atangĩkorwo nĩ orĩtie mwarĩ wa nyina ũcio mũkũrũ amũhe rũtha rĩ nĩ arĩire kĩagararu koguo hagũthiĩ atĩa he igongona rĩrutagwo na athuri nĩ mo igongona rĩrĩa rĩrutagwo mũirĩtu angĩrũga ũrĩa mũkũrũ ona mwanake angĩrũga ũrĩa mũkũrũ atahetwo rũtha rĩ harĩ igongona rĩrutagwo rĩa mbũri Gĩkũyũ-inĩ arutaga igongona rĩa ndũrũme yanongorerio ĩrarutwo igongona nĩkĩrĩ ĩgatiga gũtuĩka ndũrũme ĩgatuĩka ngoima nĩ ũguo haya rĩu nĩ thaa igĩrĩ tũgĩcokereria njũria kĩũria nĩ ndĩrona ciũria kwa ũingĩ mũno tũgĩcokereria nĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka ciũria ici na mũno makĩria Dr. Nyamujoka harĩ kĩũria gĩkĩ kĩa mũtumia ndagĩrĩirwo nĩ kũgaya mũgũnda nĩ tũgĩcokereria ũkĩnyite kĩu nĩkĩo tũkwanjia nakĩo tondũ nĩ kĩrorio mũno na rĩu nĩ thaa igĩrĩ kuonania hatigara ithaa rĩmwe rĩu na ndagĩka 55 hĩndĩ ĩyo nĩguo na nĩngwĩrie no mũhaka bũrũri wothe ũkĩiguaga njĩtanĩre ciringi mirioni 1 thutha wa ithaa rĩmwe na ndagĩka 55 ndũreke ikorwo irĩ ciaku ithaa rĩrĩa thaa igĩrĩ ndũingĩre thimũ-inĩ yaku nĩ star 236 star 2 hash ũnjĩre ũgeririe ithaa rĩa thaa igĩrĩ na nĩkĩo nĩ wahotana mirioni 1 nĩ muoranwo na thĩna Inoro Mogene Montare Mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro Oroshine Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa igĩrĩ nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi notana Inoro FM mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ kambuni ya ũthondeki wa njanjo gũkũ bũrũri-inĩ Biovax ĩroiga nĩ ĩramũrĩka ũrĩa ĩkũnyihia ũrehi wa indo iria mahũthagĩra gũthondeka njanjo kuma mabũrũri-inĩ ma nanja ikinya rĩrĩ rĩroka rĩrĩ thirikari ya Kenya ĩrongoreirie gũtigĩrĩra kũrĩ na njanjo irathondekerwo gũkũ bũrũri-inĩ gũkinyagia mweri-inĩ wa gatandatũ mwaka-inĩ ũyũ ũngĩ maheanĩirie ũhoro ũyũ kĩgomano-inĩ gĩa kĩmabũrũri kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere kũrĩa mwena wa Naivasha tũrĩa tũramenyithio nĩ Ngigĩ wa Nyamũ nĩ kĩgomano gĩa kĩmabũrũri kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ kĩrĩa kĩrehete hamwe anyitĩte mĩhonge-inĩ cia ũgima wa mwĩrĩ iria irakuruhanio mũno na ũthondeki wa njanjo kambuni ya Biovax ĩrĩa ĩhoceirio wĩigĩrĩrĩki wa gũthondeka njanjo gũkũ bũrũri-inĩ ĩkiuga wĩkururia mũnene ũrĩa ũronekana harĩ gũthondeka njanjo ici nĩ thogora wa igũrũ wa indo ona angĩkorwo thirikari nĩ ĩbacĩrĩire ndoco cia magoti ma indo iria irarehwo kuma nja wa bũrũri gũthondeka njanjo ici. The key risk is that we are depending on imports which is not sustainable, so that poses a risk, so we need to reverse that to be able to reverse from the 70% to below even 50%. If we do that, then we are also building our capacity
security in the country and also not losing resources in terms of forex to buy these products. Kigomano giki oho gikirehe hamwe anyiti itemi kuma mabũrũri-inĩ ma Afrika maria makoretwo makimurika njira cia kuma ukombo-inĩ wa gucũthĩrĩria mabũrũri ma nanja guoka ni kugura kana kuheo njanjo. Lucy Mazaba kuma ruhonge rwa CDC akiuga maramurika mathenya maria mariho guoka ni mabũrũri ma Afrika kwĩrũgamia kĩnjanjo. The ODA has actually dropped by over 70%, and then when you have a country that is totally 8% of its health budget is dependent on ODA, you can imagine what has happened. We also saw a situation where member states lost some of their data because the organizations that were running the data management systems shut down and left. And so, we've lost out on a lot of these things, and having all this evidence is pushing as the Africa Union and the Africa CDC to ensure that we secure health commodities for the country. So we are pushing an agenda on local manufacturing and saying that by 2040, at least 60% of the products that are produced on the continent are produced on the continent. 60%. Ona gukiri uguo mabũrũri maya ni maratambũra ati kwina moritũ marokania na matacokia maya ta wagi wa mbeca, ndoco cia igũrũ cia magoti, utaaramu wa igũrũ gubatarikana gatagati ka maundu mangi. Oriri bũrũri utanyitwo guthondeka njanjo ya mbere gugikinyiria gatagati ka mwaka ukite. So combined with that, together with the lessons that we have learned from the pandemic in the COVID pandemic, the government and Kenya Vision 2030 took position that we will manufacture our own vaccines. We will give incentives for local manufacturing. Handu-ini ha Inooro FM kuma Naivasha, kaunti-ini ya Naikuru, njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamu. Akenya merekeire wa kuithio mũrigo ũngĩ wa kũrĩhĩra igoti rĩa kũrũgamĩrĩra mbeca cia ũkũrũ-inĩ cia ambunge na marĩhi mangĩ ma njoherera. Ũhoro ũyũ nĩ kũrũmĩrĩra ndereti iretemanĩtio nĩ mũmbunge wa Kituya Gatagati Makali Muru, na nĩ ndereti ĩrĩgĩrĩirwo gũthiĩ na mbere gũcirirwo na hihi kũhetũkio cikaro igĩcokereria tarĩki 10 mweri-inĩ ũngĩ tũraingĩra wa kerĩ. Ndereti ĩno ĩrendekithia mbunge arĩa matungatĩte makĩria ma matĩna merĩ makamũkagĩra mbeca cia ũkũrũ-inĩ na imanjĩka iria cigũkorwo ikĩmatũma mũciĩ ona thutha wa gũkorwo maregetwo nĩ mũingĩ na njĩra ya gũikio nja ithurano-inĩ. The pension he earns today is pension for only 2 terms, as he has done 4 terms. So by using that factor we are going to bring to the bill, you'll be able now to earn a pension equivalent to someone who has served 4 terms. We have now bring some amendments to the existing act so that in case you come back, instead of you giving you only 3 months to buy back your pension, now you have 45 months to buy back your pension. If you are below 45, you qualify for pension, but on medical grounds, then with that medical certification that you can't work, then you can be allowed to access your pension earlier. Tuthie ja ya bũrũri na borithi kũrĩa bũrũri-inĩ wa Nigeria nĩ mahũthĩrĩte tear gas kũharagania rũrũngani gĩcagi-inĩ kĩa Makoko icigĩra-inĩ cia mũciĩ wa Lagos. Arũrũngani acio maratetagia ikinya rĩa thirikari kũhũthĩra hinya kũmahamũrithia ona kumomora nyũmba ciao gũtarĩ na notithi. Hĩndĩ ya nditimũrano icio makũmi ma andũ nĩ maratihangirio gũkũ ikundi cia gũtetera ihoto cia mũingĩ ikiuga andũ angĩ maigana ona nĩ marakuire. Ĩndĩ maabitha thirikari maroiga mũingĩ ũcio wakĩte nyũmba ciao mũgarũ na watho ndere-inĩ cia rũĩ rũrĩa rũkiranĩirie gĩcagi-inĩ kĩu. Kũrũmĩrĩra ikinya rĩu andũ makĩria ma 1,000 nao nĩ marũrũnganĩte nginyagia mbunge-inĩ makĩenda ihoto ciao ikorwo igĩthingatwo. A protest like this is supposed to help, but the way the government is taking it, I don't think they've deprived us the right to protest against anything that we think is happening in the society. Riboti yo ituhingire mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 2 rũcinĩ. Amũkĩra mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra gwĩthera wega wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 3 rũcinĩ. Thiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inooro FM. Twathiĩ rĩu thĩinĩ wa ngorono ya wonjoria na Sam Njũgũna, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba
22200. Ngorono ya wonjoria ukireherwo ni Inoro FM. Rucini rwega muthikiriria wa Inoro FM, na riu ngunyite ugeni metha-ini itu ya ngorono ya wonjoria. Thirikari ni yaniriire mutaratara mweru wa uramati wa sako cia wigithia wa kigina. Nĩ muoroto-inĩ wa kũgacĩrithia ũramati wa kĩgĩna thĩinĩ wa thothaitĩ ici, oro hamwe na kũrehe waragania makĩria ũruti-inĩ wacio wa wĩra. Nĩ ndeto ĩhithũrĩtio nĩ Philip Muluma, ũrĩa nĩ commissioner thĩinĩ wa rũhonge rwa thothaitĩ bũrũri-inĩ, kũrĩa ona atũgĩrĩtie itemi rĩacio harĩ ũkũria na ũramati wa ũtonga wa mũingĩ. SACCOs remain a critical pillar of Kenya's financial expansion. They play a vital role in mobilizing savings, extending affordable credit, promoting culture of thrift, and supporting wealth creation at household and community level. And through SACCOs, millions of Kenyans are able to access financial services that would otherwise remain out of their reach. Ngorono ya wonjoria. Akenya 120 na arĩa megiritanagia kana gwĩtanio na mbirarũ cia bũrũri nĩ mekũgunĩka na mũtaratara wa kũnorwo kĩmathomo rungu rwa thukuru wa kothi cia moko wa Defence Forces Technical College, arĩ nĩ ũnyitanĩri-inĩ na gĩkundi kĩa Family Group Foundation na ngwatanĩro ya atumia a maabitha a mbirarũ gũkũ bũrũri-inĩ. Arĩa mekũgunĩka magĩtanywo kũheo mathomo ma kothi cia moko itiganĩte ta cia ũthondeki wa mĩberethi ya maĩ, thitima, gatagatĩ-inĩ ga kothi ingĩ. Komanda wa mbirarũ cia thĩ nyũmũ David Keter augĩte tabarĩra ĩno nĩ ya kũgacĩrithia mĩikarĩre ya bamĩrĩ cia maabitha a mbirarũ, muoroto-inĩ ona wa kũgacĩrithia itemi rĩa bũrũri-inĩ. Na o kuma kwambĩrĩrio kwa mũbango ũcio mwaka-inĩ wa 2023, andũ 200 nĩo mahetwo mathomo, gĩcunjĩ kĩa 80 gĩkĩrĩkia kũingĩra thoko-inĩ ya mawĩra bũrũri-inĩ. This transformative initiative launched in 2023 represents a powerful partnership between the Military Wives Association of Kenya and the Family Bank Foundation. It is an initiative of profound national value, one that not only empowers military families but also strengthens communities, nurtures youth potential, and contributes directly to the socio-economic fabric of our nation. Ngorono ya wonjoria. Na ũcio nĩguo mũthia wa marĩa tũgũkũharĩirie metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Ngakwendithĩria mũthenya mwega na ũrorĩma gũkumia. Niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Good morning, nĩ thaa igĩrĩ rĩu ĩrĩ na ndagĩka 11 hatarĩ nganja. Twĩna Dr. Nyamonjoka nĩ mĩtambo ya Inoro FM, kũrĩa ndĩrenda rĩu tũkorwo tũgĩthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe tũtagũte kahinda nĩgetha ũkorwo ũkĩmenya maũndũ matiganĩte ma Ũgĩkũyũ. Rĩu arĩ thaa igĩrĩ na ndagĩka 11 mũnyakane waku ũmũthĩ, na nĩ mũnyaka wa ciringi mirioni 1. Ona gũtuĩka wahota kũgeria hihi na ũmĩage, nĩ wega ngwĩre atĩ gũtirĩ ũndũ kũngĩũka ũmĩone ũtangĩgeria. Wahota kũgeria na yũre na wage, no gũtirĩ ũndũ kũngĩũka wone ũtageretie. Rĩu tũkĩanjia mũrurumo wa mbere wa thaa igĩrĩ na Dr. Nyamonjoka, ũngĩkorwo nĩ ũrona biũ mirioni no ũhote kũmĩhũthĩra. By the way, kũrĩ mũndũ ũrona mirioni yahota kũmwananga tiga kũgeria. No ũngĩkorwo hihi wahota kũmĩhũthĩra na njĩra njega, oya thimũ yaku nĩ *236*2#. Kũrĩa andũ manjĩraga njĩra ĩno nĩ complex mũno atĩ nĩ nditũ. Ndĩrenda tarĩ ũrĩa ũhũraga thimũ, no rĩu ndũkũhũra atĩ nĩ 07 kĩndũ, no gũthiĩ hau ũhinye *236*2#. *236*2#. Yakwa nĩ ndeka ũguo, nĩ ndahinya, nĩ njega. Rũmĩrĩra mĩtaratara, warũmĩrĩra mĩtaratara wahota gwĩkora na ciringi mirioni 1 thaa 4 yatigaria ndagĩka 5. Dr. Nyamonjoka nĩ wega rĩu ciũria nĩ cianjia gũka na njĩra nene. Kĩũria kĩa mbere, cũcũ augĩte atĩ gwake gũtikanahikio, mũndũ ndakanahikio nĩ mũkabira. Nĩonire mũndũ ũyũ arauga nĩagĩire mwana na mũndũ wa kuma ikamba-inĩ, mũikamba, na ndamũhikirie.
hena thina kana haguthia atia na njira nguhi muno. Itanacokia kiuria kiu he mutumia uretwo Wanjiru wa Kinyua ni wega ni twakuigua na inyu murathie gitui guthie gucokia mundu gwitwo Professor Mbatia Tirine twamuhoera rayo wa Ngai nake mundu gwitwo Mbatia arwetikirwo ni ngomi ciao kuwa thiete bururi-ini wa Okiri. Na muiritu mugikuyu guciara na mururiri tene andu aitu ni mageragia muno kugiria iritu aitu kuma nja ya ruriri, ni mageragia muno na nikio mutumia ne akiraga gwa kauga ndikenda ni ciana ciakwa igithii ugeni-ini kana ona ndikenda anake akwa makingirira andu ageni tondu andu ageni mokaga na maundu mao na ringi magathukia unduire na mitugo ya Agikuyu. Angikorwo ni kwa hape ni gwekikiri uguo mwana ucio ni agirirwo ni arutirwo igongona na arutirwo igongona thina ucio ni uguthira. Ni wega muno ni anyita hari mundu uraria na uigucia ni mutumia tondu ndanakijira nginya ritwa riake kana ni kwagirire mutumia arute mbeca anengere muthuri niguo muthuri akarute akaracie. Now mutumia genegera muthuri mbeca, muthuri tiwe thiaga kuracia. Muthuri acokaga kaneana mbeca icio kuri athuri a muhiriga nigetha athuri a muhiriga mathie matware ruracio o kuria mbeca iriuma kiria turakania nake mahinda maya. Uhoro uyu wa gwikagira undu WhatsApp andu othe makuhothere tondu ni urathie kuracia ni turageria gukania anake tondu mutumia waku aya gutuika muka wa andu aingi tondu gutiruta chipete in hari kiko kiu. No mundu uria wothe ungiheana mbeca ni mutumia ahe muthuri nigetha muthuri acoke anengere muhiriga ukaracie hatire mugiro. Ni oguo ni hega. Hari mundu urauga kiuria kingi in fact one tutanarikia ri mutumia wothe ni akuaga murigo wa ciana ciake to ni akoragwa ciohete na riria nengera muthuri mbeca nigetha ithi ikaracio ri kiria areka ni kwiohora areohora na kohora ciana ciake. Na nikio ni nguthaitha atumia angikorwo muthuri ndaracitie kwanyu ri geria wiohore umunengere mbe umwike wega akene. He mutumia uregete kunjira ni arakaritio ni muthuri koguo ndaguthie kuracia gugithie kuracio kwao wike muthuri waku wega umuige wega akene umwethere mbeca akorwo we niwe uhetwo kioneki wa mbeca umunengere nigethete muhiriga mathie magakugure tondu meka uguo we niwe uhora na ni wohora ciana ciaku. Ni wega muno. Kiuria kingi kirorio mundu angiitira muti-ini ri ni hari igongona. Mundu wa kuitira muti-ini Gikuyu-ini ni arutagirwo igongona. In fact gikuo giothe Gikuyu-ini ri ni kiari na igongona. Na Gikuyu-ini tene mundu angiitire muti-ini muti ucio ni wacoka gugatemwo. Mundu ucio athikwo na arutirwo igongona ria guthikwo muti ucio eitira ni wacoka gukarutirwo igongona naguo gatemwo nigetha gutikae kugia na mundu ungi uguthie kwitira hau. Gikuo giothe wauga ni kiari na igongona. Gikuo giothe Gikuyu-ini ni kiari na igongona. Uguo ni kuga ate? Ni kuga ate o mundu akua ri neumagaragio na hukuro na igongona ria hukuro ri ni ria kwira muthuri kana mutumia kuwo thiete Okiri-ini ri urothie na thayo. Na kimwe geitumire itumite gukorwo kwina bara micii-ini ya Agikuyu ni tondu hindi ya igongona ria hukuro nirio anake a muthuri mamwiraga atiriri baba thie na wega na indo irio ratutigeire ri ni tukugayana o torio ngirendire na tutigacira ni undu wa indo ciaku. Koguo na kungigacoka thutha ucio kugia na mundu kuigua endia heirwo wega ndiagairwo wega ri
ndangĩetĩkĩrire gũcira tondũ nĩ mehĩtire hĩndĩ ya igongona rĩa hukũro. Tareke njuge atĩrĩrĩ, na kwĩhĩta kũu rĩ gwatũmaga andũ maikare manyitanĩte nĩ ũndũ wa mwĩhĩtwa ũcio. Tareke njuge tarĩu baba nĩ erĩgĩte kũhurũka mĩaka ta 3 mĩthiru kana 2 na wona twakĩrĩkia mũndũ agĩthiĩ njĩra ciake ũngiuga twĩke atĩa? Mũcoke mũciĩ ihĩ ciake mũthĩnje mũrĩanĩre hamwe mũmugĩre ũhoro tondũ mũndũ agĩthiĩ ataugĩirwo ũhoro rĩ ona gũcoka nĩ acokaga kũgia andũ ake. No angiugĩrwo ũhoro rĩ na heo irĩkanĩrwo atĩ tũtikũrũa tũtigweka atĩa mũndũ ũcio nĩ akomaga na thayũ. Na rĩu tondũ nĩ andũ aingĩ mũno toniĩ nĩ andũ aingĩ nginya angĩ rĩngĩ magĩtigĩtwo tene rĩ ta tũtarĩrie wega hau. You know, kũrĩ magongona matarĩ deadline atĩ no mũhaka mwĩko na hĩndĩ ĩna. No igongona rĩothe rĩngĩaga kũrutwo rĩ kana rĩngĩrutwo na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire rĩ nĩ rĩyũragĩria. Koguo mũngĩaga kũgĩra mũndũ ũcio ũhoro na mũtu atĩ ũcio gũtirĩ ũndũ rĩ nĩ mũrĩonaga gatagatĩ-inĩ kanyu nĩ mũrathiĩ mũgĩikanagia mũgĩkinyanaga ciara cia magũrũ na mwageria kũria tũrorania kĩmũkaga no ũrĩa wathire ndamũikarĩtie ndamũhete thayũ. Na rĩu rĩ mbũri ĩno ĩkũrutwo nĩ harĩ mũgongoni kana nĩ kawaida? Rĩu gwakinya igongona rĩ andũ magetĩkĩra nĩ kũrĩ andũ arĩa marutaga magongona na no mamateithie. Igongona rĩrĩ tene rĩ mũthuri nĩ atigaga amenya atĩ ciana iria ciarĩte rĩ nĩ acitwarithia no thuri kinya makinya kũmenya ũhoro wa magongona macio. Thikũ ici twĩna andũ aingĩ mũno matoĩ ũhoro wa kũruta magongona na nĩkĩo tũrauga ta ndundu ya gongoni. Mũndũ angĩenda kũmenya ũhoro wa igongona rĩna atũrie rĩ nĩ tũkũmũteithia na tũmũhe kĩrĩra kĩrĩa kĩagĩrĩire gĩa kũruta igongona rĩu. No ĩno tondũ nĩ ya family onayo nĩ kũbatara mũndũ ũĩ igongona mũndũ gwĩtwo mũcweri rĩbataraga maũndũ 5. Maũndũ macio 5 nĩ atĩrĩrĩ, wa mbere na nĩguo bata mũno rĩ no mũhaka kũmenyeka nĩ igongona rĩrarutwo nũ. Igongona rĩrarutwo nũ? No, igongona rĩrarutwo nĩkĩ? Igongona rĩrarutwo kĩ? Number 1. Number 2, igongona rĩrarutĩrwo ha? Atĩrĩrĩ, wa mbere igongona rĩrarutwo nĩkĩ? Igongona rĩrarutĩrwo ha? No ũraruta igongona? Araruta igongona nakĩ? Nĩ indo irĩkũ arahũthĩra kũruta igongona? Na mũthia-inĩ nĩ mũtaratara ũrĩkũ arahũthĩra kũruta igongona? Maũndũ macio 5 rĩ igongona rĩngĩhĩtia ũmwe wamo rĩ nĩ rĩyũragĩria na no rĩyũrĩrie kũrĩ andũ arĩa mararutĩrwo igongona kana ona mũruti wa igongona. Ndanona kana ngaigua mũthuri athiĩte kũruta igongona akaruta na njĩra ĩrĩa ĩtarĩ njega akagũthwo nĩ igongona. Rĩu tũrari ũguo nĩ njũ mũthuri we handũ maragwa erĩgĩte gũthiĩ kũruta igongona rĩa tĩri akĩruta na njĩra njũru. Ndaninire ciumia 2 atagũthĩtwo magũrũ makaimba na ndarĩ mũrwaru handũ. Nawe ndũratũtarĩria wega ndĩrakũria atĩrĩrĩ tondũ nĩ andũ aingĩ manakuĩrwo rĩ mũndũ wahorio no arute igongona rĩu kana family ĩyo? Mũndũ wahorio angĩkorwo nĩoĩ mũtaratara wa kũruta igongona rĩu rĩ no arute. No rĩu ĩno ya family na ithe twamũkĩrute KVN ĩkorwo tarĩ gĩtoero. Gĩakorwo nĩ gĩtoero mũgĩte gĩtoero. Gĩakorwo nĩ igongona mũrite igongona no mũtingĩta gĩtoero na igongona. Ona korwo nĩ igongona rĩ nyama ngoima yathĩnjwo rĩ ithe to inyuĩ mũkũrĩa no mũtikũrĩa kĩrĩ gĩtoero mũkũrĩa rĩrĩ nyama ya igongona. Nĩ wega mũno haiya. Koguo nginya hau harĩ mũndũ warutire mwatĩ na harika mwatĩ ũkĩrĩo nĩ ngui ũtukũ ũcio nĩguo aroria rĩu hau atĩa? Ũcio warutire mwatĩ kana ũngĩkaruta mwatĩ kana harika ũtware gwa thoni ũkue kana ũrĩo nĩ ngui ta ũcio. Andũ nĩ magĩrĩirwo nĩ gũikara thĩ meyũrie nĩkĩ gĩatũma gwĩkĩke ũguo
tondu kuri undu uraregwo kuri kindu kiraregwo tondu mwati uyu na harika ici ingituika utuku ucio ni ario ni ngui ti uria tuhulagia maundu tukagwa ni accident kwina undu uraregwo riu haguthii atia njugaga atiriri na noguo ngucokera na nyanirire riu ene muci ucio ri ni mecokere yes tondu no gukorwo mararuta igongona maratwara mwati na harika na aria maratwarirwo ri hi matiatwarite mwati na harika kana kwina andu mararuga magatwara mwati na harika mbere no muhaka hakorwo he nondu na andu acio ene kuu kuratwarwo na kuria irarutwo ri no mangihurahuria kwao mamenye giatuma mburi ikue ni wega muno no turathie na mbere abohorie thimu yo ngwisi andu ni makuhurire uri haha na wenda kwaraniria na Dr. Nyamujoka namba yake ni 0722 530 609 0722-530-609 na ndukana muhurire mbere ya thaa 3 cia kiroko kana thaa 1:30 cia utuku macio ni mathaa make thaa 3 cia kiroko itakinyite ndukana muhurire na mbere ya thaa na thutha wa thaa 1 ya hwaini na ni agugikwira mitaratara tondu coro ni ugikagirwo mai kuri andu matendaga gukorwo magika uguo mwiruri wake muthaiki uria giki giaku ndirakenyitani takihuthie muno tondu ni kiraihu takihuthie nigetha ngoro ngiuria Dr. Nyamujoka hari mundu urauga kwao ni gukoretwo na mathina gatagati-ini ka mundu akinyia miaka 16 nginya 26 gugakorwo na gikuo ringi committing suicide accident na mirimu ndie ndaigua kiundu ta giki haguthia atia riu haha nie ni njiguite muci ugakorwo na icanjama yes ukirora haha iguru ri urionago icanjama no rungu rwa maundu macio marekika ri kwi maundu nyita haha kwi maundu meri hihi gukorwo kuri undu wekirwo utagirirwo ni gwikwo kana kuri undu wagirirwo ni gwikwo na ndwekirwo na riu ucio ragweta uguo ri tutangikara thi nake na thuri maigano na amuhirigo ucio ri tuthie tukihurahuragia ri tutingihota kumwira nete agwekirwo na gutekirwo no ni kuri undu aitha wekirwo utagirirwo ni gwikwo kana utagirirwo ni wagirirwo ni gwikwo na ndwekirwo koguo hau hena thina haya mwari wa maitu mabangire uthoni na muthuri wake agikua mabanga rindi no marabanga uthoni ria keri mabanga na mwanake wake ria keri mabanga mwanake wake arakua thina hihi uriha ngwisi ari na mwana arauga atiriri mwari wa maitu agithie ruracio mabanga na muthuri wake agikua magithie kuracia magithie mataracitie anga matiaracitie riu mabanga ningi mwanake wake akaracie mwanake wake arakua hena undu kana ni coincidence gikuyu-ini gutiri coincidence andu acio ni makwendo maikarwo na othi na particular ti mutumia tondu mutumia ku ni kuhika hikite andu aku athuri aku a murwa nyina na muthuri ri aithe mukuru na ithe munini wa muthuri ri ni makwendo maikarwo na othi nigetha muri atiriri haha ni mwekire tondu ono no guteithio maguteithio nigetha mamenye uria mekire utagiriire kana uria matekire wagirirwo ni gwikwo no mateithio magitikira uyu ni ahikite handu akioya ithenwa ria cucu wao rikiunika muti akirwo no akagura ringi na cucu wao ni akuire haguthia atia riu hau ucio ni mugambo acokire gituika kirumi na kirumi kiu no kiunirwo otherwise ni gikuria mundu uyu wetio ithanwa na ndanatwara arauga atiriri angahuthirie ithenwa ria cucu wao rikiuneka muti one nigu cio kiri thina kweli eni mugambo na tareke jokere ha mundu gwitwo mucwe na ningwenda andu othe manjigue na githungu tugaga words have power and words never die
kiugo nĩ kĩrĩ hinya na kiugo gĩtikuaga gĩtũraga kuo. Mũtumia ũyũ nĩ augire ũnjokerie ithano rĩakwa na waga kũnjokeria rĩ nĩ ũkona ũru. Ũcio nĩ mũgambo rĩrĩa arĩ muoyo. Korwo nĩ athaithirwo hĩndĩ ĩyo rĩ, hihi no kiugo angĩaugire nĩ ndakũrekera na ũhoro ũcio thire. No tondũ nĩ athirio kiri-inĩ rĩ, gĩatuĩkire kĩrumi, na kĩrumi kĩu no kĩrutĩirwo igongona. Rĩu gĩkũrutĩrwo rĩkũ? Igongona. Kũrĩ igongona rĩrĩa rĩrutagwo, nĩ ngũikara ngĩgwetaga igongona. Andũ arĩa moĩ ũhoro wa magongona nĩ moĩ nĩ kũrĩ magongona marutagwo maita matatũ. Nĩ kũrĩ igongona rĩrutagwo nĩ ago. Na nĩ ngwenda kũringĩrĩria rũrĩrĩ rwitũ tuonirio mbica ya mũndũ mũgo nĩ gathuri gatarũkĩre kehumbĩte rũa kahũtu kĩndũ ta kĩu. No Gĩkũyũ-inĩ mũndũ mũgo etagwo Kĩoni. Na niwe wahoyaga Ngai aita mbũgũ, ona kĩrĩkanĩro kiugĩte nĩ gũkorwo mbũgũ nĩ gwĩtwo citagwo rũa-inĩ. Nake Kĩoni akaria na Ngai akamũhoya akamuonia thĩna ũrĩa wĩna andũ. Number 1 nĩ marĩ magongona mao. Na nĩ nyendaga gũthaitha athuri ndukanarute igongona utamenyete nũ wagĩrĩirwo nĩ kũruta igongona rĩu. Tondũ okorwo nĩ igongona rĩa mũndũ mũgo rĩu rĩa gũthahũra ũreke rĩrutwo nĩ mũndũ mũgo, na niwe ũĩ mũtaratara, niwe ũĩ harĩa angĩrutĩra, niwe ũĩ indo iria kũruta nacio. Igongona rĩa kerĩ, kũrĩ magongona ma mũciĩ wa mũthuri. Magongona marĩa mũthuri arutagĩra ciana ciake, magongona marĩa mũthuri arutagĩra mũtumia wake, magongona marĩa mũthuri arutagĩra mĩgũnda yake. No menye mũthuri nĩ wa mĩgũnda ĩrĩ. Mũthuri nĩ arĩ mũgũnda ũrĩa arĩ magotuku agekĩra mbegũ gũgaciarwo mwana. Nĩ arĩ mũgũnda ũrĩa ũrĩ magwo mũthenya nĩ mũtumia wake, na kuo gũgekĩrwo mbegũ gũgaciarwo irio cia gũkũria mwana. So nĩ kũrĩ magongona marĩa mũthuri arutaga mũciĩ wake, na nĩ kũrĩ magongona marĩa marutagwo nĩ athuri mũhĩrĩga-inĩ kana rũgongo kana nĩ ũndũ wa rũrĩrĩ rwĩ ruothe. Magongona maita maigana? Matatũ. Na kwĩ bata mũno mũndũ kũmenya harĩa agĩrĩirwo nĩ kũingĩrĩra magongona-inĩ, nĩgetha ndũkae gũtuĩka ta ũrĩa Ndĩritũ Waihũra augaga atĩ o handũ ũiguire nĩ harathio kũrĩo nyama ũkoya kahiũ ũgathiĩ kũruta kũrĩa nyama. Na ndũĩ irarĩo nĩkĩ? Ta rĩu we mũtumia ũroria haha atĩrĩrĩ, nũ wagĩrĩirwo nĩ kũrĩa nyama cia meruru? Right? Nũ wagĩrĩirwo nĩ kũrĩa nyama cia meruru? Tacokia. Ndarĩire ndauga ũrĩa mbũri ya meruru ĩtwaragwo kũrĩa kũrahatwo meruru. Now mũtaratara nĩ atĩ mbũri ĩyo ĩnengagĩrwo athuri erĩ magatwara, na yamũkĩrwo rĩ ona kũrĩa ona kunyua matiagĩrĩirwo nĩ kunyua kũu matwara mbũri ĩyo, no kwĩhũgũra mehũgũraga magathiĩ. Atwari kana arĩa maratũma ĩtwarwo agĩkorwo marĩ nja ya bamĩrĩ rĩ, ona matiagĩrĩirwo nĩ kũmenya rĩrĩa ĩgathĩnjwo. Arĩa me mũciĩ ũcio nĩo makabanga rĩrĩa gũthĩnjwo na rĩrĩa kũrĩo. Now yatua kũrĩo rĩ, kũringana na mĩhĩrĩga, kũringana na ng'ongo, kũringana na ũrĩa ndũrĩrĩ citũ ihana, wahota gũthiĩ kũndũ kũmwe kũrĩa makiuga mbũri ya mĩruru atĩ ndĩrĩagwo nĩ aka. Ndirĩ na mbara nao, na nĩ njiguĩte mũthuri akiuga ũguo, hihi ũguo nĩguo kwao mekaga, na ndirĩ na mbara nake. Mbũri ya mĩruru kũrĩa nduĩrĩtie njiguĩte ĩrĩagwo nĩ andũ arĩa maraire mũciĩ ũcio. Mokire rũcinĩ, gwakorwo nĩ gũgũka athĩnji moke, no mbũri no mũhaka ĩrare kũu. Mokire rũcinĩ athĩnji moke mathĩnje mahĩhie nyama mahate mĩruru. Andũ arĩa maraire mũciĩ ũcio, arĩa maraire njarĩ matingĩroka ona mariganĩtie moke atĩ nĩgetha marĩe nyama ĩyo. Nĩ wega mũno. Mũirĩtu ũhikĩte na nĩ ahikĩte nĩ ũndũ wa ena mĩruru rĩ, we na ciana ciake nĩ kũringana na ng'ongo, we na ciana ciake rĩ matingĩũka nĩgetha marĩe nyama ĩno. No nĩ kũrĩ kũndũ kũigua makiuga atĩrĩ nũoke ona gũtirĩ ũndũ ndũngĩrũa nao
tondu guo niguo mekaga kwao. Ni wega muno muno. Ni thaa 2:33 twina Dr. Nyamujoka. Ndirenda undumire kiuria giaku kugerera 22989 niyo namba yakwa ya SMS. Uri andu aingi na othe maroiga ati mutu uria uratigia ni mutu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour. Mutu wa ngima wa Lea ni muhinyu wega na ngima uriaga ukoma pa. Chavaci cia mutu wa ngano wa Lea tiga tu ni hakuwe weru maciara ni chama. Tonya duka kana supermarket hakuwe nawe wetie mutu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour na dokerira Lea Maize Flour na Lea Wheat Flour kuma New Palea Millers Thika. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank MSME Loan. Right, hamwe na mohoro marĩa tũragũthagathagĩra metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ nĩ atĩ arũmĩrĩri a Rigathĩ wa Gachagua nĩ metereire na gĩthethũko cira wa kũhagũrwo gwake ũrĩa ũraheanĩrwo mwerekero ũmũthĩ nĩ igoti rĩa Supreme gũkũ Nairobi. Aikari itũra rĩa Homoka kũrĩa mwena wa Laikipia nĩ merĩgĩrĩirwo kũgunĩka na tabarĩra ya maĩ ya ciringi mirioni 50 na thirikari ya Embu nĩ kũrĩirwo maitho kumana na wĩitangi wa mbeca cia mũingĩ. Mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ mamũkĩre thutha wa ndagĩka 26 o gũkũ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank MSME Loan. Nĩ ũrabatara ngombo cia gũkũria na gũtwarithia biacara yaku na mbere. Amũkĩra MSME Loan kuma Cooperative Bank ũhote gũcokia stoko yaku na ihenya ona gũkũria biacara yaku. Mũhũri wa biacara ndũkendie kĩndũ hatari, ihũrie stoko yaku na Cooperative Bank. Cooperative Bank, we are you. Good morning. Thaa 2:35 uguo nĩ kuga atĩrĩrĩ ciatigara ithaa rĩmwe na ndagĩka 20 na njĩra nguhĩ wĩna ithaa rĩmwe na ndagĩka 20 ogo mũthenya nĩ waku Ngai akũrathime na ciringi milioni 1. Milioni ĩno no gwĩtanĩra nĩniĩ no kinya njĩtanĩre hatirĩ nganja no kinya njĩtanĩre na narĩ korwo hi mũndũ ũrĩa ũkũhotana ndakuma kũraihu tondũ nĩ ngũmuona nĩ ngũthiĩ kũmwetha ũrĩa ndeteire mũthenya wa Tuesday nĩ ndahĩtirie namba ngĩthiĩ Kasarani ngĩkora nĩ kũhĩtia hĩtirie are wa Nyandarua narĩ korwo ũmũthĩ ũkuma handũ hakuhĩ wauma haraihu no wega hatirĩ nganja ndigũka no ũngiuma hakuhĩ nĩ ngũka tarĩu ũcio wa Nyandarua ona ndiamuonire ona ũrĩa wĩrĩgĩte kũhotana 1.1 mũthenya wa Saturday nĩ wagũkũ Nairobi na ndiahotire kũmuona tondũ twarĩkanĩre tũracemania bado ndiamuonire no rĩu rĩ hatirĩ na thĩna oya thimũ yaku nĩ mũrurumo wa mũthia twĩna Dr. Nyamujoka na ũnjũrie kĩũria kĩrĩa gĩothe ũkwenda kũgerera 22989 na niĩ nĩ ngũcoka ndĩmũrie rĩu oya thimũ yaku hinye star 236*2# ati mucwa ugate oya thimo yaku ohana tare kuhura orahura handu hahari ohuraga 07k ndori ukoinya star 236*2# hinyaga kuhura wa hinyaga kuhura maya magi eterera tondu Ngai ahota gukorwo ari mwena waku gwitira milioni 1 bururi wothe wa Kenya ukiguaga na ngutumire hau Dr. Nyamujoka kiuria ni kiroka na ni kiria ngukuritie mbere mugunda wa igai mundu no endie na njira nguhi mugunda wa gutiganirwo ni wendagio na tariu ri ingikorwo ni ndirona biu mugunda kuri andu mauigaga na tigo gucokeria ndiracokeria kiuria ati ungiendia mugunda ndugeke undu ungi na mbia icio uthi ugure oro mugunda handu hangi mugunda wa igai ni wendagio Dr. Nyamujoka na ngikuria uguo ri hangikorwo handu ni harendi ni harakwo demu ri kana ni harekwo barabara ri ucio tota kwendia mugunda tondu kaingĩ wahota kunjira mugunda wa igai ndwendagio itanamba gucokeria kiuria kiu reke ndirikania athuri andu ya ituĩka ati mweri 10 wa February ni magatungana kuria Thika Jogoo Kimakia Resort na mugunda wa igai korwo mucio wetikira tugie na kahinda karaya ga kwari uhoro wa migunda ya igai tondu igai migunda yo ya igai
irite andu aingi muno ruriri-ini rwa Gikuyu na kiumia giki githirite ni njũrĩtio ciũria nyingĩ muno ikonie mĩgũnda ya igai. Namba ĩmwe, Ngai etagwo Ngai tondũ nĩwe mũgai na niwe wambire kũgaya gĩthaka na nĩkĩo gĩtũmaga mũthuri ona aketwo mũgai tondũ nĩwe ũgayaga ithaka akagaĩra andũ ake. Watho wa Ngai nĩ atĩ gĩthaka kĩa igai kĩagĩrĩirwo nĩ gũtigĩrwo njiarwa kuma rũciaro rũmwe kinya rũciaro rũrĩa rũngĩ no Ngai rĩ ndatũhingĩrĩirie akauga atĩ tũtirĩ na njĩra tũngiuma hau tondũ nĩ agaire mũgũnda, nĩ atwĩtĩkĩrĩtie no condition ĩrĩa tũhete nĩ atĩrĩrĩ, nĩgetha wendie mũgũnda wa igai rĩ nĩ kũrĩ igongona rĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũruta. Na inyuĩ mwendetie mĩgũnda ya magai rĩ, ũriai agongoni nĩ makũmwĩra igongona rĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũruta nĩgetha ũrekie mũgũnda ũcio warĩ wa igai ũtige gũtuĩka wa igai, ũtige gũtuĩka waku kana wa mũhĩrĩga wanyu, nĩgetha ũkĩwendia rĩ ũwendia ũtarĩ wa mũhĩrĩga wanyu, tondũ wa wendia wĩ wa mũhĩrĩga wanyu ngomi cia mũhĩrĩga wanyu arĩa ene mũgũnda no magũtũra mbara naguo, na ũrĩa ũkũgũra angĩaga kũruta igongona rĩa gũkũra mũgũnda ũcio onake nĩ agũtũra na thĩna. Nĩ ngwenda andũ manjigue na nĩ ndĩrerirwo kiumia gĩkĩ nĩ andũ maranjĩrire atĩrĩrĩ, mũrũ wa maitũ endirie mũgũnda wa igai agĩthiĩ akĩgũra matatũ. Ndamoririe matatũ yathire kahinda kaigana atĩa, mwanake ũmwe akĩnjĩra ona ndĩathire mĩeri 3 ĩgĩthira. Gĩkũyũ nĩ athaithaga andũ nĩ ũndũ wa kũmenya andũ nĩ makaingĩha. Wendia mũgũnda wa igai warĩkia gwĩka ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩgetha wendie mũgũnda wa igai, tĩri ũcio ũgacoka ũgatwarwo tĩri-inĩ nĩgetha andũ arĩa ũgũciara nao makona gwa kũgaya. No ũngĩnyita ũthiĩ wendie ũcoke ũhũthĩre mbeca icio watiga rũciaro rwaku rũtarĩ na igai na nĩ ũkũmahĩtĩria na ũhĩtĩrie Ngai ũrĩa augire tĩri ũgayagwo. So kũrĩ tĩri mũndũ gwĩtwo mũgũnda wa igai nĩ ũrĩ igongona ũrutagĩrwo nĩgetha wohorwo kuma kũrĩ mũhĩrĩga nĩgetha wendio. Ũngĩaga kũruta igongona rĩu rĩ mũgũnda ũcio ũgũtũra wĩ wa mũhĩrĩga ũcio wanyu na arĩa makũgũra rĩ nĩ magũtũra na ngucanio na mũgũnda ũcio, nĩ magũtũra matonaga umithio na mũgũnda ũcio tondũ gũtiekirwo ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ wega mũno Dr. Nyamujoka. Kĩũria kĩngĩ ndĩrorio rĩu gĩkĩ ndĩrorio nĩ mũthuri wĩtagwo Mũirũrĩ wa Komothai anjũria atĩrĩrĩ, ũngĩkorwo njakĩte nyũmba gĩcagi kanyũmba kega ka mahiga kana karĩa kangĩ nyumagare njoke Nairobi kana thiĩ Rũraya na nduĩke gĩcagi ndigũcoka no ndigĩre baba witũ nyũmba ĩyo na nĩkuo njikarangĩte na ngagĩra ciana kuo. Angĩkorwo nĩ warutĩire igongona rĩo rĩrĩ nyũmba ĩyo rĩ nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũruta igongona nĩgetha weherie kĩgongona gĩaku nyũmba ĩyo wĩtĩkĩrie thoguo kĩakome kuo, no ti kĩakome ũrĩrĩ ũrĩa mũrakomaga na mũkaguo, no akome nyũmba ĩngĩ no rumu ĩngĩ na no mweherie gĩtanda kĩu na gwĩkĩrwo ũrĩrĩ ũngĩ no ndangĩũka gũkoma ũrĩrĩ ũrĩa mũrarutagĩra igongona na mũkaguo. Good. Nake mũthuri rĩ angĩkorwo nyũmba akĩrĩ na njega na kũrĩ andũ mena nyũmba njega rĩ nĩ agũtigĩra family yake. Mũthuri hingo ciothe no atigĩre family yake nyũmba na kaingĩ ona ndatigaga augĩte nĩ agũtiga tondũ rĩmwe no gũkoma komaga akaga gũkĩra githĩ ndakĩmĩtiga. Nĩ ũguo. So aya matigĩrwo rĩ nĩo matigĩrwo wĩra wa kũruta igongona rĩa gũkũra nyũmba ĩyo, rĩa gũthahũra nyũmba ĩyo, rĩa gũtharia kĩgongona gĩa ithe wao nĩgetha andũ angĩ moke mahũthĩre nyũmba ĩyo. Magongona maya matikĩingĩhire mũno. Well, igongona gwĩrĩte mũcwe, igongona nĩ ciugo igĩrĩ twĩragwo iga
nigetha ngona na igongona rirutagwo na ngoima nĩ ngo ya ma na igongona rikirutirwo mundu rirongoragĩrio Ngai nigetha hinge kiria kingikorwo kirari andu gikarutirwo igongona nigetha gitige kuria kingikorwo kirite ri aria mathiete okiri-ini ri gutiri undu tungika no aria matathiete ri makagitirwo matikae kurio ni undu ucio werirwo ndugekwo. A certain family gave birth to a baby who was named after the paternal father. The baby boy died while the mother was pregnant. The mother later gave birth to a second boy. Which name should the name be given? Nĩ wanyita kĩũria reke njũrie na gĩkũyũ tondũ harĩ mũndũ ũtaranyita. Harĩ mũtumia haha na harĩ family agakorwo nĩ mũhiku no agakorwo nĩ mũhiku reke tuge nĩ mũhiku kana ti mũhiku nĩ mũhiku ketu assume nĩ mũhiku na ena nda akagĩa mwana na akamwĩta rĩtwa rĩa ithe after the paternal father. Yes, rĩa ithe koguo ti mũhiku basi kuringana na mundu uria uroria kiuria giki tondu mundu uyu na ndari Kenya riu ni ithe gave birth to named after paternal. The boy died while the mother got pregnant. The mother later gave birth. Yes, ti muhiku akagĩa mwana na agĩa mwana akamwĩta ithe na kiu nikio kihoto mwana uyu agakua na mundu uyu uroria ari ruraya koguo nĩ mũndũ ũkoretwo akĩenda mũno kũmenya maũndũ na nĩ ona ndimũĩ no nĩ ena namba yakwa. Haya mũtumia ũyũ rĩu ena ndenge agũtua ũ na ti mũhiku mwana angĩciarwo akue nĩ gũcokia acokagio. Yes, ona wa kerĩ angĩkua ona wa gatatũ nĩ acokagio no gĩkũyũ ũrĩa ekaga rĩ no age kumutua ritwa riria rirari no cio rari hau mbere na mutue ritwa ringi no nduria wina bata muno ri ni kwiyuria atiriri ciana ici iraregwo ni tiri niki why maroka makagirio guikara tiri-ini ucio niki so ni gukubatara gutwirio tutikae kuga ihi no pneumonia ihi no heho aca ni gukubatara gutwirio niki kiratuma muthuri uyu atuo mundu gwitwo uria atuo akaregwo ni tiri akaregwo ni kuga raciarirwo why riu no tuikarire thi na thuri a muci ucio tumenye gwekirwo gutekirwo nigetha tumere atiriri kwaya gukorwo gitumi giki nikio kiratuma mundu uyu aciarwo aregwo. No kawaida riu agutua ro ucio mwana ndakwira mutumia ona ari muhiku angiciara atue mwana akue ni gucokia cokagio. Haya yangikorwo ni muhiku riu atuite ithe waku ahikire na mwana agikua mbere ya agite ungi kana ona ringi ni tuge kuria ahikite ri agitua ithe agikigea kairitu na riu ena kangi kahi no karia kahi ni gakuire ri aguthiete arikia kuhika ri ni aingira mutaratara wa mutuanire ma maritwa toria njugire ni undu wa ngurario koguo mwana wake wa kahi wa mbere ri agutua ithe muthoni mwana wake wa kahi wa keri ri agucokia ithe muciari mwana wake wa gatatu wa kahi ri agutua muru wa nyina na ithe mwana wake wa kahi wa kana ri agutua muru wa nyina na mutumia koguo riu uyu gaka gake ria gutua ithe hasa ritwa ria kuuriure one ni wega muno. Mburi ya mururu ni twaranagirio na kindu kingi aca aca wauga atia riu hindi ria mburi ya miruru iguthinjwo kana iratwarwo na incidentally kwi maundu matatu na ni weka wega ni kurithi uhoro ucio. Mburi ya miruru igitwarwo ri ndiri kindu kingitwaragwo nakio nditwaragwo na njohi nditwaragwo na mbeca nditwaragwo na irio
kuringana na ngongo tondu andu ni maikaraga hindi makauga atiriri gwitu gukireho mburi ya meruru ri ikareho ni mundu ni muhirego gucira ukareho na kina but generally mburi ya meruru igitwarwo nditwaragwo na kindu undu wa keri mburi ya meruru ndiri guoko andu aria marehe matingicokerio guoko nduge kwinare mutugo ati waheana mburi ugacokerio guoko yes mburi ya meruru ndiri guoko ndicokagirio aria maraheanite yes na gutire kindu kingi manginengerwo cio in fact ona matiagirirwo no kumenya riria guthinjwo na riria kurio aca nacio ugire mameneana no gucoka ona matinyuaga cai kana makare irio wale mutugo itwarwo mwihugure muinuke hari mundu urajira ni muhiku na we niekite uhiki no iritu yangi aothe ni ahiku na matiekete uhiki ari akuru kumukira hena thina uhiki ni uthungu ti ugikuyu na kipindi giki turadiro na maundu ma ugikuyu so akorwo ni akite uhikiri akorwo ni umite kwa nyina agathie kwa muthuriwe mbere ya aria mari mbere yake ri ni agirirwo ni kuhoya rutha no angikorwo mitaratara iria atumia aria akuru ake airitu aria akuru ake mahuthirite ni ya ugikuyu ri yeah yes akorwo ni ya ugikuyu ni agirirwo ni kuhoya rutha ona kihoto kiega ri ona akorwo ni uthungu ri ni agirirwo ni kuhoya andu aya akuru rutha niguo mwiritu wakwa angihika na ndirecia ni ahikite na andu ao moke marehe indo acoke ume kou andu acio angi no mandehere indo na very good mwiritu angihika yes utho ni utwarithio atuike ni ahika angiuma kou aciari angiuma kou guku arahikite uthoni ucio ni kuragwo uragagwo uthoni woragwo ri muiritu uyu akohorwo arikia kuohorwo ni aya mara guku arahikite ri uthoni woragwo yes riu hindi ono ahike kundu kungi yes na indo irehirwo nyina kana aciari yake no angiuma kwa nyina na ithe oke tauni ambiririe kuruta wira kuonekana mundu murume ugi ukumwenda mathi matware indo kwa nyina na ithe na timuohore hari ugwati tondu agirirwo ni ambe ohorwo nigetha acoke aracirio ria keri ngameruru ina thina uyu aroria daktari nie ni ndaceirio nie ni ndaceirio no ndirengeirwo kiande ni ndahikire na mwana omwe uria mukuru kahika na kairetu ona ndanagweta no ni tukurora kiuria thutha-ini ucio ri ndahateirwo miruru ni uria wahikirie kuri na thina kwamba kuracirio mbere ya miruru kuracirio then miruru thutha angikorwo ti wega ri gwikate well yugire na haria kabiri atiriri ni kuri magongona matari time limit yes ati no muhaka mekwo hindi na nona momacio maikara matari mekeri mathina maria makoragwo makuite ri andu mathiaga na mbere na kuria mathina macio koguo ni wega gwakorwo kuri miruru yagirwo ni kuhatwo ni hatwo yes gwakorwo kuri kuracio kwagirwo ni kuracio ni kuracio na mutaratara wogurani wa mugikuyu ni wega muno ndenda udumire SMS kugera 22989 na tondu SMS ino ndirona tetararuta wira mahinda-ine maya no udumire kugerera 0722200720 ugidumira na namba iyo ni ngukorwo ngiona SMS yakwa ni ndirona niterarega kuruta wira ni hari kiuria ndirona muno gikiurio na kirorio ni horo wa migunda mundu agura mugunda ri igongona no kinya arute na rikwenda kurutwo ri ni ndiona gikiurio muno na ni wega ni undu wa kiuria kiu tondu riri
riria tondu turi memba kanithari yes riria twagura kia turi athuria kanitha kana ashirika kanithari yes kanitha ucio tanambiriria gwakwo ri tuthiaga kia-ini kiu tutongoretio ni mutungatiri akarathima tugaga ni kurathima rarathima yes no na njira ngiri akoragwo agikura kia kiu kuma kuri aria mari ene kio koguo ni kwagirirwo ona muthuri agura mugunda ri athia hure mugunda itoka akure mugunda ucio kuri andu aria mari ene kuo au negere muhiriga wao now no nyende na danona uguo ngiari omuthi we urathikiriria ri urore no wone gwi kundu mundu agurire mugunda na ni aturaga na mugunda na donaga umithio wa mugunda ucio niki tondu aria mari ene guo mathirio kirini ni metagia mugunda wao yes na makiwitagia ri riria wakinya hindi ni marakara maikie bara ri mamikagiria ithue aria twi muoyo na no ugure mugunda no turi orimaga no turi tonaga umithio mugunda-ini ucio ndiraririe last week na muthuri aranjira agurire mugunda akihanda kahua ikaiku na riwe na makiria ma miaka 10 ageragia gwika mathabu one ni kiarona kuma mugunda-ini uyu akaga ndiramwira ni tuguka tukure mugunda ucio turute igongona ria gukura nigetha turute kuri aria mari ene kuo unengerwo muhiriga wanyu yes no ria gwikitwo guo ri ni tuonete ngurani ya andu makiona umithio ya migunda yao hari mundu roria maitu matiganire na baba turi anini no tugae kwa my mother tondu igai rianyu riri ha akorwo baba guo ni aheire maitu guo igai ri yes igai ria ciana icio iri kuria nyina ahikite mangicoka na thutha kuria nyina umite ri mathie kugira igai kuria gutari igai riao yes na ungigakua kindu gitari giaku ri ni ugutura na thina na aria ene kindu kiu so muiretu gucokia ciana kwa nyina nigetha makaga ithaka wathie gutindika andu angi na ona korwo watho wa bururi ni witikiritie ati muiretu no agae mugunda gwa ithe mumuciarire yes unduire-ini witu ri ni turegete ati ndungigaya gikuyu gutire nyumba ya maringa meri ndungigaya ciana ciaku itingigaya kuria wahikire na macoke magae kuria waumite riu no waringa maringa maigana meri yes aitho na ti aitha ni ati igongona riaku igai riaku ona kirathimo giaku kuri kuria wahikire ciana ciaku kirathimo kiao kiri kuria wahikire ndungicoka kuri mama wa ciana ici kana baba guo arathime ciana ici atangikorwo uramacokia kuri mama guo marathimwo riria mathie kuhoya irua hari mundu uranjira gutiri uthoni ungiambo iguru ria mururu no nginya mururu wambe hatwo mbere riu hangikorwo ni harugirwo haguthia te muno miruru kuhatwo no ucio rauga ati gutiri uthoni ungiambo ri uyu kwanja ni kigoci uranjira atiriri gutiri uthoni ungiambo iguru ria mururu no nginya hatwo mbere ni ndigukarania nake no nguga atiriri yes haria turi riu ri ni mothoni maingi muno tuthiite yes na tugakora muiritu uria turagura ena mwana na tugathie na mbere no thoni na ni maingi muno riu gugakinya hindi mundu amenye atiriri haya ni twagirwo ni kuhata miruru maybe thino uria tunaguo ni ndwa kuhata miruru andu mundu acoke na thutha athie hatithie miruru koguo ti kuga ati tondu ndia hatirwo uyu uthoni ndungithie na mbere no muwiri mwagirirwo ni kwira no kiambiriria-ini tutanambiririo thoni uyu ri ni kwari miruru no ni uramenya maundu maya ma miruru na magongona maya na irumishi twambiriria kwaria uhoro wacio kuma mwaka wa 2022 yes mbere yo ri
andu marathiaga na muturire kawaida niguo riu ri tondu thaa citå nä ciathira ikia kiugo kia muico ina ndagika 58 na ni wa mbere ni twakena muno ni undu wa guka na ona Friday wengi ni uguka nigetha andu mamenye unduire wao kuringana na uria uthomete no ungienda kwaranĩria thutha uyu na Dr. Nyamu Njoka namba yake ni 0722 530 609 iyo niyo namba yake 0722 530 609 na gutikanagia undu ukumuhurira mbere ya thaa 3 cia kiroko na thaa 1 cia utuku thaa 1 ya utuku ya kinya uhoro ukorwo kirikania naguo o nginya rucio thaa 3 cia kiroko 0722 530 609 na ukimenye coro ni uri mai ndugatinde kirira gitingi kionwo ro uguo ciugo cia muthia piu ni ngwenda kumeka piu kuri athuri yes ciuria makiria ma ciuria 90 harĩ 100 irorio ni atumia na atumia matirutaga magongona niguo ni kuronekana ta athuri a ruriri rwitu matakuite murigo muritu wa mĩciĩ yao na athuri kana arume ni wagongoni a mĩciĩ yao niguo na maundu maya mwaga kumenyerera ta athuri ri ciana cianyu ni irĩrĩa thĩna ni wega muno so mwitikire yes maundu maria marerwo na turari uhoro wa muri athuri ni mamanyite na kinyi na marumirire nigetha mathondeke mĩciĩ yao tondu maga guthondeka mutumia ndari na capacity ga kuruta igongona ndi wega no arutirwo igongona ni tugathie na mbere hindi wengi no ucokio kiuria giki kanasa ni fatie kugura mugunda kuria mutumia oimite indu akihana ta nawe ta wagurwo ni uguo ni kiu ni tukathie hindi wengi no ungigura no ukinye makinya magukura mugunda ucio ri yes ndwagituika muhiriga wanyu yungiheo mugunda kwa mutumia riu ndwagitua mutumia waku mutumia wa andu a itura riu muhiruga ucio ungikiriga mugunda niki ungeneo kwa mutumia gwirire igai ria mutumia uhikite na ciana ciake iri kuria ahikite no wambe oneo handu urima hanini ni ugwati na aria marimite tondu ni ndunganite na aria marimite ri andu ingi kwira ni ng'ania na ng'ania ri macokete kwirira matire magetha macokete kwirira ni wega muno thaa citå nä ciathira ndagĩtarĩ no nĩ tũrĩ rũmĩrĩra ndeto ĩyo wega na ndĩrona nĩ thaa 3 rĩu imagine ciatigara ndagĩka 55 nĩgetha rĩu naniĩ ngwĩtĩre ciringi milioni 1 bũrũri wa Kenya ũkĩiguaga rĩu hangĩkinya handũ ũnjĩre atĩ wageria ithaa-inĩ rĩrĩ nĩ ũndũ ũrĩa ũngĩkorwo ũrĩ mwega mũno na no ũngĩkorwo ũgĩkena mũno atĩ ndageria oro hĩndĩ ĩno mũhĩa gũthomaga mohoro kana ithaa-inĩ rĩrĩ thaa 3 nĩ star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash no menye ũũ no kinya na no mũhaka njĩtanĩre ciringi milioni 1 reke ĩkorwo ĩrĩ yaku Inoro Mogene Montare Mirongo kenda na nyanya gaturumo kenda Mirongo kenda na nyanya gaturumo kenda Inoro Oroshine Arumiriri a Rigathi wa Gachagua ni metereire na githethũko kuigwa cira wa kuhagũrwo gwake uria uraheanirwo mwerekera rucini ruru ni igoti ria Supreme. Aikaria matura maria mari kuria mwena wa Laikipia ni merĩgĩrĩirwo kugunĩka na tabarĩra ya maĩ ya hũmuka ya ciringi milioni 50 na thirikari ya Embu ni kũrĩirwo maitho kumana na wĩitangi wa mbeca cia mũingĩ. The Social Health Authority has enhanced the oncology benefit package now from the 550 to 800,000 per household. Tuko na ardhi hapa katika eneo letu la Coast General. Nataka tujenge ward maalum ambao kwamba itakuwa ni ward ya saratani. Ugakora ona suppliers ya contractors ake
nĩ ma-auctionirwo angĩ magĩkua. Bũrũri wathanagwo nĩ watho na igoti nĩ rĩrũmagĩrĩra kĩhoto, mũndũ gwĩtwo Rigathi aingatirwo na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Na twĩna mwĩboko na magoti maitũ tondũ institution ĩrĩa ndigaru Kenya ĩngĩrũgamĩrĩra mũkenya no magoti. Gachagua nĩ arathiĩ igoti-inĩ na nĩ twetereire itua rĩa igoti rĩrĩa itũgĩru Kenya na rĩetereirwo thĩ yothe nĩgetha rĩoneke kana no rĩbote gũtua cira wĩna ũma na waragania. Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa ithatũ, nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inooro FM. Maya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ na njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Cira wa kũhagũrwo kwa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri wa kerĩ Joyce Rigathi wa Gachagua ũraheanĩrwo mwerekera ũmũthĩ nĩ igoti rĩa ngathĩ ya igũrũ rĩa Supreme gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Gachagua ahagũrirwo kũrĩ tarĩki 17 mweri-inĩ wa 10 mwaka wa 2024 thutha wa gũcukĩrwo mahĩtia ma ungumania, ũteti wa ngayũkano, ũhũthĩri mũru wa wabici gatagatĩ ka mahĩtia mangĩ 11 marĩa arũgamĩirio bunge-inĩ ya bũrũri-inĩ ya Senate. Ĩndĩ mũtongoria ũcio nĩ acokire gũtemania cira igoti-inĩ akĩregana na mũtaratara ũrĩa wahũthĩkire kũmweheria kuma wabici-inĩ. Gachagua ningĩ nĩ akoretwo akĩregana na ikinya rĩa mũnini wa mũcirithania mũnene Philomena Mwilu kwa mũrandundu ya acirithania atatũ harĩa makorirwo magĩthikĩrĩria cira wake na itua rĩu nĩrĩo rĩrĩgĩrĩirwo ũmũthĩ. Na arũmĩrĩria mũtongoria ũcio wa kĩama kĩa DCP maroiga marĩ na wetereri mũnene kũigua itua rĩa cira ũcio rĩrĩa rĩkũheanwo kwambĩrĩria thaa 4 rũcinĩ rũrũ. Johnson Mũrĩithi agĩtwambĩrĩria na ũhoro ũyũ. The balkanization of our country into ethnic fiefdoms under the control of warlords. We must send Rigathi Gachagua home today. Nĩ makĩria mwaka ũmwe mũthiru kuma rĩrĩa ũrĩa warĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathi Gachagua akorirwo akĩbagũrwo nĩ mbunge ya Senate hamwe na mbunge ya bũrũri. It is not in vain that the senator for Kiambu. It is not in vain that the senator for Murang'a. It is not in vain that the senator for Laikipia. It is not in vain that the senator for Kirinyaga, with strict instructions from the people who elected this government, have told them to come and oppose the motion that is on this floor of the house. Inge matietĩkĩtie kana Rigathi Gachagua no akorwo akĩbangũrwo kũrũmĩrĩra ũrĩa akoretwo agĩtetera William Ruto na makĩria mwena wa Kĩrĩma. Brother, is he speaking the truth or not according to your document? It's either yes or no. We make progress. We move. The Senate has resolved to remove from office by impeachment His Excellency Rigathi Gachagua AGH, the Deputy President of the Republic of Kenya. Accordingly, His Excellency Rigathi Gachagua AGH ceases to hold office. Every ground that was brought against the Deputy President in the impeachment motion ran short of the threshold for impeachment. It's unfortunate that when I was here in hospital, my brother and friend, President William Ruto, ordered for the withdrawal of my security from the hospital here. I've been here alone without single officer. Muthenya wa umuthi kuma mathaini ma thaa 4 nĩrĩo igoti rĩa Supreme rĩgũkorwo rĩkĩamũra kana mũnini wa mũcirithania mũnene bũrũri-inĩ no Philomena Mwilu arĩ na vinya wa gũkorwo akĩamũra majaji ma kũigua cira wa Rigathi Gachagua. Gũkũ mũingĩ na makĩria arũmĩrĩria Gachagua marĩ na mwĩvoko mũnene. Mũthenya wa umuthi twetereire thaa 4 kinye na nĩgetha tukĩigue mũndũ gwĩtwo Deputy President agĩcokerio gĩtĩ gĩake. Nĩ ũndũ ithuĩ nĩ twĩna ma ũkũringana akorwo bũrũri wathanagwo nĩ watho na igoti nĩ rĩrũmagĩrĩra kĩhoto, mũndũ gwĩtwo Rigathi aingatirwo na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Mũthĩ nĩ tuonanĩtie nĩ corruption ya bũthũri nĩ Gachagua ingato na twĩna mwĩvoko na magoti maitũ tondũ institution ĩrĩa ndigaru Kenya mũrĩithi ĩngĩrũgamĩrĩra mũkenya no magoti cici ingĩ ciothe nĩ ciakuire. Cira ũratua ũmũthĩ na njanji atue free and fair. Niĩ no ngene mũno tondũ mũndũ ũcio nĩ ndamũbeire kura arĩ in the ballot na nĩ ndaiguire ndabinyĩrĩka mũno nĩ tondũ mũndũ ũcio in fact ndamathura marĩa arĩ mena Ruto. Gachagua nĩ arathiĩ igoti-inĩ na nĩ twetereire itua rĩa igoti rĩrĩa itũgĩru Kenya na rĩetereirwo thĩ yothe nĩgetha rĩoneke kana no rĩbote gũtua cira wĩna ũma na waragania. Ngiriboti Inooro FM kuma kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Kambuni ya uthondeki wa njanjo gũkũ bũrũri-inĩ ya Biovax nĩ ĩramũrĩka njĩra iria ikũhũthahũthia thũgũrĩ ya indo iria ihũthĩkaga thĩinĩ wa mĩhang'o ĩyo. Arũgamĩrĩria kambuni ĩyo maheanĩte ũhoro ũyũ hĩndĩ ya kĩgomano gĩa kĩmabũrũri kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere
kuria mwena wa Naivasha maya marahanika riri thirikari ya Kenya rathugunda uria igukorwo igithondeka njanjo guku bururi-ini gukinyagia mweri-ini wa gatandatu mwaka-ini uyu ungiuroka wa 2027. Ani Ngiga wa Nyamo ni aratuithiraniria uhoro uyu. Ni kigomano gia kimabũrũri kiria kirathie na mbere guku bũrũri-ini kiria kirehete hamwe anyitite mihonge-ini cia ugima wa mwiri iria irakuruhanio muno na uthondeki wa njanjo. Kambuni ya Biovax iria ihoceirio wigirĩrĩki wa guthondeka njanjo guku bũrũri-ini ikiuga wikururia munene uria uronekana hari guthondeka njanjo ici ni thogora wa iguru wa indo, ona angikorwo thirikari ni bacĩrĩire ndoco cia magoti ma indo iria irarehwo kuma nja wa bũrũri guthondeka njanjo ici. The key risk is that we are depending on imports, which is not sustainable. So that poses a risk. So we need to reverse that to be able to reverse from the 70% to below even 50%. If we do that, then we are also building our capacity in the country and also not losing resources in terms of forex to buy these products. Kigomano giki oho gikirehe hamwe anyitite mikuma mabũrũri-ini ma Afrika maria makoretwo makimurika njira cia kuma ukombo-ini wa gucũthĩrĩria mabũrũri ma nanja guoka ni kugura kana kuheo njanjo. Lucy Mazaba kuma ruhonge rwa CDC akiuga maramurika mathenya maria mariho guoka ni mabũrũri ma Afrika kwirugamia kinjanjo. The ODA has actually dropped by over 70%, and then when you have a country that is totally 8% of its health budget is dependent on ODA, you can imagine what has happened. We also saw a situation where member states lost some of their data because the organizations that were running the data management systems shut down and left. And so, we've lost out on a lot of these things. And having all this evidence is pushing as the Africa Union and the Africa CDC to ensure that we secure health commodities for the country. So we are pushing an agenda on local manufacturing and saying that by 2040, at least 60% of the products that are produced on the continent are produced on the continent. 60%. Ona gukiri uguo mabũrũri maya ni maratambũra ati kwina moritũ marokania na matacukia maya ta wagi wa mbeca, ndoco cia iguru cia magoti, utaaramu wa iguru gubatarikana gatagati ka maundu mangi. Oriri bũrũri utanyitwo guthondeka njanjo ya mbere gugikinyiria gatagati ka mwaka ukite. So combined with that, together with the lessons that we have learned from the pandemic in the COVID pandemic, the government and Kenya Vision 2030 took position that we will manufacture our own vaccines. We will give incentives for local manufacturing. Handu-ini ha Inooro FM kuma Naivasha, kaunti-ini ya Naikuru, njĩtagwo Ani Ngige wa Nyamo. Muciĩ wa Tuginotana. Aikaria matura ma Shuma na Wetuga kuria mwena wa Laikipia ni merigĩrĩirwo kũgunĩka na tabarĩra ya maĩ ma mĩberethi mĩciĩ-inĩ yao. Tabarĩra ĩyo nĩ ya ciringi mirioni 50 na ĩrongoreirie gũkinyĩra andũ makĩria ma 4,000 na 200 magĩtambĩrio maĩ ma mĩberethi mĩciĩ-inĩ. Nĩ ũhoro ũkenereirwo nĩ bamĩrĩ iria ciĩrĩgĩrĩirwo kũgunĩka na mũbango ũcio na ũrĩa ũgũkorwo ũkinyanĩire mbere ya mweri-inĩ wa kanana mwaka ũyũ. Mwandĩki Gĩthui wa Wairimũ nĩ arahinyia ũhoro ũyũ. Makĩaria hĩndĩ ya kũrugũria tabarĩra ĩno, aikari gũkũ nĩ matarĩirie wetereri ũrĩa manakorwo naguo wa maĩ. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Wa kerĩ anake aitũ nĩ mona wĩra. Mwathani aigua kĩthĩ. Okay, anake aitũ nĩ mona wĩra. Atimia aitũ nĩ makuona wĩra, aitũ nĩ makũruta wĩra. Ngai amũrathime. Thĩgie maĩ oreri. Nĩaigua reri ĩrĩa yana kũrĩa na rumoro macio makĩrema. Na ihinda rĩ nĩ Ngai ndĩragoca nĩ tondũ wa mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Nyota wao wonanĩtio nĩ ũrĩa meyumĩrĩtie kwambĩrĩria kwenjera mĩberethi ya maĩ ũkũrũ ũtakũmakania. Tũkwĩranaga atĩ tũgĩũka njĩra-inĩ ũyũ nĩ Ngai ũrĩa ũtangĩrĩkana nĩ Ngai wa mũthemba ũrĩkũ, nĩ tondũ tũtirerĩgĩrĩire atĩ nĩ kũrĩ hĩndĩ ĩgũkinya tũkorwo na maĩ tũgwĩkĩra tũtangi twitũ. Ona hau rĩ nĩ tũgũthondeka kitchen garden na nĩ tũkũrĩa nyeni, tũtikarwara mũrimũ wa kwaga ngirimu. Wachuma ni wachache tu, kama tuko na members that wale wanakunywa along the hii road ya Matanya, lakini inaingia kilomita 4 na hiyo kilomita 4 inapita kwangu na nafurahia hiyo jambo kwa sababu nitakunywa maji. Ukinyirio maĩ mĩciĩ-inĩ nĩ gũgũkorwo gũkĩmahũmũra mĩnoga ĩrĩa manatũra nayo ya gũthiĩ thabarĩ ndaya kũmetha. Gwitũ gukarĩ gũkũ, cũcũ agĩũka, mama agĩũka, magĩkua matonete maĩ na ithuĩ nĩ twamona tondũ mũthĩ nĩguo tweka breaking ya maĩ. Maita maingĩ nĩ kwaraga ihinda inene, ona makĩria na harĩa karũĩ ka Wathitũga kahũa, Waguthĩrũ naye kahũa, gatagatĩ-inĩ kau rĩ
tugakorwo riu turi stranded tutire gwa kuruta mai. Murugamiriri wa tabarire no kuma ruhonge rwa utambia wa mai rwa Tana Water unyitaniri-ini na wabici ya mubunge wa gicigo giki augite wona yarika igutigirira aikari 4,200 ni makinyirwo ni mai matheru na makuigana. Kuna pipeline yenye ilikuwa lakini tunaitengeneza vizuri ndio ifikisha maji mingi, iko about 35 kilometers. Kutoka hapo kuna distribution pande ya hii Tegeve area ya about 22 kilometers, yote pipe za HDP. Then kuna line nyingine kutoka pale intake mpaka pande ya Komoka ya 14 kilometers. Inoro FM de county ya Laikipia jitago Githui wa Wairimo. Thirikari ya kaunti ya Embu ni ithiete na mbere gukurirwo maitho igicukirwo ciiko cia uitagi wa mbeca cia muingi ni uhoro urayumiririe hindi ya giikaro kiria Governor Cecily Mbarire arahungagwo mahuri-ini kamiti thuranire ya Senate igoro regie ciringi milioni 10 iria ciaheirwo ikundi cia nduthi. Ndiriu maabitha thirikari ya Mbarire ni meyumiritie magitetera ikinya riu na maroiga kigina kiu kiahuthikire kuhura njeki ikundi icio na ati mbeca icio ni igucoka. Mwandiki wito Anthony Ndwiga ni aratariria. Vuvo wa gikundi kimwe giatwarithia anduthi kuma wandire ya Kirimari kwiyumiria tauni ya Embu makirurungana ni undu wa kuregana na gutumira kwa milioni 10 ni undu wa igongona ria atwarithia anduthi. Mbeca iria iravota gutaririkia waro uria guciatumikire nao maminista gwatana atongoria anduthi rungu rwa muungano wa Boda Boda Safety Association of Kenya nao ni meyumiritie na kugwata mbaru wanakana gutetera ngavana wa Embu kumanagia na itua riri. Minista wa migunda Raymond Kinyua na minista wa mbeu mbithi Njenu aroga vamwe na maabithari engi thirikari ya kaunti ya Embu meyumiritie na gutaririria mbeca ino ciatumikire na kuga gutiwa na ciringi yatuikire akura kumanagia na mavuthiri ma mbeca. Uria County Executive Committee iraina wona Senate ni undu wa the 10 million that kuratuikaga mbeca icio ni cia divertirwe ciamba kuruta wira wa boda boda. Waroka akiuga mbeca ino ni igukura igicokwa kuona ciatumirikire ni undu wa kuvura njeki atwarithi anduthi kuona ni muvango wa thirikari ya kaunti ya Embu. The money that went to the boda boda circles was 15,750,000. I have made a clarification of why we had to reallocate the 10 million to facilitate, and that was an empowerment like any other, because boda boda it's a key sector. Agukuna wa atwarithi anduthi matongoretwe ni mwene gitoneke Martin Mushira wa BAK vamwe na atongori anduthi kuma sakori cia sub county ithano county ya Embu makiuga ni uteti uratavanua utai na njira ni gukuthukiria ritwa gavana wa Embu. Marauga mbeca ino ni itethetie atwarithi anduthi kuvitukira sako yao na nio macukumire gavana wa Embu guitumira ni undu wa kumatethia maita atwarithia anduthi na ukwa magiyukiria miturire yao. Sisi kama viongozi wa county with the executive wenye tulikuwa nao wa Boda Boda Safety Association of Kenya tulikaa chini na tuka approach governor wetu tukamwambia hata kama ni pesa kukopa mahali enda ukope pesa itarudi, because alikuwa ametupromise huko makiuria atongoria kuma county ya Embu matikayo kwa magitumira naye atwarithia anduthi ni gukwa makieguna giuteti ikuona magiro kwa maina mivango irayo ivatio kwa ikivura njeki atwarithia anduthi. Tulikubaliana hii pesa ya cooperative haitakopwa kama kikundi, itakopwa as individual. Eta na summit yaku uretere ando akumbia yes riteko gukate kugetora ngo ndio gutwike ndora gito tio tutarivana mona tutiavana ndo siasa tutiavana ndo watam kana tutam tutiavana ndo ando boda boda magetao matereke nge reportera kuma kaunti ya Embu mbitagwo Anthony Ndwiga. Inoro Rushine Muhea wa Maina. Muthia a Kenya merekeire kwa kuithio murigongi wa kurihira igoti ria kurugamira mbeca cia ukuru-ini cia ambunge. Horo ni kurumirira ndereti itemanitio bunge-ini ni mubunge wa Kitu ya gatagati Makali Mulu na iria irigirirwo gucirirwo cikaro igicokereria tariki 10 mweri-ini ungi roka wa keri. Ndereti ni rendekithia bunge magunikage na njoherera cia utungata wao hamwe na marihi ma ukuru-ini oro hamwe na kuongerera ria matungatite ihinda rimwe itena ria kuriha mathire maria moete ma ngombo. The pension he earns today is pension for only 2 terms, as he has done 4 terms.
So by using that factor we are going to bring to the bill, you'll be able now to earn a pension equivalent to someone who has served 4 terms. We have now bring some amendments to the existing act so that in case you come back, instead of you giving you only 3 months to buy back your pension, now you have 45 months to buy back your pension. If you are below 45, you qualify for pension, but on medical grounds, then with that medical certification that you can't work, then you can be allowed to access your pension earlier. Riboti yo nä ratuhingira mohoro maitu ma ithaa rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa 3 rũcinĩ nĩ ũkwamũkĩra mohoro na njĩra nguhĩ ona ciarĩkia kwĩhanda thaa 4. ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana Inoro FM. Rĩu twathiĩ kũrĩa iharo-inĩ na Moses Gigi, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nĩ tuva wa mathako. Safi. Karibu to hanyuke iharo-inĩ, niĩ njĩtagwo Moses Gigi, faida tupu. Thirikari ya kaunti ya Nyandarua nĩ ũrĩtio gũkorwo ĩna mũbango wa mwanya wa gũteithĩrĩria mbeũ njĩthĩ arĩa matanahirwo na iheo cia mathako na mũno makĩria arĩa mathakaga kabira ka magũrũ. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ gĩkundi kĩa mbeũ njĩthĩ kuma mĩrangi-inĩ na arĩa aingĩ ao nĩ athaki a mũthako wa mũbira wa magũrũ, kũrĩa mahinyĩrĩirie bata wa thirikari ya kaunti na kĩama kĩa FKF gũtigĩrĩra atĩ mbeũ njĩthĩ nĩ magunĩka na iheo ciao. Ũndũ ũyũ wĩyumĩrĩtie ihinda-inĩ rĩrĩ mbeũ njĩthĩ aingĩ mathiĩte na mbere na gũteanĩria iheo ciao na kuoneka makĩingĩrĩra ciĩko-inĩ njũru ta ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na ũnyui wa njohi. Amarĩtwo makwa njĩtagwo Samson Gacabi, mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ gũkũ Ndũndũri. Tũrathimĩtwo na talent cia gũthaka mũbira. FKF nĩ makwenda makũke na strategy na county government manyitanĩte nĩ ũguo anake marathaka mũbira matige kũrĩra. Tũthakaga tũkaheo tournament ĩgoka ya mũmbunge fulani, ĩgoka ya governor, no rĩu mũico anake acio tournament icio ciathira kana ũteti wathira, anake acio makorĩra. Rĩu tũngĩona job opportunity no tũigua tũkenete mũno tondũ andũ acio nĩ magũkorwo menyitĩrĩire handũ na nĩ marĩthaka mũbira rĩngĩ na magacoka makaruta tũwĩra twa kando. Nake ũrĩa warĩ captain wa timu ya bũrũri ya mũthako wa rugby Shujaa nĩwe Collins Injera nĩ ahũrĩire marebe timu cia Kenya iria cigũkorwo cikĩnyita itemi harĩ mbĩtĩka cia World Rugby Sevens Series Division 2 na iria cigathakĩrwo kĩharo-inĩ kĩa Nyayo kwambĩrĩria tarĩki 14 nginya 15 mweri-inĩ ũkĩte wa ĩrĩ. Injera arauga Shujaas hamwe na nyarari cia Lioness gũkorwo magĩthakĩra mũciĩ nĩ kĩguni kĩnene amu magakorwo na macambĩki a kũigana thĩinĩ wa mbĩtĩka ici iria nĩcio nene mũno gũkorwo cigĩthakĩrwo gũkũ Kenya. Definitely, I think we saw them before they got relegated. We saw how they played. We also saw them when they got relegated. We saw how they played. They got back into the series, and then that's when now it was divided into two groups. But definitely, I think they have the capability. The current team with the current management, I think, are doing a spectacular job in just preparing the boys to be able to tackle the world. Definitely, personally, I'm looking forward to a win. Oho njorua ĩno ya mũthako wa gonya yugĩte wona Kenya yakinyanĩria gũtabania mathako maya nĩ ĩgakorwo ĩtacũkĩtie ikinya inene harĩ kũharĩrĩria mbĩtĩka cia kĩmabũrũri. I think it's very important in terms of growing the game, showing the world how Kenya probably is capable of hosting such tournaments. But I think in terms of just the game, it's important having international teams as those ones coming to Kenya, people getting, the fans also getting exposed to seeing a different kind of play and different kinds of teams. I think just generally just growing the game and expanding the game. I think it's important having such tournaments at home. Asante. Ugo nĩguo kũhana iharo-inĩ, niĩ njĩtagwo Moses Gigi, faida tupu. Nĩ tuva wa mathako na Inoro FM. Good morning, nĩ thaa 3 rĩu na ndagĩka 22 thaa 3 na ndagĩka 22
riu ni ihinda riega tukorwo tukiigua nyimbo cia mundu umwe na muthenya wo muthi tukuigua cia Sammy K. Sammy K ni umwe wa ini aria mega muno makoragwo thiini wa bururi uyu ni ciake tugukorwo tukiigua no ngiko hari rwa Sammy K urenda kuigua ndenda undumire kugerera 22989 tukwanjia na rwo rwitagwo Ngai wa ihinda ringi na Ngai ahota gukorwo ihinda riaku ni rio riri ni Ngai wa ihinda ringi Sigimenya uria tutungataga sitigikaria oru no muiguru rito sigimenya no turete atonyitete riu tukianjia na Sammy K ni wega ngwire na nguhe uhoro wa ma ati muthenya wo muthi niguo ndiraheana ciringi milioni 1 na yatigaria ndagika 32 32 minutes na rikorwo muhotani au maitha riri riu ha ni nguhoya toria herigite Jumatatu kunjira agerio riu au maitha riri nigetha anjire ati o hindi no ndakorwo ndageria niguo ndahotana milioni 1 oya thimu yaku star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash ndagika ni 33 tu ugweterera 32 minutes na ujetie rwimbo rwa Sammy K. Rusito sigimenya uria tutungataga sitigikaria oru no muiguru rito sigimenya no turete atonyitete sigiriria kumumenya imutungate acio metagirira kuona nie ngihuka mere tukataga Ngai wa ihinda ringi ndagieterera kuona mbeu yake ikiura gitumi wetagwo Ngai wa ihinda ringi Aigavira meterera kuona ngithira mere tukataga Ngai wa ihinda ringi unire ndiakendathi mandiganerie gitumi wetagwo Ngai wa ihinda ringi acio metagirira kuona nie ngihuka mere tukataga Ngai wa ihinda ringi ndagieterera kuona mbeu yake ikiura gitumi wetagwo Ngai wa ihinda ringi Ngaruru nitarwagira muno tondu angikorwo nima ndagitikira kuona mbeu yake ikiura nima ni wahota kunjira ni wonire nima ni Ngai wa ihinda ringi thutha ndagika 30 ni star 236 star 2 hash no ririkane ndiretanira milioni 1 etaigua ruru wega ona ine ndiraigua ta ruri rwega muno na Ngai no akurathime na njira nyingi ona to guku ira Ngai akurathime na njira ya muthemba umwe kana eri ingi nigetha ugage ni Ngai uria wiho ni Ngai wa ihinda ringi Rusito sigimenya uria tutungataga sitigikaria oru no muiguru rito sigimenya no turete atonyitete sigiriria kumumenya imutungate acio metagirira kuona nie ngihuka mere tukataga Ngai wa ihinda ringi ndagieterera kuona mbeu yake ikiura gitumi wetagwo Ngai wa ihinda ringi Aigavira meterera kuona ngithira mere tukataga Ngai wa ihinda ringi unire ndiakendathi mandiganerie gitumi wetagwo Ngai wa ihinda ringi acio metagirira kuona nie ngihuka mere tukataga Ngai
wa ihinda rĩngĩ ndangĩeterera kuona mbeũ yake ĩkĩũra gĩtũmi wetagwo Ngai wa ihinda rĩngĩ na nĩma ndangĩtĩkĩra no kinya kũrathime o kũrĩa rĩ kũrathimĩra nĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ ihinda rĩu rĩrarĩ iritũ no kena njĩra o ciothe wakomire thibitarĩ makiuga nĩ gũkua matioyo tungataga Ngai wa ihinda rĩngĩ agĩũka gĩkũonia kĩgociria nawe gĩtũmi wetagwo Ngai wa ihinda rĩngĩ acio metagĩrĩra kuona niĩ ngĩhuka mere tungataga Ngai wa ihinda rĩngĩ ndangĩeterera kuona mbeũ yake ĩkĩũra gĩtũmi wetagwo Ngai wa ihinda rĩngĩ etire Samusoni twĩrĩ nĩ gwathire matioya tungataga Ngai wa ihinda rĩngĩ akĩrĩrĩra Ngai amũcokerie hinya gĩtũmi wetagwo Ngai wa ihinda rĩngĩ acio metagĩrĩra kuona niĩ ngĩhuka mere tungataga Ngai wa ihinda rĩngĩ ndangĩeterera kuona mbeũ yake ĩkĩũra gĩtũmi wetagwo Ngai wa ihinda rĩngĩ mũthuri waku akuire makiuga nĩ wathira matioyo tungataga Ngai wa ihinda rĩngĩ Ngai agĩkũhe ũmĩrĩru ũkĩrera ciana gĩtũmi wetagwo Ngai wa ihinda rĩngĩ acio metagĩrĩra kuona niĩ ngĩhuka mere tungataga Ngai wa ihinda rĩngĩ ndangĩeterera kuona mbeũ yake ĩkĩũra gĩtũmi wetagwo Ngai wa ihinda rĩngĩ ũyũ etagwo Samikei Ngai wa ihinda rĩngĩ na Ngai nĩma nĩ wa ihinda rĩngĩ na hota gũkorwo ihinda rĩu rĩngĩ rĩaku nĩrĩo rĩrĩ agũkorwo agĩkũhingĩria marĩa mothe ũrakorwo ũkĩenda rĩu rwĩtagwo marĩa ũnjĩkagĩra na nĩma Ngai nĩ agwĩkagĩra maũndũ maingĩ na rĩu ciatigara ndagĩka 25 25 minutes reke thiĩ ngĩkũheaga countdown nĩgetha waciaga uge nĩ ngũkwĩrĩte na hiyo ũngĩkorwo nĩwe wĩna mũnyaka ũnjĩre wageria ihinda-inĩ rĩrĩ no ũgũkorwo ũrĩ wacio nĩ milioni ĩmwe milioni ĩno nĩ andũ makugaga ngorwo rĩngĩ hihi ngĩmĩgayania no reke ndige kũmĩgayania ũmũthĩ amũkĩra wĩ wiki hua ongo mũthenya nĩ waku amũkĩra wĩ wiki hua ciringi milioni ĩmwe mwarimũ Njago nĩ arĩkagira kandaraka njĩra rwĩmbo rũu rwa Sami Irũngũ nĩ rwagĩra na Sami Irũngũ nĩ mũini mwega na arĩkorwo mũndũ ũgwĩtwo mwarimũ Njago nĩ ũrĩkagira kandara wahota gũkorwo ũkĩgeria gwĩtĩre milioni ĩmwe thutha wa ndagĩka 24 oya thimũ yaku yes ũhane tarĩ kũhũra ũrahũra ta ũrĩa niĩ hũraga ngĩhũrĩra mũndũ ũhinye *236 *2 hash gahinyaga kũhũra ndahinyaga kũhũra rĩu no gweterera ngoya makinya macio mangĩ woya makinya macio mangĩ weterere ndagĩka 24 o kiugaga nĩ marĩa ũnjĩkagĩra Ngai ũtũraga wĩ mwĩhokeku Iburahĩmu atene nĩ mũira wa ũhoro ũcio Ngai ndũrĩ watĩra kwĩhoki maũthĩ ũmakinyagĩria wega waku o rĩrĩa wenda marĩa ũnjĩkagĩra nĩ maingĩ na makũgegania guoko gwaku kwĩhinya gũtũraga igũrũ rĩa
ũkoragwo hamwe na niĩ tũraga ikuĩ na niĩ Ngai ota kĩruru gĩakwa. Na makũgegania guoko gwaku kwĩnya gũtũraga igũrũ rĩakwa mĩkuru ya thĩna Ngai ũkoragwo hamwe na niĩ tũraga ikuĩ na niĩ Ngai ota kĩruru gĩakwa. Umwĩraga kwĩhoke ũmuonia maũndũ meinya tondũ we nĩwe wathaga kũna na ũgatha kwaga marĩa ũthĩkagĩra nĩ maingĩ na makũgegania guoko gwaku kwĩnya gũtũraga igũrũ rĩakwa mĩkuru ya thĩna Ngai ũkoragwo hamwe na niĩ tũraga ikuĩ na niĩ Ngai ota kĩruru gĩakwa. Na nĩndĩrona no ũrathiĩ na mbere na kũnjĩra nyĩmbo cia Sammy K nĩ nyĩmbo njega mũno. Harĩ mũndũ ũranjĩra ona rũrũ rwĩtagwo aria kiugo ndigathiĩ itarũthakĩte na tondũ no ciake nĩ ngũthaka. Cia maĩ ndĩrĩa ciwerũ-inĩ cianyitwo nĩ mwarunyũ nĩyo citeithagia ũguo nĩguo ngoro ĩno yakwa kũnyoteire ndarĩria kiugo kĩmwe Ngai nĩ gũkena nyonia kĩmenyithia kĩa wega waku rĩu njĩkĩra magũrũ maya makwa rĩu ihenya kamũgwa mawatho arigahote gũtũa. Ngai nĩ gũkena nyonia kĩmenyithia kĩa wega waku rĩu njĩkĩra magũrũ maya makwa rĩu ihenya kamũgwa mawatho arigahote gũtũa. Makũmbĩ maya rĩu baba amugatarũga kwagatire na hinya ndarĩria kiugo kĩmwe Ngai nĩ gũkena nyonia kĩmenyithia kĩa wega waku rĩu njĩkĩra magũrũ maya makwa rĩu ihenya kamũgwa mawatho arigahote gũtũa.
is good morning thaa ithatu na ndagĩka 37 nĩ andũ aingĩ maranjĩra atĩ icio nyĩmbo cia Sammy K ingĩona matire macigua magakĩnjũria kweri no ciake ndakwĩra ici nĩ cia Sammy K na nĩ mũini mwega mũno na rwĩmbo rũrũ rwake rwĩtagwo ndingĩriganĩrwo gũcoka haha nĩ rwĩmbo rũkoragwo rwĩ rwega mũno ndingĩriganĩrwo gũgĩcoka haha. Good morning thaa ĩmwe thaa ithatũ rĩu ĩrĩ na ndagĩka 30 thaa ithatũ ĩrĩ na ndagĩka 38 ũguo nĩ kuga thutha wa ndagĩka tu 17 nĩguo ndĩretanĩra ciringi milioni 1 na rĩkorwo ma thutha wa ndagĩka ici 30 thutha wa ndagĩka 17 ndagwĩtĩra mbia ici. Good morning. Niĩ ndingĩriganĩrwo na kũrĩ mũndũ ũkuga thutha wa ndagĩka ici 17 ndangĩriganĩrwo. Oya thimũ yaku rĩu nĩ *236*2#. Wahota kuga nĩma ndingĩriganĩrwo nĩ gũcoka haha. Natuire tana waerikana kuoya na iromo nĩgũgũthaitha thũ ciakwa cianyona nĩcikathũria kayũrokagĩra ndicaitene atĩa ingĩriganĩrwo gũcoka haha mandirikanĩire kuga nĩ wega Emmanuel wa Ngai nĩũndirikanĩire nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega mathaithana marĩa ndanathaithana ongĩenda ũnyonie kĩmenyithia gĩaku we ndũrĩ waroria ũthiũ na kũngĩ ũguo ndianatuĩka kĩriga harĩwe ingĩriganĩrwo gũcoka haha mandirikanĩire kuga nĩ wega Emmanuel wa Ngai nĩũndirikanĩire nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. Kuhũthio kũingĩ ndatuĩkĩte rwĩmbo kanua-inĩ ga Penina na ndirĩ ndanoga nĩ gũkũmatha nawe Jehova ndire ũkĩndirikana ingĩriganĩrwo gũcoka haha mandirikanĩire kuga nĩ wega Emmanuel wa Ngai nĩũndirikanĩire nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega gĩtungano gĩkĩ gĩakwa na baba na gĩtuire rĩtwa gĩgĩta Shiro haha nĩho riri wakwa umire mĩtheko yakwa yaumire handũ haha ingĩriganĩrwo gũcoka haha mandirikanĩire kuga nĩ wega Emmanuel wa Ngai nĩũndirikanĩire nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega ingĩriganĩrwo Ngai nĩkĩo ndacoka Shiro gũkora nĩ wega. Ndona gwaku kũrĩ umithio waikara nja-inĩ ciaku kũrĩ kĩguni muonia warĩa hotu mũhumbanĩri njire ngumo yaku ĩrũnje guothe ingĩriganĩrwo gũcoka haha mandirikanĩire kuga nĩ wega Emmanuel wa Ngai nĩũndirikanĩire nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega ingĩriganĩrwo gũcoka haha mandirikanĩire kuga nĩ wega Emmanuel wa Ngai nĩũndirikanĩire nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega nĩkĩo ndacoka
nikio ndacoka kuga nĩ wega marĩa ũnjikirie nĩ maingĩ nikio ndacoka kuga nĩ wega rũu nĩ rwega mũno mũno rwega mũno mũno harĩ rũngĩ ndetio nĩ mũndũ haha nĩruo ndĩrarora Samiro Ngo na ndona andũ nĩ moĩ nyĩmbo tondũ Sami K niĩ nĩ nia Ngai taragĩciũĩ nĩ ndona andũ nĩ moĩ nyĩmbo good nĩruo rũrũ ndĩrarora yes nĩ ndaruona nĩ atĩ aikaita kũruona ndĩrenda o rũrĩa ũĩ we rwa Samiro Sami K rũrĩa ũĩ rwega mũno nĩruo ndĩrenda ũnjĩtie na ndiraruona rũrũ kana ti rwake rũu ũranjũria Kenya kana nĩ ngũruona wakamũira nyonete rũu reke nyambe thake rũngĩ haha ngwĩtĩtio rwĩtagwo Nisi rwa Sami K na rĩu ciatigara ndagĩka tu 12 thutha wa ndagĩka 12 nĩ ngũgwĩtĩra mbeca ciaku ciringi 1,000,000 na ndũkamake kana hihi nĩruo ndwĩtagwo Nisi Maria Vavaleto, iria onia mokweo kidasi yaku, kirima kia moria, waheana ndũrũme, Iburahĩmu awĩtire njire, ũwĩtarĩtwo Nisi, nĩwe iraĩro rĩakwa, nĩwe bendera ya ũtani wakwa, thũ ciakwa cikĩũa, mwena wa ũrĩo no motho, wena no kũnduga no ũtani. Wamucenjeria rĩtwa kĩmwĩta Iburahĩmu no kĩmwĩra atĩ nĩ ũkamũingĩhia agwĩtire rĩtwa Jehova Elishadai ũguo nĩ kuga mũhingia wa irĩko ũwĩtarĩtwo Nisi nĩwe iraĩro rĩakwa nĩwe bendera ya ũtani wakwa thũ ciakwa cikĩũa mwena wa ũrĩo no motho wena no kũnduga no ũtani. Good morning agagũthiĩ hutĩtie hanini tondũ nĩ nyingĩ mũno rũrũ naruo rũrũ rwĩtagwo ũtana wa Ngai ndetio nĩ mũirũrĩ wa Komothai harĩ mũndũ ũranjĩra mũrango wa kana good morning ngũririkanie rĩngĩ atĩ ciatigara ndagĩka 10 peke yake ndagĩka 10 wĩhotanĩre ciringi 1,000,000 ndagĩka nĩ 10 peke yake oya thimũ yaku nĩ *236*2# *236*2# ũkĩigua rũrũ rwĩtagwo ũtana wa Ngai nĩ rwa Samiro Ngo ndagĩka rĩu nĩ 9 Kakamoreri amukoro ya Jakubu ne akinamete sokina mata muyorera ya baradi na utana wangayorera ngoro iria yoreto ne inyana gudeka kayoreria kora isisio le koneria kaendere akinyira ale Jakubu akunya Jakubu ne tige akoma opome kayorigane irone kayoria gutaithagia rora matuine wone ni utumigo gutaithio sokina mata muyorera ya baradi na utana wangayorera
narä korwo Ngai wahoreria ngoro iria ciũrĩtwo nĩ hinya rwĩmbo nĩ ũtana wa Ngai. Sokakana ni kwa kuria ciareiro sokina mata muyorera gya barathi na kwa utana wa Ngai yorera gya ngoro iria yuritwo ni hinya ne gathutheka Ngai yoreria ngoro ici ciuriko ni hinya wina ndumaraigua wiru ni irathimo ciaku monorio theremire makanwo ni ngoro Kidoruma kuyouke Kaya kamekira musa mwega kunyotora Sokina mata muyorera gya barathi Na kwa utana wa Ngai yorera gya ngoro Iria yuritwo ni hinya ne gathutheka Ngai yoreria ngoro ici ciuriko ni hinya wega kuri andu maranjũria kayo umuthi guthire atia umuthi ti mucu uria woi umuthi twacamania njeta brother John aririe gwikondo mwero turaine waku mwehoke no mweterere no mwirigirire agucekerio turo witagwo mũrathime sokina mata mwiorera gya barathi naguo utana wa Ngai yorera gya ngoro Sokina mata muyorera gya barathi na kwa utana wa Ngai yorera gya ngoro iria yuritwo ni hinya ne gathutheka ni wega atĩ rĩu ciatigara ndagĩka tu ndagĩka ithano njitanĩre ciringi milioni ĩmwe nĩcio ciatigara ndagĩka ithano tu na kũrĩ andũ maranjĩra in fact atĩ ũndũ ũrĩa mwega handũ ha ũguo na kaba njĩtĩre andũ erĩ na ndiyo nĩ atĩa wega tondũ time ĩrĩ ho no njĩtĩre andũ erĩ rũrũ rwĩtagwo mũrango wa kana na ndiyo kamonde ha ndĩna ciringi milioni ĩmwe njĩtĩre mũndũ ũmwe kana njĩtĩre andũ erĩ andũ nĩ erĩ niĩ no njige me heo erĩ matano iyo na nĩguo ndetĩkĩra ciĩna wĩiganu wa gũcenjia mĩtũrĩre ya andũ aya na tondũ nĩ woiga ũguo kwoguo ndagĩka ĩno rĩu reke njĩtĩre wa mbere negocithagia na imera ciothe nĩguo tũmũkũrane akoragwo arĩ Ngai rĩrĩa ekĩte na rĩrĩa atekĩte nĩwe ũtũmaga wega wake ũtũkinyĩre rĩrĩa kwenda ũngĩthoma ũhoro wa Naomi no menye ũguo ndĩroiga Ngai nĩwe wĩkĩraga nguraro na nĩwe ũcio haga atũmaga wega na ũru cikĩrutithanie wĩra agĩcarĩria mũtũrĩre wa mũndũ rũgano rwega harĩa wagwĩrire ngũkwĩra hau tigo mũico waku he mũrango ũngĩ wa kana waku githio ngĩmine Ngai ambatĩria wĩtĩkio waku na wĩte mũrathime ĩno nĩ season ya Ngai ya gũcenjia tũrũgano etire mara na kiuga Ngai nĩmuonetie ruo mũrango wa mbere na wa kerĩ warĩ gũtetia Ngai mũrango wa gatatũ gĩkire kĩetereire Ngai rũrũ rwĩtagwo mũrango wa kana njĩtanĩre cia mbere njoke njĩtanĩre cia kerĩ na cierĩ ndĩretanĩra bũrũri wothe wa Kenya ũkĩiguaga matano bũrũri ũyũ wothe wa Kenya ũkĩiguaga we nĩwe wa mbere kuna wĩte mũrathime ĩno nĩ season ya Ngai ya gũcenjia tũrũgano
Ũndũ ũrĩa ũndicaga ũngĩkorwo nĩ ũgeretie ũngĩkorwo ũtarĩ hakuhĩ na thimũ atĩa very very wrong. Hello? Wĩ mwega? Niĩ njĩtagwo Mũcwe na nyumĩte kwa Inoro. Ndĩraria naũ. Adrien Wanjiru wa Karogo. Adrien Wanjiru wa Karogo wĩkũ? Koimbe mwena haha Koimbe. Koimbe nĩ ndĩhoĩ hothe wĩ Koimbe ha? Ndĩrĩrĩ. Harĩ njĩra ya gũcoka na Wanjengi, harĩ ya gũthi na Wĩthaga, harĩ ya gũthi na Kangema, wĩ ha kũu guothe? Gũthiĩ na Kahũtĩ. Gũthiĩ na Kahũtĩ. Koguo njĩra ĩno ya kwambata ũrorete na Wĩthaga boys. Ũgĩthiĩ na Wĩthaga boys. Ũtanakinya he cukuru ĩho wĩtagwo wa Juema. Juema oha Johnson-inĩ. Rĩu hau hanini no handũ hanini ũgũthiĩ ũkore hau. Nĩ ndĩrahona. Rĩu haku nĩ hau. Nĩ area ĩyo. Andũ magwĩtaga atĩa hau? Wa Mwenyo. Wa Mwenyo? Wa Mwenyo. Haku nĩ hau ha Koimbe wanu? Rĩu ndĩ area hakuhĩ na gwa Koimbe wanu. Wĩtagwo Wa Mwenyo. Manjũĩ Wa Mwenyo mũno na ngoragwo hau hakuhĩ na shopping center ya kĩrĩa hau Junction. Wa Mwenyo wĩkaga atĩa hau? Ndĩ kabiacara kanini ka nguo nĩ kwendia nyendagia na tarĩu ona ndĩ mũci tondũ ndikĩrĩ nĩ kaharu kahanĩte ta gĩa kũhara. Nĩ gaikĩtie thari? Nĩ gaikĩtie thari? Kahanĩte ta gaikĩtie thari. Rĩu mũndũ gwĩtwo Adrien, wĩtagwo Adrien? Adrien Wanjiru Mwenyo. Karogo, sorry, Karogo nĩrĩo rĩa kĩbandĩ. Adrien Karogo. Rĩu mbeca ndagayania 500,500. Ngai mwathani, niĩ nguga atĩa Ngai, thengio ma. Thengio kwĩ Ngai tondũ Ngai mwathani. Nduma handũ hega? Ndĩ horu biũ Ngai ndĩ horu niĩ. Wĩ handũ haceke kwĩ uthi? Wĩ handũ haceke kwĩ uthi? Mũno ndĩrakwĩra kaharĩte biũ nĩ gũthiraga thira rĩu na nĩkĩo ngũgeragia tu niĩ nyone kana nĩ nguona bahati. Ngai nĩ ũrĩ wageria rĩngĩ? Ngai ndirĩ ndageria niĩ ma nĩ rita rĩakwa rĩa mbere biũ rĩakwa rĩa mbere. Atĩa? Nĩ rĩa mbere. Wa Mwenyo? Wanjĩra wĩtagwo Wa Mwenyo kana Wa Mwenyo? Mwenyo nĩ mũthuri, Karogo nĩ baba no ndarĩ ho. Wa Mwenyo. Wa Mwenyo rĩu ũngĩrora thimũ-inĩ yaku rĩ, hena ciringi 500,000. Thengio kwĩ Ngai thengio ma nĩ nguga atĩa ma Ngai thengio. Ngai wauga ndũrĩ wageria rĩngĩ? Ndirĩ ndageria rĩmwe ona ndirĩ ndageria mũthenya ona ũmwe no nĩ ngeragia rĩmwe nĩ kwĩ hĩndĩ ndĩrageragia ingĩ no ti ĩyo. Ũgeririe thaa cigana ũmũthĩ? Ndageria kĩndũ thaa 2 tigĩtie ndingĩmenya nĩ thaa cigana tondũ ndinarora. Rĩu urauga nĩ tũkuo ũrendagia? Nĩ tũkuo ndĩrendagia. Rĩu nĩ ũkũgeithia harĩ mũndũ wĩtagwo kamũndũ getagwo Kamonde nĩ ũgũkageithia nĩgetha mũkĩarie. Kamonde ũyũ niĩ ũhoro waku wa rũcinĩ? Ngai kwĩra atĩa? Nĩ kwega mũno. Ngai niĩ nĩ gũcokia ndĩracokia ngatho kwĩ Ngai. Ona Ngai nĩ akũririkana rũcinĩ? Niĩ ona nĩ tũboco ndĩramunya na gũkũ kĩanda rĩu nduge njoke menye ũrĩa ngwĩka. Thengio mũno kwĩ Ngai. Oi ameni, nĩ twakena mwathani atũme wĩra ũcio thereme. Thengio. Ũrĩa wothe ũgwĩka na mbia icio Ngai aũtũrie. Ucio akĩheo milioni nĩ thengio mũno rĩ Inoro rĩrotũra. Wakarĩndĩ nĩ mũiguaga? Mũno. Tareke akũgeithie. Oi! Niĩ ma nĩ gũkena ndĩrakena. Sikwendaga kũnengerwo mũndũ ũmwe no tondũ Ngai auma na matanya maku auga inengerwo andũ erĩ wa gwĩra ho. Ngai thengio mũno niĩ ndirĩ ũndũ
ndingĩhota kuga kũrĩ Ngai niĩ no njugire Ngai nĩwe yagerera kũrĩ maũndũ macio nĩgetha nginyanĩrwo nĩ ũguo. Oi. Na niĩ ona nĩ kũrĩra ndĩrarĩra nĩ gĩkeno. Thengiũ mũno kwĩ Ngai. Ngai nĩ wega mũno wa mwenyo ĩ. Rĩu nĩ ũkĩngeithĩria rĩrĩ. Ndagĩtarĩ Njaũ nĩ ũmũĩ? Njaũ nĩ ndĩmũĩ na haha Gĩtweku. Mũgeithie mũno. Nĩ arĩcoka akũnyonie wona ndoka na kũu nĩgetha nyone wa mwenyo. Thengiũ mũno nĩ anjũĩ nĩ arĩũka kũnjetherera gwĩka atĩ ndanjũĩ wa mwenyo ndanjũĩ rĩtwa njũĩ Wacirũ. Akũĩ Wacirũ? Kaĩ ndĩraria nau na ndwa njĩra ningĩ wĩ wa mwenyo. Mwenyo nĩ mũthuri. Nĩguo ndĩrakwĩra nĩguo manjũĩ ũguo matinjũĩ Wacirũ. Okay, nĩ wega mũno wa mwenyo. Na Njaũ nĩ ngũmũtũma harĩ we ũmũrugĩre kĩgũkũ. Thengiũ mũno. Handũ-inĩ hakwa. Inoro rĩrotũra na rĩtũre nĩ wega nĩ kũgerera Ngai agerera mwena ũcio nĩgetha njigua ũguo ndĩraigua. Tageithia andũ erĩ. Ako Inoro kana gũkũ. Geithia mũndũ wothe ũĩ no ti wa Inoro. Kana nĩ harĩ mũndũ wa Inoro mũyaine? Aca niĩ ndirĩ mũndũ wa Inoro njũĩ. Haya kĩgeithie mũndũ ũrĩa ũĩ we. Niĩ ngũgeithia my sister Beatrice Mũgũre. Na ngeithie nyina wa Paro harĩa ngagĩthi na Kahũtĩ mũtumia wa mũthuri wa my sister wa mũthuri wa witũ. Nĩ wega. Kũmenya niĩ ndaramenyania nĩ gũkena. Thengiũ. Nĩ wega mũno. Yetĩkĩra mũthuri-inĩ wao. Reke hinya ici ingĩ irathiĩ harĩ Beatrice Wairimũ nake nĩgetha nĩ ũndũ wa mahinda Ngai. Yetĩkĩra mũthuri-inĩ wao ti wake wika. Asa no reke njuge atĩrĩrĩ, reke tutige gũthaka. Ũcio angĩamũhe milioni nĩ agũ. Wa? Kaba ũcio ũguo acigaya cingĩathiĩ mwena wake. Icio ingĩ nĩ ciathiĩ harĩ Beatrice. Na niĩ nĩ ndamaka tondũ no ũgerie rita rĩa mbere. Na nĩ Ngai, no nacio maithiĩ na mũndũ ũmwe. No ũcio wahũrĩra thaa ici ũcio nĩwe Ngai akwerekeirie nĩkĩo worio taro. Na reke njũrie atĩrĩrĩ. Ndiũkana nĩ ũrĩ waigua kĩũndũ gĩgagũkorwo kĩmunya tũboco. Mani, atĩ nduka yake. Ese tũboco tũu agũthiaga rĩrĩ. Ũcamukia. Ngũgeterere Ngai. Mũtumia ũrĩa wakĩrĩkanĩra atigĩte. No nĩ ũcio nĩ ngũthiĩ kũmwetha hĩndĩ ya ngũkorwo ndĩ na kũu rĩ. Tondũ nĩ ndĩkũĩ rĩ. In fact thimũ yake ĩreruta rĩrĩ. Wacirũ wa mwenyo. Wacirũ wa mwenyo nĩguo thimũ yake ĩreruta. Ngai nĩ amũrathime mũno. Rĩu nĩ muoka. Ũcio ũngĩ. Ũcio ũngĩ aretwo Beatrice ndinatinda ngĩhota kũhũra. Mathaa makinyire ma mohoro. Ndũgĩtũtigĩre. Nĩ ngũmũtigĩra. Tũkũmũcaria. Sawa. Mũthuri ũrĩa ndimũmenyaga. Tagwo DJ Barge. Ate? No gũtukanagĩria rwĩmbo. Ũrokauma wa Mburu wetagwo DJ Barge. Nĩwe ũyũ? Nĩwe ũyũ. Na nĩ ũkũhũra rwĩmbo ndaiguĩte gũthaka rĩa mbere na nĩ ndĩrwendete mũno. Nainairwa Joyce wa mama. Tondũ tũmũndũ tũũ twĩho nĩ tũkwĩrwo niĩ ndirenda naina itauga ũrĩa ũrauga ũguo harĩ ũndũ ũyũ ũraiguĩka. Ngaigua wega mũno. Wĩyarie tene nĩ tene. Inoro Mogene Montare Mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro Roshine Rũcinĩ rwega nĩ ngatho nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria mũciĩ wotugi notana Inoro FM ngũmenyithie mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Ateteri ihoto cia mũingĩ kũrĩa mwena wa Mombatha nĩ mamenereirie ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri iria ithiĩte na mbere kwĩyumĩria matũũra-inĩ. Gĩikaro-inĩ na andĩki a mohoro moigĩte arĩa maratabania ciĩko icio nĩ moĩkaine na mabatiĩ gũkorwo makĩoerwo makinya mahiũ ma kĩwatho. Mũthenya wa kerĩ kiumia-inĩ gĩkĩ nyanake ciethaĩte na mabanga nĩ ciatharĩkĩire mũrangĩri ũmwe na kũmũtemanga kũrĩa ciacokire gwĩthara. Nĩ riboti tũraharĩrĩrio nĩ Francis Madi na ĩrĩa tũkwamũkĩra mohoro-inĩ maitũ marĩa mekũrũmĩrĩra.
Tuthie kuria mwena wa Laikipia na aikari itura ria Shuma ni merigereirwo kuguneka na tabarira ya mai ya Homoka. Tabarira yo ni ya ciringi milioni 50 ikirongoreria gukinyira andu makiria ma 4,200 aria megutambirio mai miciini. Ni uhoro ukenereirwo ni family iria ciirigirirwo kuguneka na mubango ucio na uria ugukinyanira mbere ya mweri wa kanana mwaka uyu. Mwandiki witu kuria mwena wa Laikipia Githui wa Wairimo niwe uratumenyithia uhoro uyu. Makiaria hindi ya kuruguria tabarira eno aikari guku ni mataririe wetereri uria manakorwo naguo wa mai. Ngai amurathime na mwike wega. Wakeri anakitu ni mona wira. Mwathani aigua kithie. Okeri anakitu ni mona wira. Atimia itu ni makona wira itu ni makuruta wira. Ngai amurathime. Thirige mai oreri. Ngai oreri ria yana kuria. Na rumoro macio makirema. Na hinda ri ni Ngai ndiragoca ni tondu wa muthenya uyu wa umuthi. Nyota wao wonanitio ni uria meyumiritie kwambiriria kwenjera miferethi ya mai ukuru utakomakania. Tukwiranaga ati tugiuka njira-ini uyu ni Ngai uria utangirikana ni Ngai wa muthemba uriku ni tondu tutirerigirire ati ni kuri hindi gukinya tukorwo na mai tugwikira tutangi twitu ona hau ri ni tuguthondeka kitchen garden na ni tukuria nyeni tutikarwara murimu wa kwaga ngirimi. Wachuma ni wachache tu kama tuko na members that wale wanakunywa along the hii road ya nini ya Matanya, lakini inaingia kilomita 4 na hiyo kilomita 4 inapita kwangu na nafurahia hiyo jambo kwa sababu nitakunywa maji. Ukinyirio mai miciini ni gugukorwo gukimahumura minoga iria manatura nayo ya guthie thabari ndaya kumetha. Kugwito gukari guku chocho agiuka mama agiuka magithie magikua matonete mai na ithuĩ ni twamone tondu mothe niguo tweka breaking ya mai. Maita maingi ni kwaraga ihinda inene ona makiria na haria karugi kawathi tugaga kahua waguthiro na kahua gatakati-ini kau ri tugakorwo ni turi stranded tutire gwa kuruta mai. Murugamiriri wa tabarira no kuma ruhonge rwa utabia wa mai rwa Tana Water unyitaniri-ini na wabici ya mubunge wa gicigo giki augite wona yarika igutigirira aikari 4,200 ni makinyirwo ni mai matheru na makuigana. Kuna pipeline yenye ilikuwa lakini tunaitengeneza vizuri ndio ifikisha maji mingi, iko about 35 kilometers. Kutoka hapo kuna distribution pande ya hii Tegeve area ya about 22 kilometers, yote pipe za HDP. Then kuna line nyingine kutoka pale intake mpaka pande ya Homoka ya 14 kilometers. Inoro FM de county ya Laikipia jitagwo Githui wa Wairimo. Ja ya bururi riu borithi kuria bururi-ini wa Nigeria ni mahuthirite gasi ya kuruta maithori kuharagania rurungani gicagi-ini kia Makoko icigera-ini cia mucii wa Lagos. Arurungania maratetagia ikinya ria thirikari kuhuthira hinya kwamurithia na kumomora nyumba ciao ona gutari notithi. Hindi ya nditimurano icio makumi ma andu ni maratihangirio guku ikundi cia gutetera ihoto cia muingi ikiuga andu maiganona nao ni marakuire. Indi maabitha thirikari maroiga muingi ucio niguo wagararite watho na gwaka nyumba ciao ndere-ini cia rui ruria rukiraneirie gicagi-ini kiao. Kurumira ikinya riu andu makiria ma 1,000 ni marawacokire kururungana inyagia bunge-ini makienda ihoto ciao ithingatwo. The protest like this is supposed to help, but the way the government is taking it, I don't think they've deprived us the right to protest against anything that we think is happening in the society. Riboti yo ituhingire mohoro maitu ma ithaa riri turi ria thaa 4 rucini ni ukwamukira mohoro na njira nguhi ona ciarikia kwihanda ithaa riri ringi riroka ria thaa 5. Uyu ni mucii wa Utugi na Otana Inoro FM. Twathie riu kuria thogori-ini na Sam Njuguna jitagwo muhia wa Maina. Inoro rucini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200.